So mutumia uyu ti muhiku ni gutewa tetwo. So she had a dysfunctional family, completely dysfunctional. Do ni fatio ko yes so no eta gorere ne koto na agitation. So this is displaced aggression. Displaced aggression, yes. Kiria tonire gwake ni kiria dariri superimpose aenda ko superimpose kiria betagire kana atatwikire ri aenda kuigirira murwe no uga ne dingori ni dingori kugwo ri ona no korwo maraka maria namo ni matuhi tondu karia kari ka muthuriwe ni ka mutigire karia kari kahi muthuriwe ni gekire atia wera kuga atiriri murume murume ni amutigire kugwo ri ona ihinda aenda guciona kwa murwe arenda kwiyona na nikio raigwa akugite kana kuga kambiriria na 800,000 strong gaciarwo na ke Ngai no kugwo gwenda kugatiriri tugiuka kwambiriria kirathimo ri tutitaraga irathimo andu angi thina uria twinaguo munene na niguo rubero ruraino ni mighty culture kana Joseph Hill rubero akiuga thina uria twinaguo munene ndiritu ti wa maundu maria meho ni wa maundu maria magoka na meciria maitu. They say we suffer more in imagination than in reality. Thina uria twinaguo munene ndaikeno ti wa maundu maria utari ni wa maundu ti wa maundu maria winamo ni wa maundu maria ungienda na niho mugiko uga atiriri na gikuyu kiega mundu ndaitagwo ni nyama iria ikanua iria igitaruru mundu ndaitagwo ni nyama iria igitaruru kana thani-ini tondu kiria gikanua gitira ndurakiona muhaha waku wa thani-ini niguo gwika atia ukunina. Joseph Hiro akiuga ri tondu ni wakihura mburu wa njokia thutha muno ri Joseph Hiro gagatiriri ati live good among your neighbor, ikara wega na andu aria mutindanagia like sister and brother, uikarania ta mundu na muru wa nyina. Agacoka akauga atiriri na riria kwaritoha ukai huguriro-ini cia ruwi niguo kuga Riverside, all you need is to pray to Jah. Uria wabatara no gucokeria Ngai ngatho ukihuruke ruwi-ini rugitherera ucokerie Ngai ngatho ni uria hana. Agacoka akoiga you see the secret it shall be revealed, thiri ya Ngai ni igugukora ni maria maraguthinia. Akarikia na kumera atiriri mirigo yanyu yothe ri lay the burden on the Riverside, igirira thina waku wothe ruwi-ini. Agacoka akiuga angikorwo Ngai ne aheaga nyoni gia kuria ri Jah provide for the birds in the air. Ugwa koinaga hau ni ukumacokeria rwimbo. Agacoka koiga and the fishes at the sea, akahe thamaki irio cia kuria. What about me? Ni lay the burden down by the Riverside, igirira mirigo yanyu yothe haria huguriro-ini cia ruwi. Agacoka koiga look at the crow nike na ihuru look at the crow, they toil not neither do they spin. Matire maga magogo mahuru matire maga na matithirurukanagia na maisha uria mahana, yet Jah provide for them. No Ngai ni maheaga gia kuria. Lay the burden by the Riverside. We ne wathoria niguo gucokia he mutumia ucio wekire uguo na rubero ni rwega muno rwitagwo Riverside ano maruthikiririe ni wa introduce hende twaturaga ha King'ang'a Sunday tukirwa bara ya gucokereria bururi witu ndukaikura pressure of president together mwago wotha maki koguo ngiuga ndakena muno nikumuona muri eri ni wega muno ni uguo mwagitinda gucokanirira na kuonana ni Ngai. Muthenya wari umwe ndiritu professor ndwamuonire ringi mundu maturanagia just a single day, anything can just happen. Muoyo ni kiheo by the way na ndiendaria ndeto icio ri ni anina mwaka na mieri ina ndari gatoke mumu after year every year and no itaradoiga muthuri ucio ahurukire mathata ma ukera wakiona. So it means if the time he spent all his life, so if Arwera Monday today agihurukire tu matha maya turi koguo ni kuonania Ngai amwiteire haria aturaga. That's my interpretation. Wirorea professor autuire miaka mingi niguo ahurukira ho. Yani ta kuga mukami wa ng'ombe ahuruke mukamo-ini agikama tondu ucio niguo wirorea rutaga murimi na andu marathimitwo ni Ngai gikuyu-ini ri twakoreire maundu mau ri athuri atene by the way ndiritu na atumia atene aria maikaraga no thingu ri na matari atunyanire na ni umwe wega Jeff marakuaga mahoreire gutire mundu akua mathugutani-ini na gutire mundu aikagia thari. Atumia acio nugo koma marakomaga na athuri acio nugo koma marakomaga ona angi ni meraga mundu ta riu hari cucu wi watwirire atiriri gwitu agita mami kimwira mugure iko guo thio ndehere kindu kina ti kindu arenda ikumuingata niguo akue arenda kumuingata agicoka agikimwira na unjitire ng'ania nyonire athie ng'ombe-ini hari uhoro arenda gutigira ng'ania ndigwitira ngigweta mothe ndigakigirire miatu no hari urenda kuingata
tondu ni aramenya uyu ithabari yakwa ndangihotana nayo ni ekurira no ni aramenya njitira ndeirito for instance ni aguka kwire na riu ri papa niwe ndatiga guku ui no urorage ng'ania tondu ucio ni umwe wanyu uria munini ti kunyiha mwiri is the weakest in the family members murorage ng'ania tondu wendai no hoti munene ta inyo na matikana muriganirwo niwe kana okerwo kaithitu karia gatwitwo tanie kana ri korire hana ri ikai undu muna ukamuria he kari kurathie agakwira ona utakuwa ni kagatia na ni metagia iria ni athie taru by the way guka etirie riri guka etirie thota ya Stone na ndagwetire Stone ni erukire aba kwamba gwitini uria ugire oigire areherwo karia gatanga uthi ndehera ikaria gatanga gagitengererwo hindi yo uria uratengerera ri arathie riu hindi ora rona na kanua arona matu ni mabire maikara ta thungura magego meja arathie uri huhaini arathie thiete yo tondu ino yaga guka hindi ria kwiritwo ndikuhuthika yoka ni akundire one kundi dada kwite ameterera ni akundire akunda kihurunja gwita gwika atia gwita na gikuo kiega uguthura agithura amekunda ri ni athurire aicoka agikira no igire ndeherwo gatangau ni mundu wothe wa muwi ni amenyaga gatangau thire ni thota ya Stone taru andu mangiathire kuria gwaitu kurora andu njetero ri wathikagiriria message ati hi tumba kwang'ania one etirie cai etirie iria nyua eruka one oiga atiri nie nende kuothie kuria ndirathi niguo inyo mugecia ni koinuka arainuka yes ndakuothie kuria ndirathi anyway so no gakuga atiriri gikuyu gitu andu ri andu aria marahuruka tene nikio oigwa gikuyu ni kuri gukua na ni kuri kuhuruka tari ri andu amarika maitu ri ithio ni gukua tondu guti ndurarikitie ndurarihite ni gukua uhoti ona exactly urari naguo dona huthikora no rauga ona ndirakiuguo gukua ni gukua kogo ndukurikitie no mundu muhuruku ri ndari kindu akua kogo ni kwari kuhuruka na ni kwari gukua na mundu mumokanagia na kihoto maisha maria mothe uraturaga ri aikora ari mundu wa kihoto ri ngai ndagutharaga no gwatuika andu amaikagia thari de psychology uga atiriri ni guikia thari niki ni maikagia thari niki ndio tondu ni muraika ukoragwo kiratige we ni uramuona no ithu tiramuona koguo akorwa na kihio kana kihuma kiria arakwira kamuho agithie gwika pa ugaikia maguru no ne roi no ne jira gwatiriri tiga accident yes tiga mutino no uri okuaga no nagia maicha maria uraikarite exactly psychologically that is true ungangatharaga kungethia magagoja akomagara ona tuko tugate kungengera one ene witaruta wikase wina struggle wina is a struggle is a struggle kure ndo age makuaga peacefully eni unaona ahorerete tangu no na guku ona nwe tandwa no na guku tuikaraga guku ona guku kiganda guku ni kure ndo chipanagia na ukona andu athitu wira wake no kunyira niguo ndio no na ya no workplace politics chitoko station politics yes mundu ucio tu no gukunyira gorojiro asawo gorojiro ndakwira guthimba ta mundu gwatuka ndakwira kuria tondu ukagari he matunda metagwo permanganate yes magia mai muno ni matukaga kuri mundu wonaga aguthimbagira ta gwatuka ri mundu ucio na gikuo giake ri gitigakorwo peaceful na mundu ucio by the way agerinkanate either kigurumuki kana hiti niguo no ya no andu othe thino guti undu ngitia kugia andu niguo tonaria horo ucio do you know what is to reincarnate irio karia keri either mariuka ta hiti Bwana hiti na hiti kana gathangara ita mwania kukanda fox yes kana guru nyamu urikiki kana nyoka taru ugakora mundu ucio
reincarnate as a Pathfinder. niguo Pathfinder We turi undu ungi uturaga tiga kugiana na guthogotha andu riu next life no ni kora kwina handu ahoro tau he mwanake hari tagwo ng'ang'anjo ugikora muhitanitie na ngikora muhitanitie na ng'ang'anjo we niwe muru na kandendo mundu wa ithira no agodo ntigana nima godo ni ti muru we kana muturi mutungatiri tiga mbithi nukwaje mundu na video na Benjamin tugikara tiga wacha ngore ku atiriri no gawikanie wega maundu macio live well yes ati uria mundu akuaga na tutiuga accident tuga uhoro tuiga exit from the earth exit it tells you much about ni heart niguo no kura mundu ugaga ni aheo tumae negera itumae kana ukai ndino ndutete tucira na gukoragwo kwina riri ngai ahete mweke ariendete mahinda ma kwiga niguo ni exactly niko igwa thuguma kiuga atiriri ati he died in peace surrounded by family. Yes. Ni unaigwa ciugo icio yege na mweke wa gwita andu wake ukai tamake onare mekunene exactly tauno no kurikana McCain igi ni cia kubangwo senator igi ni cia kubangwo tono wega tukiugio guo it's called politics of death siasa cia gikuo ni igi ni cia kubangwo mundu akuire tene no riu ri circumstances arakuira nacio ri no kinya cibangwo ati ni athiurukirio ni andu ao koguo andu magacemania magoka makaiga mwiri makauga ahurukire thainya anyitite kirikaniro atiga arathima mucie wake wothe ingi ni mikora ndukanatinde ugifuatana ingi ni family politics sikwenda gutua ithe kana nyina ari akuire uguo some of these things are also no iria genuine ati mundu ni aretanire ri araiga areme hakuhe moke ri a genuine one you can see no ni kuri family ciendaga gutua ciena kindu gitwa puritanical exit of their patriarch riu kona andu macemania mauga ati baba wao ni akuria no ni maheni agaragaria na murigo wa ngo feji ni cia kahua kana agituthwo ni ndurume gwezi tu me tondu David yahota kuraiha muno yahota kuraiha muno twaina niguo tuthie maria meguturehete twaina muthuri uyu na agikiuga ati rika ria Gordon ni rira korwo rikihenio ni nding'uri icio wa niguo chokera maundu macio kaundu kau niturakagwetete na no turikaririe substance tutia kari kaundu horo wanake ri horo wanake gututhaga matingari ni meguthie ugetutha na turamegia tondu mutengerio na mutengerania turugire anake gukoma na aria magitite niguo ucio ni ugwati munene ni kwigeta ni kwiroga no wega na anake amwe ni matumenete muno ni mararakarire muno tutanakimanika turikimanika turameria atiriri kuona njaga ya maitugu ni mugiro ni kwiroga ni mugiro wambagiririe mugiro ukarikia gikiru na gikitike ko kiria wangari maragia na makuire na makugwa turuga atiriri this common knowledge iria tuhetwo niki ko tukura kwirana ki atiriri mwacemani ukumurathie miago-ini kengothekia niguo tutonyende tuige itureire hagathio handu uhikire wina nding'uri icio aragweta niguo wikiena cirungarite kurungara ciona ki icuhi dhahabu na bagi na ito twacio wagweta thina wa bagi ciao ciena ki tondu ona mathire ko kuhangana keta be ithu turia ko kwata ni mathire gwetha ago tigana ina Gordon please acha nego no tukumuhuthira nginya na kamo icio ta prop no iruga ini riri rina tuiritu tuchachana tutukire kumagaria nyarari njwa rika riake tiga uyu urahika ri ndakiumaganitio ni rika niguo ria kumwira riu wethie wega
no rä u nding'ori ici rä kuwathi no turiuka ndå rä u nä kå rä å ka kå ruga niguo no rä u na rä u kwä na anake nao meru nona å rä a kä nyamå gä ikagio å guo na thutha kihwa kihwa Kihua, å kä ona A bunch of flowers. å rä a kå nyita rä niwe next no rä u rä no makiumaga nä rika anake niguo niguo makä ihå rä te gå kå å guo atä må tu nding'ori ä mwete ä yo ä kage atä rä rä ikihura ruhi acha gå kå rwage nä rå ingä hira må no ala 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 nä kä ngondoria tå rwaya nyamå one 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 nä kä ehe tå irä tå tå nyini rä nä tå ra attract attention ya nake Niguo, tå nä twareta rwagä Niguo, nä rwagä nä rwagä ahå ra oh ah nä nding'ori icio ira na tuo tå no matårauga atä a huku maostri cia mekue mengä nyaga Most nyaga nä ciingähire må no maostri ci nä mengä ma nä må timia meta nyaga ma kadua competition ä gatagatä-inä ka rä rä tå irä tu tå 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 nini tå gä thara no twä kå rä rika rä a ngondoni niguo niguo no nacio nding'ori ici rä ciåkire kå rä kä kå nyanake ici nä tondå rä u attention rä u mareta tå irä tu rwagä noguo toguo na tå tå irä tu tårameta kä nyaga ostrich Nyaga arä ta ici. ostrich tiriega reke ngwä rä å ngä ona nyoni ä å roraga nyaga å ngä ona nyoni ä yo ä hana ti thaka rä u rä u rä nä må nyå ku kå mwe må no na må kinyå kä ria wayo rä nä gå congi må no ä yo nä the conflict niguo niguo that is there na nä nyå må othe koguo ndä ona kå ma tå magana rä u rä macio nä maå ndå marä a makorete na mekuo ndå kwarie tarä ithe Mekuo. these things are happening these things are there yeah yeah Na and maũndũ that's macio- why nä kä tårenda kå hä ta ätanora ĩni na kä tå kwaragia maå ndå macio kauga atä rä rä tondå rä u arauga atä rä rä rwagä Nĩ tũirĩtu tũthaka. ndå rwagä nä is a nuisance So- is a nuisance rä u tå må tå rona agondo nä tå gaitamata niguo tå kä rirä ria å kagä a mä ciĩ niguo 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 na njamba nä cio icio cingä gä thondeka mä ciä nacio nding'ori ciåkire kå getha ciana cia ciana cia ndakwä ra mokire gå tharana nä harä a kamarå oigaga nä macungwa makä endio ona ndimå no ciragå rwo ĩnĩ na gä kå kä ega nä na å ritå wa kä beti na mä tego so twa introduce maundu meri rwagi na nyaga na nyaga må ndå emenyeha mundu emenya haria riu ri muthenya wa muthi wa mbere ni mwageithio ni Wanja Sungura akoragwo kuria California na atwira atiriri STT. tomorrow ni celebrating Martin Luther King Jr. I am happy to join with you today in what will go down in history as the greatest demonstration for freedom in the history of our nation. Five score years ago, a great American in whose symbolic shadow we stand today signed the Emancipation Proclamation. This momentous decree came as a great beacon light of hope to millions of Negro slaves who had been seared in the flames of withering injustice. It came as a joyous daybreak to end the long night of their captivity. Negro lives on a lonely island of poverty. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia,
sons of former slaves and the sons of former slave owners will they be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream. Ucio etagwo Martin Luther King, I have a dream. Na niguririkana kure inoro twekire kwina marwa maige ona kwina to the mountain tops. I have been to the mountain tops. Niguo arikinyaginya kurathwo ate muthenya wa rucio yero niguo muthenya makuru mag celebrate Martin Luther King Jr. Muthenya wa rucio. Na ni wega muno tondu Martin Luther King is the only black person ukoragwo na kindu gietirwo the mall dedicateirwo ni hari handu hetagwo atiriri America handu hetagwo the square mall hakoragwo hekiritwo andu ari othe manarurira wiathi na micongo yao ni thondeketwo na mabu. Martin Luther King niwe wari wa muico gwikirwo hau. Ungithie ni ugukora kuma Johero kwa Bata Martin Luther King achoretwo in a rock of marble hewn from a rock, yani ihiga rioirwo rigicogwo ricoretwo Martin Luther King. Na ungithie hau ekiritwo hako hathiurukirio ni quotes 32 iria augire. One of them irio itagwo I have a dream that one day my children will be judged by the content of their character. Not the color of their skin. Atendina kioneki kana kiroto muthenya umwe ciana ciakwa ne will be judged. Ciana ciakwa ne gatuagirwo matua na mitugo yao no tirangi wao. Koguo Martin Luther King ne ari muthuri umwe wa andu aria ma inspired civil rights movements of 1960s. Na ringi na ringi no wega andu mageciragia ndaruaga na andu aruaga na systems. Martin Luther King aruagirira wiathi wa mundu muiru na akaruirira dignity ya mundu mweru muthungu. Heka undu mataragia ka Martin Luther King ati as much as he was a pro black right activist, he was also pro dignity of the white man. Oigaga atiriri athunguri na andu airuri thakame ngitemwo ri ndungimenya difference ungikora thakame yo yi cuba-ini ndungimenya ya mundu muiru na ya mundu mweru. Maya mangi mothe tuigiriire haha ri ni maundu matari na kuria mari na koiga 5 years ago score ni 20 years koigaga 100 years ago a great man in whose image we stand today. Yes. Ogwo no ni kugatiriri miaka igana rimwe ri hari muthuri wa wathorikire nyamo yetagwo proclamation right etagwo Martin etagwo ate muthuri ucio uria wari muiru etagwo ate president turariganirwo ni Barack Obama wokite miaka igana rimwe mbere ni kaine muno president wari mwega muno wa the slave trade America nito muiritwo ni kurarira Abraham Lincoln ri ungithio nake ni ukoraga kiundu giake gicoretwo hau ikarite thi uguo na makopia arugamira maita maingi akahotana president na akiuga never lose hope. President ucio ri niwe wari wa mbere go proclaim rights cia minority na kunina slave trade na akihurwo muno. He was white muico horo ahurirwo rithathi akiona movie ni radical white extremist makimuhura rithathi. Same story na Martin Luther King. Martin Luther King was shot dead by extremist. No ngithikiriria rugano kana speech yarutete etagwo had I sneezed. No nyenda mathikiriria speech ya Martin Luther King etagwo had I sneezed. Ati korwo ne ndathimurire. Riu ni aheanaga speech yoria agicaina ibuku riake ri amwetaga a mentally deranged old woman approached me. Mutumia wari mukuru ndo ikarite thi uguo gicaina ibuku riaku Jeff we muini kogo ni ugikorwo gicainira ndo album ciaku ri ithiru kio rio kenaga autography itagwo you autographing your copies. Hagiuka mutumia wari mukuru muno agiuka akiuga arenda gucainirwo ibuku riu Martin Luther King akigucia ibuku rimwe akimuria what's the name of your what's your name mother no amuria what's your name old sweet lady. Mutumia ucio ri akimurora akimuria are you Martin Luther King? Akiuga oh yes mommy I am Martin Luther King Jr. Mutumia ucio akigucia ruhiu kahiu ari nako akimutheca kahiu ka baru na gagitonya nyama-ini na gakihituka baru. Riu akoragwo akiuga atiriri tondu no kugwaguire ri agitwarwo thibitari. Atwarwo thibitari ri haria okireire tondu ni atwikire unconscious. Hari maundu meri aririkanaga
aririkanaga irũa atũmĩirwo nĩ kana ga class 4 grade 4 then na akaririkana ciugo cia ndagĩtarĩ na kũigana atũmĩirwo marũa nĩ nginya president wa America wetagwo Eleanor Roosevelt etagwo Eisenhower arĩ mũjeshi General Eisenhower nĩ mamũtũmĩire marũa maingĩ mũno tondũ nĩekwendaga kũũragwo no ndaririkanaga mau mothe aririkanaga irũa atũmĩirwo nĩ kairĩtu ka grade 4 ka mĩaka 8 gakĩmwĩra my name is Stacy Mark something and I have written this letter to you Dr. Martin Luther King to thank you because you did not sneeze. Niko kairitu kanini kamwĩra nega mũno tondũ wekire atĩa ndwathimũrire tondũ ndagĩtarĩ nakoretwo amwĩra korwo nĩ wathimũrire tu within 30 minutes ya gũka thibitarĩ ngoro wathimũra mahũri nĩ kĩmekaga they expand koguo mahũri mau mangĩ expandĩte magathecwo nĩ kahiũ tondũ the blade of the knife came too deep koguo mahũri mau nĩ gũkwa ũngĩakuire. And she was white. She was white, yes. She was white. And while sitting there autographing books, yes. The minute the black woman came up, the only question I heard from her was, "You, Martin Luther King?" And I was looking down writing, and I said, "Yes." The next minute, I felt something beating on my chest. Before I knew it, I had been stabbed by this demented woman. I was rushed to Harlem Hospital. It was a dark Saturday afternoon. And that blade had gone through, and the x-rays revealed that the tip of the blade was on the edge of my aorta, the main artery. And once that's punctured, you're drowned in your own blood. That's the end of you. It came out in the New York Times the next morning that if I had merely sneezed, I would have died. Ati korone ndathimũrire kahiũ kau no mahũri mangĩaimbire ngue, then I would drown in my pool of blood. Akoiga kana kau kamwandĩkire marũa mau karĩ kamũthũngũ. Rĩu ageragia kuga ciana cia andũ airũ na cia andũ athũngũ nĩ ũndũ ũmwe tutige kũhũrithania ciana na ũkabira na segregation na nĩ atũmire bũrũri ũcio segregation ĩthire. Segregation ĩrĩ America yetagwo segregation, gũkũ Kenya yetagwo colonialism na kuo South Africa yetagwo apartheid. Koguo nĩ kuonania atĩ you are discriminating people based on the color kũringana na race, atĩ wewe mũndũ mũirũ na wewe mũndũ mũirũ. Koguo I also take this moment to celebrate Martin Luther King, na Martin Luther King ndĩritũ nĩ maũndũ maingĩ mũno andĩkĩte nginya akĩhũrana mũno no hinga watungatĩri. Ibuku kana speech yetagwo letter to Birmingham, letter from Birmingham jail, ohetwo akaiga inyuĩ mabishopu na mũtingĩconoka atĩ ndĩraikirio njera mũrakora governor wa county ĩno mũramwĩra andeithie magui, mũracoka mũramwĩra mũtiranyitanĩra naniĩ inyuĩ atĩ andũ airũ matirĩ na thĩna makĩhũrwo. He wrote a very scathing letter attacking the religious pretense kana hypocrisy of the religious order. Koguo Martin Luther King andũ arĩa mathomaga history nĩ wega mamũthome. We take moment ya rũciũ America magĩcelebrate thoma mũndũ ũcio. He is one of the greatest black American that lived on earth. Na Obama atuĩka president oigire he has become the dream of Martin Luther King. Martin Luther King nake oigĩte he was the dream of Abraham Lincoln. Gũtikĩrĩ ũndũ mũgeni wĩkĩkaga gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa mathomaga, na nĩkĩo njũkaga tabarĩra ta ĩno ndĩritũ wa njĩta. Nĩ kũrĩ tabarĩra nyingĩ mũno mũndũ etagwo na akarega gũthiĩ. Tabarĩra ĩno ya Monday ĩno tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma New World Order kana global issues, na tũramĩtire global public public square kwarĩrĩria maũndũ marĩa mareyumĩria gũkũ thĩ. Nĩ programu njega tondũ it is a break from our people's nonsensical propagandas iria makoretwo makĩthikĩrĩria tondũ nĩkĩ gĩtũma he mũndũ wanjarĩirie ũru mũno. Nĩkĩ atĩ nĩkĩ ndakũheire tondũ ũkaga kũrĩa ndĩ rĩu rĩ ona kũu kũngĩ atĩrĩrĩ mũndũ kore tura ũnumithagia na no ta mũndũ gũkũria atĩrĩrĩ warigire kũhikia nĩkĩ ũkĩhikia ũrĩa wĩ nake ndũrĩ mũndũ agĩkũria ũguo rĩ kai nyina mbũ ikarĩ kĩ nĩkĩ ũtarĩ mũndũ akĩnjũria ũguo rĩ ndũgũthiĩ ũgathekia mũndũ akĩũria mũndũ etirwo mũndũ wa ithira warigire kũhikia nĩkĩ ũhikia nyina wa ithira rĩ ta mũthuri nĩ gũtheka tũthekaga airĩtu tondũ matũragia ciũria icio rĩ warigire kũhikia nĩkĩ ũkĩhikia ng'ania rĩ literally rĩ
wahikanirie kuri uria winake tondu on a scale of 100 she was able to go beyond an average ya aria aya angi mari nacio koguo ri kiuga ni atiriri ndina interest nene muno na ningoretwo na interest nene muno ndirito as an intellectual mugikuyu kwenda kwelevate gikuyu gitu kuri debates tumeherie from mundane issues tutige kwaragiriria uhoro wa sex tutige kwaragiriria uhoro wa juku gossip tutige kwaragiriria maundu matangiguna gikuyu gitu tondu riri maturi ni mendete mihuhu goro ni kenagio ni maheni ria ndu mekwaria yes nu urakoma na ng'ania those are private issues nu uraciaria yes kana gutire tukihunjeria andu radio-ini na TV-ini maundu mau makonogia ngoro cia andu ri this is burdens spiritual burdens ni uthikagiriria mahunju ndithikagiriria na ndakwirire ndatigire guthikiriria 15 years ago ti hindi ndatiga tondu mahunju ukiraga ku from 3 amen amen thaa ithatu yakinya hallelujah thaa mugwanja mathania gocwo you know in the end niki turaihuria ngoro-ini cia andu niki turaihuria mugikuyu witu ri uria uthikagiriria tumene tutu twitu ri are we not supposed to make mugikuyu muthikiriria all round katutangihunjia ona history twire andu kuria tumite tuhunjie maundu maria mekuo twaririe taru githomo Jeff ni ukuretwo githoma news nyingi muno ciigi githomo maundu maria marathi na mbere sector ito ya githomo ri thina roimaha can we discuss issues that edify kirikanio kiuga atiriri ndirito niguo ndi matikona tari kirikanio turahura kirikanio kiuga atiriri na ni Paulo wandikagira makanitha maria mugwanja preach that which edify maundu maria mangikuria mundu wholesome ri tiga kumutindia undu-ini umwe tondu riu ri ugutwira ukimwira atiriri ruta kina na ni hone prosperity gospel ikingirira ngai ndangikurathima utangiruta kindu ngai arathimaga aria onao maruta mwahomia andu aitu mendagia nginya nguku mutheni uma na nguku imwe mburi imwe ni amendia arehere ngai na ti ngai wama ni ngai wanda urareherwo twatura tuhunjagiria andu atiriri taruri yes prosperity doctrines actually sitawo I remember I remember actually tutia cia muburo yes ni kuririkana riri kaundu kathekagia muno ni kuririkana when we were growing up by the way maitu wa baie na nyina iko shogeta wote makirehe nathi yes yani mutumia cio akathi hwaini yes Saturday akatua nathi kiu nikio okagutega ni when we nathi ndiciwe nathi na niwe ari hikire nakio no riu ri look at the commitment yari taru ri kure macinani ri kuma kugetha kure macinani ri ndirito ndigugutua kure macinani ri makanitha mamenyire ciana ciathire Nairobi cikiumagara makinyita aciari itu migwate riu mami wa Jeff akanyitwo ni kanitha akerwo atwirwo 10,000 kuma gwi ciana ciake amenya uria kumetia koguo thimu iria rahurirwo ni aciari kuma gicagi aciana citu Nairobi ri murahurirwo thimu cia kwirwo atiriri ni turerirwo ni turaruta mbeca ng'ania na ni ndiratwirirwo 10,000 kuma gwi cia o mundu akundumira 2,200 ciana ithano iria cia Nairobi mugatumira mamu wanyu 10,000 njega no ndangihutio na ciringi acitwara kuri mundu ungi no anyita maundu mo nduraiga atiriri tutige kunogia he kindu gitagwa atiriri na githungu spiritual weariness ati nogete kiroho nogete kiroho hangarata iria ciekanua ka roho wakwa it is no longer sweet na tondu ngai tu wa mirigo ri niguo turoiga ri maundu maria mothe matangiteithia gikuyu ri ngukura kire gituma njuke program ino ndiritu ni tondu over time ona arimu na matuhuragira thimu amwangi wa gicuhi kuria thika magatwira atiriri history ri turathomithia ri kana maundu maria turera andu uria thi iregariura ri no maundu marateithia nginya muthikiriria wa kera akagia na utui wa matua mukinyaniru na mugima na tukamuhe kindu gitagwa entertainment intellectual entertainment tondu he ndu takui gwatinda America Iran kurathie no amumenyire kaundu kangi tukumutindi na siasa cia guku Ruto gutinda Nyeri akiheana mbeca tukaigua guo Ruto ni athire Ruto ni ekire Gachagua ni ekire nini maundu maya mothe ri mwico horo ni makinya makanogia andu no ni twigie guteithia andu aitu na riri maundu mangi megega tumeherie guku na nikio njuka program ino ya madi oigate kuma tha kenda guthiaga ate riu ri ndigucoke acha tukumatha kenda guthiaga ndakura atiriri ungihingurira nginya TV na ni cia ingihire uthihingurira TV uguo tworwo ni toro ri kana ma radio maingiri
wambĩrĩria ngoma ambĩrĩria kũhĩtĩrwo hau ngoro-inĩ yaku amen rĩu na mũndũ ũrahunjia ũguo rĩ kana mũndũ ũraria maũndũ maya rĩ arenda gũkwambĩrĩria mũthenya na ing'ũki cia kũingatana na ngoma ona no kũ-introduce ra ngoma wendo kũi mwambĩrĩrie kũingatana na ngoma nake. I think we are very unfair to the devil. We ngũrie nĩ akĩra ngoma gwĩkire turanirie ithuĩ twarĩkanĩra ngoma atĩrĩrĩ aikare gwake na njikare gwakwa tũkĩgwo nĩ marikanĩire andũ matigakũnyite ũru tondũ no marigwo mwarĩ nake kũ mahota gwĩciria mwarĩ na ngoma kũndũ nokwĩragwo ngoma no andũ ti atĩrĩ ndũĩ ngoma nĩ andũ rĩu kũrĩa rĩrĩ na tũcoke tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ niĩ ndigũthiĩ kũrĩa rĩ nake naũka kũrĩa andũ. That one is very advanced theology na nahata kũnyitwo ũru ngũteithia ndũkanyitwo ũru mũtikanyite ũru ona ithuĩ tũtiroiga atĩ kĩroho nĩ kĩũru. The body, the life of a man requires spiritual nourishment. Non-spiritual nourishment amongst other things. Ito tukire economic nourishment. Ito tukire na educational nourishment. Ito tukire na health nourishment. Kwa mũndũ no akorwo wholesome. Tugateithia andũ na nĩkĩonganaga gũkũ ino nĩ gũka ifindi cia health. Nĩ gũka ifindi cia biashara. Nĩ gũka ifindi cia wonjoria. Nĩ gũka ifindi cia kũmenyithia rĩu Jeffrey we ũkaine gĩkũ-inĩ gitu na kũmenyithia andũ maũndũ. Kana tiguo? Kwĩ maũndũ matinda, kwĩ maũndũ maregariũra. That one is very important. Na nikionaga new segment rori niko listenership iguru muno tondu mundu uyo akakumenya kaundu ato kuria tinda ri gutina tinda uria we uroiga koguo no wende kumenya ta uguo kugaga he kana karahothithia na guku na nyuki ni andu ingi muno maiguatha uria kugaga ciana ciraingira thukuru he maundu atinda kundu kwi ngari iguire kikope ya guthanisa maundu mau mothe ri ni maundu andu marenda kumenya na tugakona kihonia koguo kire gituma njuke haha mundu ucio gugutumite gukuria ndaga guthie kungi nikiri umwira atiriri kira Ngai angaĩire na tondu ndakũria gĩtingĩteithia mũtumia wakwa peke yake na gĩtiteithia ciana ciakwa theri no nyende kĩrĩra kĩu gũteithia karĩa getagwo gaciro na nĩ koru mũno nĩ kagaĩte kĩingĩ ona nĩ karathĩnia andũ atĩ getagwo it's my what rĩu ndũĩ geta hey my baby girl goka kageta ũguo rĩu hĩndĩ rĩtĩte nyina ũguo tũtemanĩte gake hey mũtumia kakĩmũta hey my baby girl kanjĩra no she is not your baby girl. I am your baby girl. Ndamenye no bara nĩ atuĩka rĩu nĩ aigĩrĩrwo igũrũ na nĩ kana gĩkĩrĩo gĩkeno gĩa ciana kuga atĩrĩrĩ no nyende gũka tarĩu no mathaa maya ndĩri tũnjũkĩrire tene mũno koguo idea there should be resting no njũkire tondũ no twende gũteithagia andũ aitũ nĩtũgũtuĩkania mũico ũhoro gĩthaka tũtigũtũra kuo no twende kwĩra nginya all the journalists nĩ tũraigire haha hĩndĩ mũrĩ ahũrĩte journalists have a mere responsibility to educate our people. Na gĩtĩ gĩkĩ ũikarĩire ndĩritũ nĩ gĩtĩ kĩna kĩndũ gĩtagwo high social and moral responsibility no nginya andũ mangĩgunĩka na kamero gaka tondũ marathikĩrĩrio kũndũ kũingĩ mũno tũngĩrehera andũ aitũ matũhũhũ kana tũrehere andũ aitũ njukũ ciretwo macai thikũ ici atĩ kuna chai kana tũrehere andũ aitũ waganu tũrahũthĩra imero ici kwagania andũ aitũ tũrahũthĩra imero ici kũhũngũtũra andũ aitũ kĩroho kũhũngũtũra andũ aitũ mĩtugo kũhũngũtũra andũ aitũ gĩsiasa muthenya wa mithenya Monday nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ragai wa thĩ agĩkorwo tũrarehe maũndũ marĩa matuaga andũ aitũ ragai wretchedness mundane things of life na mundane things of life nĩ last no anyita tũrera andũ o ũhoro wa kũrĩa tũrenda ũhoro wa kũnyua tũrera andũ aitũ o ũhoro wa ngomanio rĩu rĩ mũthige ũkomanirie no ũngĩ gĩthaka kĩa Karurarĩ where is the news where is the news koguo njukaga haha nĩguo twarĩrie maũndũ marĩa matũrehe na nĩ mũingĩte tũkĩambĩrĩrie mathaa matigathũke nĩ njũĩ mathaa no tũrĩgie atĩrĩrĩ Jeff is a day tũreheraga from the norm exactly from the norm na tũrĩ disappointaga andũ you know emotions cia support we've been there twarĩ gũkũ na twanauta wĩra tũrĩmĩte he kĩbindi twarĩ nakĩo gĩtagwo Kĩng'ang'a yes Sunday afternoon etagwo Zack Kĩonathia yes Ndegwa Njirũ Tuta Richard
na Jaco Macharia na mami mwega nĩ okaga rĩmwe na Mwana rĩmwe mena kĩtu wa rũrũ nĩ mokaga na rĩmwe mheshimiwa Moses Kuria agĩũka agĩthogothania tuginya tũmenana no Moses tondũ heka wega ko kahĩte mũtwe nĩ aremirwo nĩ rĩrĩ nĩ aremirwo nĩ kũreka discussion cikorwo ho akoya akenda gũkũgũthana microphone ĩno ya wa mũkaria Todo the pressure of president. Yes. Nugo tuoranagia. The pressure of president. Is there a snake in the palace? Yes. There's a snake in the palace. Yes. Symbolically. Na tukihurwo muno ni andu. Na andu matuhurire muno ginya gigikua. Ni maundu twanutagira muno maundu macio. No tukiriokuo. No tukiriokuo. Na tukwaria tugicokeria ngucia tukoya na tusamari. Oroigie Greenland, oroigie the takeover ya Greenland. Na no wega twira andu atiriri we uragura mugunda gicwa-inĩ re tarumirira muno horo wa Greenland tondu kwatuika barafu iyo yarikia kureruka maria nĩ kwambata significant rise in the oceans rise of the oceans koguo no kiendagirio ati Bishprots ni hakumwande githono kia Uganda ni kirekirwo na muthuri Tim Museveni over 70%. Na kindu kimwe ndorire ni ati muikarigiti wa Africa Union Commission ni oigirete kirari githurano kiega no raro wa mbere na kirarugamirirwo ni kuria ni muthuri witagwo Jonathan Goodluck kuria wari president wa kuria he was a lead observer na marauga githurano kirari kiega Bobi Wine akiuga kwa na wishi tukwaria horo igie Syria na ningĩ horo igie Iran nĩkĩ kĩrathiĩ maũndũ macio nĩ mũtũkora tukwamba gũikĩrĩrwo hanini tucokererie kahinda gatari haraya in your eyes judgment in the region I chant down Babylon right now chant down wicked men right now. Come let me chant down Babylon right now. Them on the wickedness right now. For the Babylon them a fight against the ganja man. The ganja man in a Babylon happens to be the righteous one. Because of that, I chant down Babylon right now. Eat down wickedness right now. They have committed abominable works. The wickedness reached to the eyes of Jah. The eyes of Jah is looking down, but they cannot see. Guiltiness abundant, wickedness bear this year. We chant down Babylon right now. Eat down wicked men right now. Chant down wicked men right now. Fight down wickedness. For the people they must have. Innocent man back against the wall, and the wicked men above. But that isn't all the right. I chant down wicked men right now. Fight down the wickedness right now. Stop lasciviousness right now. Eliminate the wickedness right now. Oh, what a world. What a miserable place, man. I man try hard to live Rasta, but sure. I'll fight the wicked men right now. Any Fight them. a chant down Babylon. Pole ndio
ugire wetikire gutonya githaka giki mundu ni ko de sama no jigwa wega muno mundu ukoretwo ona ndirona ona netikire kuira uria iraga etagwo Gordon riu ni atheukaga tigana na Gordon uruta wira ungi we fanya kazi ingine atene atheukaga ruta wira ungi anyotokaga matagite muno riu no turemwo turoigira atiriri tutireheaga andu uhoro wothe makauga ati meuka guthoma thiini wake kia turikaga no gutema tugatema kuria kurathie na mbere na turamita global public square global public square kuga ati ni maundu maria marathie na mbere ni kuririkana tukiaria nginya uhoro wigi stable coins yes mageciria twarwa muno na Benjamin Wangari ngamuria nyamu cia world cryptocurrency ni ndui no final tugacoka tukaiguana hari maundu maya mothe kinuthia ri kwina Greenland na kwina kuria Uganda hihi summary ona tungire muno guthie Syria na maundu maria mangi tukenda kwira andu atiriri thiri ni cenjetie thiti uria irari toguo turagweta atiriri in 15 years kuratuika in 15 years ni ati barafu ni kureruka Greenland ni nyondire Germany tigirire yehera America kuratuika marenda guthie kwamba kambi hau tondwa nio njira is a corridor mai macio marikia kureruka kwaruka kwina mai maingi muno thiini wa nego it's climate change na nikio onire Trump akiuga athi kuna murathi is a scam riu ri mundu kurite miguta kuria gichwa-ini na mai ma andu marona makiambata na guku Baringo ri na Naivasha yes Naivasha na by the Lake Naivasha Lake Nakuru na by the way andu ana Nakuru ri tukora kumera kaundu very unpleasant news moto wakwa muraburi wanyu gicigo kimwe lwatuka ruroka mwagukaga na Naivasha Republic todo mai manyu macio murona ti macio andu na no wega andu mathome toto kuga ni ati maruka ika kana ati tondu uri mubunge kana ithu tiaria macio ni manyu mai maya metuke no murona kana kure Baringo ri marauma nathi niguo etiguo yes we rest on water the planet rest on water mai marauma atia kwage matuka makabata so it means mwatuko watukaga ri ubethe mwatuko cio wambiririe ku wambiririe na gogoda kwenda wambiririe Turkey ugoka ku ugoka Eritrea no Turkey Djibouti Eritrea Ethiopia Kenya Tanzania Mozambique uthireire Eswatini now ruigwa muthu kuria tumia president ucio koragwo kumaga korwo bururi ungi no Japan ikalite na kinyi tumia 70 na 73 na ni akuheo ngi mwaka uyu ni ruriri oyago mathaka ruriri rumwendete muno rumuheaga muhiki mweru muthenya and she has to be a virgin ni ara mahituka mbere ake menjaga na no nginya arorwo ni atumia ake mbere ni mahotaga ku identify uria mwega ndu ni magukimenya aikorwo igiri ni igu ni mekumenya tumia no mangimenya riu ri tekenya na kuga atiriri tondu ni wakinjikia ruwi gatagati na ni wega kumenya uguo mundu wetirwo Jeff hari mundu kugwetete wi kundu gwetwo Baghdad no gwetire Rachel Njenga ni wega twira andu matuthikiriria atiriri o kaundu ga gwikwa manako Babylon rwimbo rwa inu haha bururi u itura city no itagwo Baghdad niyo itagwo kirikaniro-ini Babylon the ancient city of Babylon is today called Baghdad na Baghdad umuthi ni capital city ya Iraq ni wega kwira andu uguo koguo mugithoma Biblia ri ni tweka nyamu cietagwo hermeneutics ri ndari muhunjia ni twaragia horo wa kuririti Bible na umuthi ni kuri bururi Biblia-ini wetagwo Efeso kana the city of Ephesus okay bururi wetagwo Ephesus city wetagwo Efeso ri na gikuyu ri kana na githungu city of Ephesus ri hindi ya Roman Empire ri ni okire gikeheo ritwa ringi wetagwo the city of Lydia no ni cokete gacenjia umuthi bururi ucio riu umuthi wetagwo Izmir na wi thiini wa Turkey IZMIR Izmir ni wega kwira andu tutigire guku ni gwa guthomithia andu maundu mau meri ni mega kumenya tareke tukahande ritwa gweta iguru rigi Uganda ria twari ha last week twirira andu tugacoka next week ngai atuhe muoyo twamerie no kahotana na ni twacoka haha na twamerie tukiaria ri
tukaria president Yoweri Kaguta Museveni. President Yoweri Kaguta Museveni arahotania na 70%. Na nĩ atangathirwo nĩ Electoral Commission ya Uganda muthamaki wa bururi wa Uganda for the seventh time. Museveni akarikia miaka ĩyo arathurirwo ena miaka 88 tondu aheo tamu ya miaka 7 and he is now 81. Koguo tamu ĩno aheo ri akarikia ena miaka 88. Maundu mere nĩ mareyumĩririe. One, the north kuri mundu ngwiraga murata witu nawe urari observer koguo twatira nake to Chris Mark twatira nake arari observer na ratumitwo the north kuria north ri ni region iria si bodete DRC sikabod Sudan southern na sikabod Kenya West Pokot area itagwo Karamoja. Area yothe ya the north Museveni arathurirwo na 96% of the votes cast. Na nĩngũragia Kandai atirĩrĩ nĩkũiya Kenya nĩkũiya kĩrairwo aranjĩra atirĩrĩ mũndũ wothe wĩnja wa Uganda areciria gĩthurano nĩkũiyo kĩrairwo na no oherwo o tondũ mararĩ kuona gũtirarĩ na internet na gũtirarĩ na korokoro ya media na ki. Museveni arathurirwo nĩ mũndũ kwa mũndũ. Ndamuria atiriri tajira arathurirwo ki na no wega tukire andu tondu nitwakugite ntukuhutia maundu mau na nyuma na munyaka wa gukorwo one of the COMESA sanctioned observer ni murata wakwa maratumitwo ku ni COMESA mararihirwo mikawa na ndege na mabeca mathie marore wira ucio koguo agicoka na ni mundu mwega witikanite na democracy ajirire atiriri you have to understand Ugandan politics before you comment ati umuthi uyu kire kiratuma Museveni athurwo north negokorwo matioi mundu ungi cha ndamuria Bobi Wine akiriku arajira Bobi Wine oikaine the urban Uganda ita Kampala Entebbe ndoikaine ja wako na ndari fatana kuo na kuo oikaine ni kwathuragwo na kwao Jinja kure kugi ndoikaine andu akure rugongori matioi muthamaki ungi tiga Museveni na maraga atiriri kire gitumaga moimire kumuthura ni tondu matinge imagine post Museveni Uganda matiyo mundu ungi na matiyo gugathie angikua na andå arĩa mangĩkorwo magĩtũthikĩrĩria kera hwainĩ wa mũthĩ maikaikarĩte mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ moĩ atĩrĩrĩ Kenyatta rĩ ndaumire abingĩtwo nĩ mũndũ. Kenyatta aumire gĩthaka na ngiuga gĩthaka ndauga njera. Kenyatta aumire njera Lokichang agĩikũrũkio West Pokot Kapenguria auma Kapenguria akiikurukio muciĩ wa muico kuri oirwo na ndege rehwo guku gitoko Marirari muciĩ koragwo kure Samburu kuu nikuo oirwo ni muthungu niguo arehwo Nairobi kiama gia KANU president ule wale wake wetagwo James Gishuru akimweherera. Kenyatta kuma 1960 athie Ngeretha guthondeka constitution acoka 1962 KANU yeka ithurano atuika prime minister ni tondu wa majority kuhota. Githurano kiu kĩngĩ gĩekirwo 1969 na gũtirĩ mũndũ warũgamire. Koguo ite iria ciarĩ ho no igĩrĩ kĩa bunge na gĩa kanjũra. 1974 gĩtĩ kĩrĩa kĩarũgamirwo no kĩmwe bunge na senate. 1979 kwarĩ na ithurano ciarĩ scheduled na gũtirĩ mũndũ ũngĩabingire Kenyatta tiga akuĩte. Koguo tukiuga maũndũ maya rĩ no nginya twambe twĩige harĩa Uganda no nginya twambe twĩige harĩa twari tũgĩcoka gũtua cira wa Uganda ati such strong leaders aria marehe wiyathi na ngiuga wiyathi ri ndiroiga wiyathi wa Uganda wari kunina bara na erratic military coups ile ciekikaga mara ore ne arutirwo Idamini ni eheririe Obote ni eheririo ni Idamini Museveni na kene gwacoka kwage Idamini ni eherio ni kwaigira mundu reto Tito Okello ni ahurwo ni military council ni kwaigira Godfrey Binaisa ni ahurwo ni kwaigira mundu wetagwo letoni ndirora no ni andu aria magiathanire Uganda Yusuf Lule kwaigira mundu Yusuf Lule wathanire Uganda 79 days only. Actually she had 69 days. President wathanire 69 days akingaurwo gucoka riu ri gukiingira president wetagwo Obote yacoka ria keriri hau niho acokire kurutirwo ni Museveni oima githaka bare yetagwo Bush War. Kuma 1986 rira Museveni aikarire gite gia president
gutire kwarwo ringi na gutire thirikari ire yahagurwo ona kwina attempts tondu andu aria umire nao githaka ndiritu gucina mukoretwo mukiona muthuri uretwo Muhammad Ali muthuri General Ali betha ne athurirwo yes muthuri ne athurirwo na kura 79% na tondu athurirwo north one of the region in north ri muthuri ucio ni stroke ya muguthire 10 years ago he was a very strong man. He's a deputy prime minister. He's a deputy prime minister. Muthuri ucio no mari nake githaka. He was a Bush. No menye thirikari ya Idi Amin ari minister wa defense. Odogere matamenyaga ri thirikari ya mundu wetirwo Binaisa na Yusuf Lule. Museveni ari minister wa defense. Na oima thirikari iyo ora tondu nigwekwa ithurano 1980 ciarehe gahiha mundu wetirwo Milton Obote adeclare niwe president. Museveni ri adeclare bara a launch ereto the Bush war aigira githaka acoka riu auma na ku githaka oka aruta mundu wetirwo Milton Obote koguo kuria north na niwe aturaga haria mountain ona nene na mucie ungeginya South Sea no mucie de wake munene maikaraga kuria na mundu wetirwo Anyang'i Nyong'o ona mbeca ciake ciothe arutagira wira ucio guko na guthomera ciana ni ithomeire Kenya tondu Kenya has been offering support for guerrilla warfare nginya ari a Angola ni ronire Kenyatta akiheo award ni thirikari ya Angola last year iretagwo for life crown for life na kioneki kihoya kiragirirwo ni Muhoho Kenyatta Uhuru ndari kuo bururi ra ikarathi uroiga Jomo Kenyatta the burning spear of Africa ni ateithirie Angola gukirwo bara koguo ni araheirwo kiheo kia tene na tene eternal crown ni bururi wa Angola kirathi kiragirwo ni murwe witagwo Muhoho wa Kenyatta riu ri Museveni athuragwo ni andu niki athuragwo ni andu tondu mena guoya uria kungithie angikorwo atariho undu wa keri akoragwo very clear ameraga atiriri farafari ya jakite ri na by the way north is very developed, Western Nile is very developed, city iria njega muno cie Uganda ti Kampala na Entebbe city iria njega muno ni akina Alua auga protect the kids oiga gati iyo ni rari yake na akauga atiriri I'm not saying things I can do wa muico mumenya maundu ma mothe gutari no gitiri hatire andu maririkana bara ya kuria moimire Karamojo mamenya bara ria moimire na ng'aragu ria aturaga kuo na ikuo na thamio ni urikanaga the triple expulsion cia 1971 ile sekirwo ni Idi Amin akiingata ohidi akiingata Ayahudi na akiingata athungu bururi ukiinama economy rigithuka arimu makiora intellectuals makiora ngwiciria derito diukawe ni uthomithitio KU ni mwarimu mu Uganda ena kafuku kari hogetagwo 30 years of bananas bas kari kito no mu Uganda etiguo kundu aria thomi yes mathiaga na muno professors akina Lugandas macuragio mainamene nona nduoragagwo wainamanagio niguo kiongo ikarora thi urio ni nderi ni na ndu ndungika tondu we muohe na we mucurie koguo ri andu mangi imagine haria Uganda yari hindi yo ri mundu ria mai imaginaga mundu ria monaga wa mareheire utheri na akimarehera muoyo na akimaninira bara ri ni Museveni koguo aciari othe Uganda they cannot think otherwise. Secondly marora Bobi Wine makona ndari na what it takes to succeed Museveni tondu umenye kahika kari na miaka ena agiathana Bobi Wine aciarirwo 1982 koguo ari na miaka ena riria muthuri oire arorwo na thimo ri mundu wai na uhoti na hinya munene wa kuruta Museveni etagwo Kizza Besigye na Kizza Besigye ri mari nake githaka ari personal doctor agicoka kimutua minister miaka miingi nginya 2003 riria decide ni akuma go challenge Museveni na reke gwire andu manakorwo ndugu magicoka kurwa bara yao no ithuke muno arateri mangimenana ni oru muno tondu nginya no maninane na maitane thakame na moragane Museveni ndetikirie ati ndagitari wake arenda kumutunya mwago wa uthamaki akimuthinia thaici turaria nawe mwago wa ka muka conspiracy imwe ni yugaga ni mutumia and it is likely tondu ni undu nginya family sikioi no kiria moranirie muno ri is him attempting to take power from him akeri arenda kumutunya power as a friend how can you do this dike dita kuhete power gakuhe besha gakuhe maudu manene no renda kudunya ati tondu ni rahuthirwo amwe akisire ni kuhuthika rahuthika ni Western Capitals akenda gutua we ni mwega na mari nake githaka bara ya kinya hau ikihiuha muno as we talk muthuri ucio ario jera Luzira prison ario jera githurano kirekirwo for the first time jera
ndaramenya uria kurathie ni maitho me hakuhi kura mwiri ni wathirire pio arutirwo guku okite event ya Mathakarua muthuri ucio ri ario njera and the world is silent kogo tuge atiriri ithurano kio kirathirire ri kimaundu mere mareyumiria Museveni ni erite ina sako ndakaruga maringi angikorwo ni agakorwo utathi ina sako ri kura Karama Jong ni guonaga makiuga atiriri ati post Museveni yakora makora Uganda ni todo they can't imagine this Karama Jong ndo iriganĩtie na Kenya na neo border tu hakuhe nayo muno kuria West Pokot ati but I imagine yes Museveni atarigite no mundu umwe tu ungehold bururi ucio together na njire adwatiriri bururi wa Uganda na wa Rwanda ndungethwo ni mundu tari na military background for the next 40 years todo it is a highly militarized society nyonia ginya maundu mothe ni majeci guthie bunge guthie institutions cia thirikari na kuota yao makoro bunge meka githurano giko taru gikirikirwo I think 7 to 15 mathuragwo majano 7 to 15 acio makaingira bunge straight niguo interest ya jeshi na maundu maria marekwo meharia na wega wa system teyo na ndige korwo Kenya ri ni ati discipline is likely to be very high todo wano wado mathia bunge kuria bigiji na kurumana jeshi mekuo ni mekunyorotha okay na tu ni wega ukaroraga kuria bururi ucio uroretie maithori in terms of vision niko Museveni neretanite na adala makiwendete isi political analyst ni ndimurata wakwa witagwo Hassan based in Harare niekaga Horn of African Politics Museveni ri ni arenda kwigaya kiuthamaki ni arenda successor aroigite githurano iki nikio kia mwisho ona kono athurane na hoto ici ingiri ni arenda gutiga riu ri gatagati ka andu aria arenda gutigira ri no andu eri tu meho mundu wa mbere uria ungienda gutigirwo bururi wa uyu ni muru wake Muhoozi General Muhoozi na nona Muhoozi kuria andu moiga ndari kiongo kiega nona maundu arandika Twitter is a spoiled brat tumite uguo na ni arandika maundu matari mega ni mundu ugaga nginya no arehe jeshi yake na oe bururi wa Kenya au kinye Westlands we will kill on sight all NUP so called food soldiers riu niguo rero iga until Muthee says otherwise ati tukuraga andu akiama kia opposition nginya Muthee auge undu ungi Muthee ni ithe agachoka kagwate we have killed 22 NUP terrorists since last week niguo ndeta andu acio for the 23rd bas is Kabobi riu ri nona uria arandika mundu urenda gwatigirwo bururi ati turagite mikora 22 thaa ici na mikora ni andu amara supportaga candidate ucio ungi riu auga turagite 22 gukinyeria riu na no nyende wa 23 akorwo eka mwana kau kararugamaga the guy is in hiding gutiri mundu ramenya kuri ari ati Bobi Wine shokia ngatho yes turagwitikiririe kurugama riu ucio ri ni umwe wa andu aria na niwe munene wa jeshi umuthi niwe umwe wa aria makoragwo maigirirwo metha-ini ya succession no riu ri mundu ethirwo Museveni ithe ndamwendaga Museveni ri aprifaga gugatiga bururi ucio moko-ini ma son in law urikitie muiritu atida urikitie muiritu wake mukuru uyu urugamia Central Bank yes ni Central Bank ni mujeshi na ni senior political advisor to the father kogo ni mundu muteiku muno military ranks ni muteiku muno family akiri gatagati ni akigurite mwari 3 bureaucracy akiri thiina wa tondu riu unlike son we thirikari ni kugerera Central Bank no nyina wa kimwana giki kana muka wa Museveni mena brother ya Museveni nio mendaga kimwana giathane brother ya Museveni ri etagwo Hussein etagwo Salim Swaleh ni umwe wa andu aria mari githaka na Museveni no ndathomete ni muru wa nyina na akoretwo bunge agakorwo thirikari ni agakorwo minister akoretwo na mbeca akoretwo agiathana akoretwo agikuria matura ena hinya muingi muno akoretwo naguo na ni mundu mutiiku muno actually moigaga atiriri na naritwo mabuku-ini maingi uyu niwe Swaleh niwe wegie gukorwo president ti Museveni because he is a better man ni mwega ndari maundu maingi ni atindaga na andu ni mugima ndari scandals riu ri weri ni mama we wake mwana kiriku to ni brother ya muka is a no sorry ni brother ya Museveni brother no ori mena muka wa Museveni ri marenda kimwana no Museveni ri na andu aria angiri makorogo makienda brother son in law mendaga son in law wathane muthuri wa murwe mwari tondu ni mundu mugima na ni mundu mwega succession politics ikinyete hau andu makoiga atiriri
uyu muruwe uyu wandikaga iundu na akoneka na maundu maingi na atinda guko Nairobi by the way uyu angiathana ri bururi ni ukarehe thina tondu na jeshi imwe yari ameko ni makamureka mamutoriretaga umuthi ni undu wa baba wao na mamawe no nyina niwe arenda koguo Museveni na Muka they don't agree on succession politics ya Uganda ko githurano giki kirekirwo na nikio Museveni oigire nikio gake kia mwisho kurugama ni aka hand over power arahandira power adweri but there are vicious succession politics in the palace. So it remains a matter of sight. Nitoko tukiona orogo guikara. There is a snake waiting to pounce. Na maudu mau ni maudu maritu muno tondu muthe as long as Muzee is alive the country is united. Nitoronire itingari yagwa. As long as Raila arari muoyo kindu getirwo ODM was intact. Whether it was there was peace or not, none at the ODM erari kiama kimwe guthie gwake ri ni kura expose na njira nene muno weaknesses na kindu getirwo disunity irera thino kiama kia ODM is the same happening in Uganda. Uria tugaga ri ni kuga Kenya ithiurukirio ni turbulent countries sitari na sustainable peace program. Na tondu Uganda ni bururi umwe wa mabũrũri maria makoretwo na sustainable peace for the last 40 years. Ni teithitie muno ona gukorwo tugika trade nayo ta bururi wa Kenya. Na ni twendaga muno na no twende makiria muno bururi ucio ukorwo wina thayo. O tore tuhoyagira nginya Tanzania, tukahoera neighbors aria ngi twinao. As long as our neighbors are peaceful, we will be peaceful. Mabũrũri ma matithurukirie mangikona thayo ri, ni tukugia na thayo na ithuĩ ta Kenya, tondu tutikuhuthira resources nyingi kweria kwigitira kumana na infiltration ile siroka kuma mabũrũri mau maragia. 2 tutikugia na refugees. Kwa tutikugia na burden ya refugees. 3 ni tukuhota gwika trade. Ni tukuhota kugura na kwendia, ni tukuhota kwendaniria na kuguranira. Na ni tukugia na uhoro wa movement, free movement of goods, free movement of people, free movement of services. Atene no igire bathi uthie Uganda, no igire bathi uthie Tanzania, utagwitigira ito ibarabara. No tukorwo tukihoya fumono bururi ucio oria gugathie tondu politics ni maundu internal, no tukorwo tutari na authority ne muno ya gucomment maundu maingi. Ona thirikari ito ya Kenya no ikorwo tari na preferred succession opinion. No ni wega kumenya mabũrũri mau mena thayo ona ithuĩ na thayo. No ti wega kibindi ta giki kwaga kuhingura andu meciria ma intrigues of Ugandan politics and the succession hitherto. Maundu maria mareyumiria kuria Uganda na ni maundu tugikaragia ritho. We will be watching things as they unfold. Nä njå tutikuhota gå thiä na mbere na tå twä nawe må ndå rä u twarä mande tugacemania tukaria na horo igä Greenland. Nä njå nä maå ndå turoigire tutikwenda no Greenland ino ri tondu no tuhitukite tukirikia mathati mega ri Greenland ri na nyambe ndute joke irutagwo ni geographers moigaga ni kuri mabũrũri meri wa mbere ni Greenland na wa keri ni Iceland. By the way, Greenland ina ndo nyota 56,000 ni ho riu ngoda gukurehe thiriri bũrũri wa Greenland na bũrũri wa Iceland. Greenland is icy and Iceland is green. Wanyita contradiction. Bũrũri ureto Greenland there's nothing green there. Ni barafu theri uguo tukugaga. Na go bũrũri wetagwo Iceland hatire barafu hau. Ni bũrũri Eskimos ni Iceland. Sledges ni cigucagia magui ya go promote nigetha andu mathie magaikara tourism. Greenland yari akuguciriria andu. No wega kumenya atiriri Greenland ina andu 56 na ni autonomous government, although foreign policy, military and budget trade ikontrolwa ni bũrũri wetagwo Denmark. So it's part of royal kingdom of Dutch. Ni matongoragia bũrũri ucio. Niki kiratuma Trump ende bũrũri uyu muno. Hari maundu maria mothe maroigwo ri ni ati America is in the process of constructing an Iron Dome. America ni gwakera ka Iron Dome tere koragwo Israel. Na it is a protective military protective gear. Ati kugikio missiles sigiuma na tho yao nene muno ikire Russia igigaikia missiles ballistic sitago ICBMs intercontinental ballistic missiles ICBM sikigaikio usiumite Russia tondu nuko na tension gatagati ya mabũrũri mau meri sitigakira tondu bũrũri othe gatagati kao ni bũrũri wetirwo Greenland. Trump ati marauga ati ni minerals iria cikwarenda kweja minerals ta maguta na dhahabu iria ci thiini wa Greenland. It is near economically unviable program.
tondu it is going to be extremely expensive kiria na fatana kio kinene muno ri tondu ndamurire Trump is militarizing his country and number 2 he's masculining America. But though uragire America, Yes, you must be male. you is an unwanted is a tripartite trinity, Christian white male. Ni utatu mutheru wa wendo wa Trump ati America iri roka either ukoi muthungu mukristo mundurume, anything less than that masculinity era furuisho gena masculinity nikirona araruta threats all over. Riu riria oigire oguo ri European Union inambia gutuma jeshi cia guthie kugiriria furuisho tukae kuoyo na kiria aronire uria European Union enda gwika through NATO na niwe heaga mbeca iria nyingi muno NATO alliance aramaikirie kindu gietirwo tariffs araongerera mbeca iria marihaga maundu ma biashara. Mundu wa mbere kuona oguo ri kuma 10% na roiga by June igukorwo kuma 1st February ino iroka 10% then it will increase 25%. Mabũrũri mau ri marona America eko gwereka ri ni mahukia trade yao na America ni great consumer tondu andu mena purchasing power. Mabũrũri ri na maronire oguo ri manambirie kugucia thigari ciao o kahora. Bũrũri wa mbere urari Germany thigari ciothe iria atumitwo ati guthii kugitira Greenland reko ni America ri ciothe turari tha ici ciraria gukwa kao utimurite sokete kwimuka matigitie ati mujeshi umwe riu UK iratumite mujeshi umwe to ni ramenya ithiru ri matumite mujeshi umwe tu ogutaka thirikari ya Ngeretha only one ni njira is a comical way of saying agiko America ni renda gicigo giki ri ona tugituma andu bilioni imwe kana umwe ri is the same no makoya katutume umwe wa gukona makioya ndire agatwandikira uria moire agaturera history back home ugatiriri either ne kuya Greenland either through negotiation kana purchase exactly purchase is damn expensive. The American money the American dollar the American taxpayer no arege muno dollars ihuthike kugura tondu it is huge expensive na tiria bere maragura 150 years ago Royal Dutch ni matumirwo budget ni matumirwo proposal ya kugura makirega that time. Now it is even more expensive. Tira ndungi wake wigio barafu umetire gwikate kuyeyuka kwa barafu kureruka ku uri scientist moigite climate change effect Greenland ni ati the sheets of ice kana mafati mau ma barafu yo ri ni mabiririe kwenyuka na makabiriria kureruka koguo ri for the first time meherera ri nigo kugia direct trade route yumete Europe igoka America yumete China igathie Russia yumete Russia igoka America koguo ri America ni marenda makorwo mena control ya Greenland nigo mahote ku control trade in the Arctic Sea tumite atiriri the Arctic nations na by the way Greenland ithirukirio mabũrũri manana mabũrũri mau manana ri ni mabũrũri mena hinya muingi muno economically koguo ice sheet ici ri kana barafu ino irareruka ri ni kuhingura iria na iria ria hingurwo ri trade ni yahutha tondu umuthi Europe no magereire Canada kurehe indo na aria no magereire mabũrũri mathiruka continent nene muno kurehe indo America kana America igeka uguo kana Russia ni hekugia trade route that will require America to be out of business na to be out of maundu maria makontrata kugerera Panama kugerera Gulf of Mexico na maundu mamwe thebata ucio koguo Trump darona umuthi arona na bũrũri wa America rucio ni undu akindu gitagwo economic dominance and military control. Maundu mamwe ni maratuma ende kuoya gicigo giki military control niguo agitire bũrũri wake ndukanahurwo ni China na ndukanahurwo ni Russia na ndukanagie na thina ni makoretwo mena military presence Greenland no rumarenda substantive technological advancement military wise niguo bũrũri ucio ndukanae kugia na threat. Trump ekuo kana ona angigakua miaka magana mbere matikana korona thina koguo marenda riu kindu getirwo substantive ownership of that island na toti andu aingiri bũrũri ucio wina andu 56 only 56,000 Trump arari gwa andu aya 56 ri ona gutire city to andu tacio this can become my people nike turatire tukiaririria ni moke matuike de mahe state na de mahe mbeca wakeri bũrũri ucio tonduri kinduri nduri irio maguta matienjekaga marutaga ku mbeca cia ku survive andu cio 56 maheagwo mbeca icio ni bũrũri wa Denmark. Denmark is dwindling empire handu hagutumaga budget yao kuria ri America roiga atiriri I can feed damn the people no de maheaga irio na ngamahe nginya cuka na hindi kwa heha no ndumage
ndithå yakwa magaikara mä ciä ä rugarä må no rä u andå maigua å guo rä there is divided opinion. It still remains a matter ya kuona kana nä gå kinya a level of referendum tondå kå rä andå maroiga atä rä rä let the Greenlanders decide. Denmark yambia kuororwa nä we roiga atä rä rä nä kå gä a na kä ndå gietirwo referendum ä ta å rä a Crimea yagä ire na referendum kå decide kana makwenda gå ikara Ukraine kana makwenda gå ikara Russia. Maki decide kule mathire na mathire aingĩ ao mathire bũrũri wetirwo Russia. I think Greenland will have to make a choice, although traditionally, culturally, historically ni Dutch. Nginya ruga yao is Dutch language, culture yao is Dutch language. Marehetwo kũu 1500s magikara kuna makiga na mitugo ya uthamaki wa Dutch. Is an island, it's surrounded by 7 countries. Koguo ni wega kwira andu, no wega kumenya uguo tondu ni maundu maragwetwo ri andu itu matigakiriga gwa atiriri ni ndu ici mwitaga Greenland ni maundu ma mariko tuiguaga ni twamuthereria ni kabururi na United Nations Conference on Oceans ni rutite predictions 70 or more cities are going to submerge. Na city ya bereri ni taru kuruta Greenland is an island, is the biggest island in the world. Nemo ya iria ciritwo ice sheet icio ciatuka bũrũri ũcio nĩ ũgathiĩ thĩ. Tuvalu, Trinidad and Tobago, Malta, Maldives na tutikwenda kumakia andu no ni kugwetetwo Mombasa is one of the cities that will submerge. Tachoketo to God. Na kuna tukane miaka between 50 to 100 years Mombasa may never be there again. Maini makabata ni undu maundu mau marekeka ma green itago climate change ni makabata city yo ithikwo na thi na ndigakorwo city ya mbere. Cities have been swallowed before in the world. About 1,000 civilized cities. Nona kihoto hindi no kuragire na mai tibure yaurire acha mai mau marakunuka na ni rirabatire maraumagira mena ginya water hyacinth ndu amenya kura marauka tondu na kuria rungu gutuikaga atiriri ginya nguo urakora nguo ate nguira tuthuka bitia mai mena water hyacinth gutuikaga igatuthuka riko imaheni gutuikaga atiriri gutuikaga atiriri gunywa chai gutuikaga atiriri na guku rungu ri we don't know anything. There are many cities that have been buried underground na tutikana guikaraga andu no kuri city sikoragwo maria maya manene no ino turaririria ri ino ya Naikuru ri na Naivasha tone andu tumaikara tukumera atiriri kandi kuo atikota do bitere ubite kwa juketa wata githabai kwatuka githabai gwa turika nguo githabai ri githabai gakwa iri bado githabai kuratuka githabai tu iguru ithu tu ndu magakomerere githabai gakwa iri gukuge mugutuika nona ati muno Rift Valley Coastal to be a coastal village rure mugutuika bururi ti Kenya gwitu ri tukuhirie kuhakana na Naivasha so wi muhaka-ini wa gwitu rukina ngofu na Naivasha ri uthia handu hetagwo na hukoinange ndu tokanyire riu na Naivasha ni kuria ngurumo no mwatuko uyu ri geologist marauga atiriri na ni mwambiririe kuona tera muthuri uyu ni mwambiririe kuona actually what people should expect andu na matuthikiriria mamenye uria kurathitwo ni aria moyo maundu mau ri ni ati Rift Valley is a very active volcanic is very prone to active volcanic activity, and of late ginya Greenland maundu mau tone meyumiriti of late riu ni abiti gutuika active na guku thi na guku thi kwina maundu marathie na mbere ona ni ramwe mwaki na ni gwakanya ikoretwo kwina mwaki uratheruka ona ngirora ginya Iceland na Greenland kwi miaki ikoretwo igitheruka volcanic activities ketucoke guku gwitu ri andu aria moiragia na guku Rift Valley gwitagwo Rift Valley ni kiri Rift Valley to Kenya Rift Valley ni mukuru nikyo witagwo Rift ni mukuru riu ri witagwo valley ciina mikuru Rift iyo ri yambiririe Turkey ndimwirire igoka ikurukite karinga Mediterranean hanini igacoka kahutia Red Sea ikaingira Djibouti ikaingira Eritrea ikaingira Ethiopia igoka ikaingira Kenya igaikuruka Tanzania igathia Mozambique mukuru ucio uthiriire uria muthime na uria umaga ndogo na uria utahagwo ndogo ya ithirire Eswatini na Eswatini bũrũri wetagwo Swaziland tene mukuru ucio ri of late after 15,000 years no abiririe kwarama no abiririe guthio kiaramaga na kwarama kwayo ri ni kuga atiriri tectonic plates ni irathie riu cikirekanagia mukuru ucio uguthio waramite
uguo ni kuga Naivasha na andu aria mena guku Naroko, okay, uria mukuru ucio ukite wikurukite ri, aria mena guku macokete na guku Somalia ni magathi mogokete mogoketio ha gatagati ni mai makoimira rituike iria rieru ta mai macio maumire riu kau ni kanini muno riria mukuru ucio ri na uratuika atiriri kurarama 50 cm per year adata 50 cm per year macio marura meri makiria marura me per year. Yes, okay, koguo ri in the next 10 years tuko tuthiete 500 cm which is 5 meters andu eri agima makometa makanyitithanio mitwe koguo ni hako hena mukuru ni tuwe ni tu iriwe ni farangima na ni kuonania riu ni iria tayari na gicigo kiu gikigathie uniform ri githiete giatukite ri ni gikagia riu mukuru mugima ati riu we na ndocio kugaga oko murathia oko mugakoma muohete ng'ombe Naivasha kwanyu Nyandarua mugakoma muohete mamu anyu agakomohete tugombe maito wa ithira ikore githabai akore ng'ombe ni cirabatara visa gucoka mutikuhe na example witu tukora himono na Naivasha tukora himono ugakora misi ikene yathire ithuĩ kwĩra tũgeka rĩ yes no gaugire tũgokĩra rĩmwe twethe Naivasha tũmĩage ĩrĩ gakorwo ĩthiĩte na nĩ kwĩra tũrĩ andũ atĩrĩrĩ maũndũ mau by the thirikari ya Kenya rĩ has been invited in the conference nĩguo maũndũ mau marĩrĩ na ihenya ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ it may delay it may not no nĩ atĩ projections cia geologists based on the studies si ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ maria mothe all Great Lakes nĩ ciambĩrĩirie kwambatia maĩ iria rĩa Naivasha gũtirĩ mũndũ tarona nĩ rĩambatĩtie maĩ iria rĩa Naikuru gũtirĩ mũndũ tarona nĩ rĩambatĩtie maĩ Baringo taguo Bogoria taguo koguo gũgatuĩka atĩrĩrĩ maria maya marambatia maĩ rĩ maĩ maya marauma na thĩ mambata nĩkĩ tondũ nĩ hagĩa na mwanya meaning it is actively the rift is actively widening nikio maĩ mageria na kundu na tondu iria ni weak point already a lake is a faulty rift ha ni hahuthu erego yunagira haria ni fault line actually that's a geographical term ni ate hena fault line maĩ magoka mambatite na ni menyire no menyire yo tondu ni over a long fault line igakome maĩ maingi oria marathi maramite ri nogo maĩ megututhuka kundu Naroko mena kuria riu tutio yes nikio tutio kungithie kundu Naroko ri kuria riu gutakire na ati thi kwina maĩ kana njũĩ igerete na thĩ ri ni muronire ni marima marenjeka okay marima manene muno marima mau mwisho uhoro ri kungikorwo kwina volcanic activity rathie na thĩ ri hau niho ikoimira uguo muiguaga na nikurati kona Longonot ni rathimo ni ambiririe kuoneka of late kibeberi hindi turokire story ya riri kibeberi kundu kuratukire bara iratuika irarengo yes gutirari mbura acha gutirari thingithie nduikire sitako geological activities riu uguo no giatuka ri tectonic plates move tukirikia no twende kwira andu atiri mafu ya thĩ ri he kindu thotho magitagwo the jigsaw theory jigsaw theory tukithoma jigsaw theory ri twiragwo atiriri South America ri na Africa was one continent. South America na Africa. Ona nuonaga gikona hari Africa hari rungu ri Equatorial Guinea ri hari hako haina mito hana njegeke ri githukuru kire gacomokire ho ri nikio kire wonaga kuria Peru aija ugithi uthirore mafu ya thi tukirikie andu mathie mamione atiriri itagwo jigsaw JIG so jigsaw tho jigsaw theory ati ugirora wega ri na ni wa maitho you don't have to have gone to school to nginya korwo muthomu kuona uguo no ni renda ukirora thiri ni kuingirana ru ngiambia gucicokia thutha ri na AI ni ciagiukire ugicokia thutha South American continent ucoke Africa ucio goka ni cio kenyitane ri githukuru kiria ki haria Peru na ki na hau harari ri ugicinjirania ri you can see ni gwatuka yatukire ni ona uguo andu mathie marore mo etagwo jigsaw theory ni ukuona ni gwatuka ni kumumuthuka kia mumuthukire gigithenga tondu kwari na activity hau gatagati ni maĩ magia tondu riri the planet rest on water maĩ ni mo maingi muno nikiona tukiuga tureja maĩ makoragwo guku andu se maraiga hihi turenda kwenja maĩ borehole ni kuga atia na water table wera no gukire ni makiugaga njũĩ ni kuri njũĩ ciĩ thĩ actually gutuka atiriri njũĩ iria ciĩ thĩ wa thĩ ni nyingi gukire iria ciĩ iguru there are more underground rivers
than we have rivers in the ground. Na kĩo ngwenda gũkũria kĩũria kĩa rĩrĩ. Na nĩkĩo River Nile yumĩte na thĩ. Fĩti yarĩ muru to gũtuĩka harĩa manguo rĩ. Atĩ akohe huhĩrio area ya Naivasha. Yes. Nĩ ũhoro wa ma. Kũngĩthi kĩũndũ ta kĩu rĩmuru taũni gĩkorwo. By the way, reke ngwĩre maria mothe rĩ nĩ marĩ huhĩrio. Only that we don't know where they are. Ugona Njũgũna matirĩ handũ hega. Njũgũna nĩ arĩ muru. Njũgũna kĩrĩ wa hau kĩrĩ. Njũgũna wa Irimũ. Kũkũra gĩtohothi. Njũgũna wa Irimũ na bunda. Njũgũna wa Irimũ na bunda ciao rĩ. Mũkamaigua kũrĩa makiuga wui. Mũgutigĩte marĩ ega. No thĩ nĩ ithire amameria. Rĩu nĩ mamerio maingĩre na kutondũ ĩyo nĩ natural. Ĩyo na no yage gwĩka ũndũ tondũ ĩthondeketwo ya huhĩrio. Ndĩngĩtoboka. Mũngĩmĩhinga rĩu nĩ hĩndĩ mũngĩthũkia. Oto nĩ ũndũ wa pressure. Rĩu pressure nĩ kũbuild. Not as long as it is there. Na nĩkĩona ũkĩrwo atĩrĩ wetlands. Wetlands plays a very critical role in the geological survival of the planet. Adona madia swamp, no swamp. Adona mara blackfield. Wooded anyway, rĩu nĩ swamp. Adona mara backfield swamps. Ati mũroka na mahiga, mũgaita mahiga, mũgaita mahiga na mũthanga mũgakamondora nĩguo mwake nyũmba, mũrĩ andũ akĩigu mũno. O nĩkĩo ngwenda gũkũria rĩu hau hangĩhĩti haha mũne mũndũ ake nyũmba. Nĩ ahingĩrĩrie maĩ macio. Arĩa mekuo rĩ. Na no mabastĩre handũ hothe. Arĩa mekuo rĩ, no nĩ marĩia. No arĩa hĩndĩ mũkamenya nĩguo mũkamenya the wrath of mother nature. Wrath marakara mother nature. Koguo no wega twĩre andũ atĩrĩ no wega ona gũkĩroraga geography. Maũndũ mau nĩ mega gũkĩra gũtirĩ tũkĩhuhania 1 term 2 term 3 term 4 term. Tondũ no wega gũkĩra andũ gũkĩrĩo maũndũ marekĩka gũkũ thĩ manene gũkĩra siasa. Na no wega tũkamagwetera handũ harĩkũ. No to ndire expert wa maũndũ mau ndĩri tũrĩ. No nyende ũrĩa tha mũndũ geologist ha University of Nairobi nĩ aingĩ. Ũko makwĩra atĩrĩrĩ harĩ craters iria twĩna cio rĩ twĩna Menengai crater, twĩna Longonot crater na twĩna craters ingĩ nyingĩ. Which one are active? Nĩ ĩrĩkũ ĩroretwo ĩgathimwo ĩkoneka no ituthuke tondũ rĩrĩ Iceland nĩ kũratuthũkire wa mũico harĩ kĩrĩma kĩratuthũkire after 15,000 years haha Ethiopia. By the way ũrakĩonire no nĩkĩ kĩrarutire ĩtinaruta mwaki kĩrarutire kĩ kĩrarutire ndogo noxious gases kĩratuthũka na rũkũngũ na ndogo na thĩ pupupu na ndege cia thĩ yothe ciradivatwo route ĩyo tondũ yathire 15 kilometers into the sky. Rũkũngũ thĩ ĩkagũrũka na rũkũngũ ĩkoima ĩgatuthũra rũkũngũ kuma na rungu rũgathiĩ igũrũ. It has been studied today. It is being studied by Harvard University. It's being Columbian University, Australia. Nĩ mara study rũkũngũ rũtire rũrathire rĩera-inĩ. Na rũkũngũ rũu rĩ rũrathire ĩmwe kwa ĩmwe nginya Saudi Arabia. Rũathiĩ igũrũ rĩ rũrathire rũthiĩte ũguo up to Middle East. Koguo rĩ ĩyo nĩ after 15,000 years. Na kĩrĩma kĩu rĩ kĩ hakuhĩ na Rift Valley. Rift Valley ĩrĩa ĩgerete kũndũ gwetirwo atĩa Ethiopia. Rĩu rĩ ithuĩ twĩna 2 dormant volcanoes. Itoĩkana studies nĩ cigĩkĩtwo Kenya. Menengai. No igwa rĩ bora-inĩ nĩ Sami Mũraya koiga mathire Menengai makĩigua ngoma igĩtheka. No anyita. Ũrĩa Sami Mũraya ageragia kwĩra andũ rĩ na ndikĩoka hihi nĩ itherũ arĩ no kana nĩo ĩrĩ. Nĩ kuoigaga atĩrĩrĩ if you study time Longonot kana Menengai kĩrĩma kĩa Menengai rĩ nĩ wona tũtogo kũrĩa tũnini no kaigua kũrũkũrũ. It is true 2007 nĩ kũrĩa andũ mathikĩrĩirie maigĩte macini ciao makĩigua ngoma igĩtheka no ti ngoma ciathekaga nĩ magma molten magma yefomaga. So it's a matter of time ĩtuthũke na ikia mwaki igũrũ kĩrĩma kĩu kĩrĩ define rĩngĩ na mũngĩthaka no ĩkorwo molten magma ĩngĩthika na ikuru tene na tene. Mwathani agocwo. Amen. Na ĩtatanjathire ate he mũndũ wameririo harĩa ũndĩrĩ na nyamũ no huhĩrio nĩ imeragia andũ swamp icio nĩ imeragia nyamũ ya kũrĩ ĩtagwo atĩa Gordon nĩakenete mũno karĩ mũndũ Gordon nyamũ ya kũrĩ maitagwo atĩa mĩraũ ate acokire kuoneka atĩ Gĩthumo. Ni possible ndakwĩra na gũkũ rungu rĩ no na tiga matoe gũkũ rungu nĩ njiguĩte is another ona ũngĩthoma Google ũgũkora maũndũ mau maingĩ ona mangĩ mũtoe. Koguo mũndũ akĩũrĩra na ndume ciake no raũ nĩ atonya thĩ raũ yacokire kuoneka atĩ Gĩthumo tondũ ĩyo rĩu ndĩkĩrĩyo na kũu rungu no nĩguo tondũ rĩrĩ there's another world underground. He kaũndũ wa ndĩrenda gũikara memuo na kũu thĩ
how do you it may not be possible no horo wa manete ni kuri njui ni kuri irima do you know ni irima iria ndaihu muno cikoragwo rungu rwa iria tallest mountains under the ocean the ocean ri ona ni onene gutukira tondu ithu tuikaraga 30% of the earth of the earth 70% ni mai mai maure kuri maundu tutoi maingi kuri nyamu nyingi tutoi kuri maundu maingi muno ona ni kugia volcano na kuu rungu sikoimira cikaga gutukinyira iria rikahiuha no rikakone ria hora molten magma ikathie ikasolidify igatuika kirima what I'm interested in no nyire ndiritu twethere experts okay andu ni ratema matemo tondu ni ogukihitukira no twende kumenya geologists should tell us neta kurathie menegai what should we expect na tonginya makorwo me correct no predictions mangihota gwika no muthenya wa mithenya irima icio cieri kimwe giacio oguo kihana no eruption ya happenite thousands of years ago it could happen in our lifetime it may not happen in our lifetime but it is important kwira andu me tukeroneka ri tuko twike afu nayo tondu na kuri marima mangi meke ni onire mucio weho wageire irima na mucio githiko na guku Kisii irima tu handu andu mari nyumba yakitwo irima rigituthuka na thi ikimerie nyumba mucio githie itota mass wasting ni weo ta ukwanyu kwa ndo yale matuika land mass ni komaga utaina mashani eni ugakora utonga gwa kuja mundu natongaga no tuko kana mahiyo ugakora mahiyo yes tondu mathaa maitu turiri muno wa mbere ndacoke muno ngatho ona hena mundu anjirire tiriri ati kwina covid no twa umaramari na hujia muburo kurakaria ngai nikio aliens yarehire covid na guku iguru utuha ni kuri mundu itari cioka kunya fara behavior ya omothe godo nekenete rotare wono he andu hutirie godo na nichoka ikona tuvire muno na icoka kuherithia no icio ni conspiracy theories ndiritu no nejaga as you say that kwi maundu classified makoro mamenyekete ni Pentagon true there are some things no itugo classified because for now they are still under investigations because kwina human race tutoi ithui or near human mari kundu kungi ithu tutoi niki knowledge is increasing every day ogo no guingi kwira na nasari no na kwina variances ikuroti itwekaine na mankind neguo no ni irani na mankind ona kana kwirwo ni kuri thi ngiri na kana ni ri mai kana ndiri mass kana ndiri riera kana ni riri we can only trust what we are told but one day this knowledge will be made free ta unaona science ino turari horo wa thimu atake hinde amenyeka this is an ancient wisdom but for the first time NASA igitikiria information iyo erekererio kuri andu na hau ni twagirire thimu no they amenyete tene ko manipulate waves 1700 but that knowledge was too dangerous for human consumption finally rarekererio then kuko no kuri maundu tutoi tukaumwa tumenyeta nikyo kibindi ta giki na andu ari okoragwo nao Keng'ang'a University ni ega muno tondu ugi ucio ni ukwenda ukareherwa andu aitu handu ha gutiria andu aitu na huhi micene bara siasa ni nogogia andu aitu muno riri tono mutire mwamenya tari mambiririe kwigeta na kurumana ni ndi wa one term ndi wa two term ni ndi wa Ruto ndi wa Gachagua ndi wa Ng'ania maundu mau matingiteithia andu aitu kira kigituteithia na maundu ma bata ta maya na kwaragiriria horo wa githomo tari githomo nikyo ki iguru andu wa one term na two term ri marauga ti horo wa githomo they are not makirite ki that's a point mai tutagaiteithika ona kucia tukubanga na njega tondu horo githomo yes it's important transition we have a problem not to tukora gutukania maundu macio muthenya omothe tukakora tukirora na twacokia muno ngatho tutinanyoto kama mabũrũri ma nanja ndia ngatuhe mweke okone ta ma akore magre uja turaugire tiriri Canada irathire sana aya na no wego uritariria andu ati Greenland ino gutira handu ibodite na US in fact mabodite na Canada somehow Canada ne kuhiririe muno ne kuhiririe hena gukira uria America ne kuhiririe yes nigetha mamenye interest cia America ona ikira kugura gutire handu ibodite they don't share border they don't share actually Greenland is an Arctic state there are 8 Arctic states na ndo mathima sithome there are 8 Arctic states to kotangi handu assignment mathima thome no ngani kwira andu atiriri ona ithu tumamaki Tuvalu
nä aririo thä inä wa United Nations kä å kä kerega tondå nä kå merio nä maä na maneno mathame na no marathiä kå ä gå korwo rä bå rå ri wa mbere gå korwo rä bå rå ri å tarä na thä nyå må nä maä nä wamerio nä wamerio Na ti wa andå acio mbere. na andå kä ndå 9,12 acio nä andå Nĩ andũ anini mũno. It's about 9,000. mekå nyaganio no nä mekå retain identity nĩguo yao Kũrĩa mũgũthiĩ. gwä cia aingä megå thamä rio Canada nĩguo nĩ gũthura megũthura no nä gå thura of course må ndå athure kå rä a Canada kwenda tondå nä yo ä na må gå ndå å rä a må nene Canada is the second largest country in the world in landmass. Yeah. Yes. rä u tuvalu rä Russia. nä kå ona kå ririkana nduä kana rä minister hä ndä ya comp na ä na andå milioni 33. The second largest country in the world has 33 million. Yeah. aririe MI-inä ä yo nä ya proposal yao makäaria å horo wä giä climate change na maå Ĩtagwo dramatizing the danger. yes no rä u bå rå ri å cio rä nä må merie rä u koguo tå kä ra andå Mombatha nä ngamerio nä guo tå mamakia na tikå mahenia. na tikå maheni It is classified as one of the countries that will submerge. å må thä nä twahä tia må no na nä njå rå cio Benjamin nä agatwandä kä ra marwa na ithuĩ tũmũcokeria tũmwĩre å ndå mwega nä atä nä gå thomithia tå gå thomithagia andå Cohi nĩkĩo ũrenda mahia maitũ mongerereke ũikarĩte o hau nĩ mũndũ ndĩ na mwĩrĩ mwega ndĩ na mwĩrĩ mwega werä rio tu hau no ndä na mwä rä mwega kwana na tũtanarĩki Cohi rĩ he mũndũ Gordon he mũndũ ũnjĩrĩ ngwĩre congratulations nĩ ũndũ wa gũtindĩka page ya Inoro nĩ Facebook yakinyia 1 million followers etagwo John Kamau wa kũrĩa Nyandarua na Jora Mumburu na akĩrĩa mũgeithia njĩra ngwĩre congratulations by the way ndona ingä kenda kwä yaka nä ngaria na Gordon å rä a kwagä rä ire mũthuri mwega karibu sana Asante sana. nä twaia ndagä thate Ndi na thina ciahutia harä aho ndeto icio rĩ nä ciandwara wega kũrĩa kwanyu nona ta kwĩna thĩna wa kĩrĩ no ngå cia raikipia ndä rahutio nä ngorwo ndä må ndå å rä a rä wendete kuona I think hakinya rä u nä maå ndå ta macio rä that is history in the making tondå I think nä kä ndå ona aciari aitå matonete Rift Valley gä thondeko so I feel nä nyendete må no må no må no må no nä ngä igua ndaigua ndakena ngwä cianga nä ngwambä rä ria gå ikara hakuä na må thuri å gwä two rä no he assignment ingĩenda kå må he kidogo tondå ndaigua aria wega cia Greenland. Trump obviously å rä a kå hana nä ahana nä ekuoya Greenland so in terms of geopolitics tondå nä ekuoya rä Taiwan China ndä kiuga onayo nä ramenda rä u tondå nä yakä rä yao å rä a ndegå kä rega na Ukraine ndegå coke ndegå kiuga ndegå korwo akä vindicate atä no tuoe mabũrũri marĩa mangĩ ma tarĩu gũtiakĩrĩ na yetagũte ĩrĩa yarĩ Yugoslavia Soviet Union ndegũgĩthiĩ rĩu akiuga ona Poland na arĩa angĩ arenda macoke mekĩre kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ ndeto ici ciũkĩte a few months kuma macemanie na Trump harĩa kĩrĩa na Putin harĩa kĩrĩa-inĩ is this an agreement no gakorwo nĩ karata gathakirwo rĩu tũkĩhithwo maitho that is good gweterera muno Monday ngai ateithie athuri aya magagwĩtwo Monday so that to my understand rĩu from all that by the way na Trump wote nĩ araka kĩrĩa nuclear bank ĩngĩ kĩrĩa werũ White House watuĩka nĩ araka nuclear bank we nĩ ũkugĩte nĩ araka nyamũ ya kĩrĩa ĩno ya kũgirĩrĩria Iron Dome ũguo atuĩka ona nĩ araka nuclear bank ĩngĩ kũrĩa White House na kũratuĩka maũndũ marĩa Trump egwĩka rĩ matirĩ mekwo kwa ihinda ikuhĩ na kĩũndũ kĩu kĩngĩ kĩohorogia immigration ngwĩciria nĩ gakwĩrĩ ciaca nene mũno ya gĩthurano Macron
nä tå kåra maå ndå matiganä te na å rå ä Putin tå thiä na mbere tå gä ciraga o gå tå gä ciraga å rå ä giä mathirä ma Amerika kå rä China nä kä o marambä gå thondeka stablecoin nä guo mamarä he na njä ra ya rå heni. Thengiå må no Zaki no thia nä ndå wa gå tå cerera na andå nä matheka må no angä nä makena na manyotoka tåkamå ra nä tå rä må rehagä ra ici mwatinda macio manyu ma 1 term na 2 term tå goka tå gatånya thä inä wa university tåkano tondå macio rä mena andå mena andå aingä a kwaria rä u nä ithuä tågagä å ka tå gakä aria maya tå ikä rie thengiå må no cogue the very Athesalonika wa mbere 4:11 Athesalonika 1:4-11 roiga atiriri atiriri na ike wigire atiriri ikaragai mutare na inegene mutegutonyerera maundu mari angi mukirutaga wira na moko manyu niguo mwionagire kindu gia kuria o ta uria twamutarire and that's he study be quiet and to do your own business and to work with your own hands as we commended you. Wow. Mwathani mugie na utuku mwega tutemania rucio muthenya wa Tuesday kimuri kuma thaa 3 nginya thaa 5 ngwiciria ni mathaa matatu mega tutemania rucio State of the Nation ningi tutemania ha hwaini oro ringi tukiaria uhoro wigi ugima wa mwiri mugie na utuku mwega and good night.
Work is a pain in the ass. My files are in this app. I check. Tugikura mugithio uyu waracuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa Kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Eterona Jesu, no ajetenere, ekiero na moko, na jera. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩrĩa
nayo meri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Gĩa kĩrĩgĩrĩro watamburukia ngoko ũhutie ngathuthĩka ũkandigĩra ũgemu ũtangĩonwo nĩ thĩ thiageite kũnoga na nyũmbũkage kanderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria. Tũraga nginya tene ũtiragĩra andũ kũgĩthithi makamenya gũkwĩhoka gũtũmaga wĩhokeke thiageite kũnoga na nyũmbũkage kanderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria. No tuhocanagie ngoro munyonia njĩra ya rĩũrĩro mũkumbati rĩaku nĩrĩa ndoririe harĩwe harĩ kĩrĩa gĩothe nyendaga thiageite kũnoga na nyũmbũkage kanderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie gĩakwa gĩkabuĩria thiageite kũnoga na nyũmbũkage kanderia rĩera-inĩ na ndingĩhũma mũthuthanĩria thĩna nĩaũgunyĩtie ang'etheire kĩeha gĩakwa gĩkabuĩria. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rũmwe rwa nyĩmbo iria nyendete mũno nĩ rwa kairĩtu getagwo Blessed Cecile, rwĩmbo rwĩtagwo Tanderi. Na nĩ Fresh Tuesday thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 20 mwaka nĩ wa 2026. Onawe no ũkũmbũka mathĩna maku mothe no megũthiĩ manyihanyihĩte ũkũgerera igũrũ wa Tanderi na ngagĩkĩhoka Ngai nĩegũkuonia wega na akuonie thayũ na akũhe riri ũrĩa ũrabatara. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Good morning, njĩtagwo General Shohi wa Ithabethi.
na gagikunyita ugeni muno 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 muthenya wa umuthe twambiririe hamwe kiumia twi hamwe na Ngai agitutwarithia twike wega na turathime kiria tutagiire wiki iri ingi na wiki icio ihetukite igiri. Ngai nä gå tå nengera nä tondå etagwo Ngai nä wothiaga agä nengagira o kä rä a twabatara kå ringana na å rä a arona kwagä rä ire. Karibu sana. Niä mwehoko wakwa nä atä nä å rakorirwo wä na wikendi njega niä onani yakwa ä rarä njega tigo kahoma hapa na kule na maå ndå maragä korwo me sawa ndirä kaå ndå kangä atä karangiona hanini abana ndä chonjo vio ndiramenya kå rä na arä a maroria nä kä å tokire kwandå ka ndarä agwo nä ini ndacunagwo nä ndacunagwo nä ini kidogo nä kä itahotire kå ingä ra na nä rä a njå nä te we menya baithe wä he maå ndå mangä tåiguaga acåcå aitå makäario kaigua må ndå å cio agä kwä ra atä nä aracunwo nä ini å karigwo nä atä niä wikendi å gwä cia ndä ramenyire gå cunwo nä ini nä kuga atä gå cunwo nä ini wega rä a mwä rä ti atä nä kå haraka na kä nä gå cunwo nä ini gå korwo under the weather kidogo no Ngai nake nä mwega nä mwĩhokeku nä arateithirie ini rä tiranjuna rä ngä rä u ndä sawa nä å ngä understand gå cunwo nä ini nä kuga atä ndikano niä nä nderagwo nä cucu niä ndinyuaga macani cucu itå atå raga njä raga å guo niä ndinyuaga macani nä njunagwo nä ini må no nä njunagwo nä ini njigua ini rä kä njuna muno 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 koguo nani ini nä rä njunaga weekend ndauma haha o Friday thutha wa må githi ini nä rä njunire very nice angä ona rä u hatirä å ndå å ngä no ngä horeire må ciä rä a mbere njune rä rä kie ngä coke njå ke hatirä å ndå canganja. Karibu sana ndä chonjo na ndikä rä nä kaå ru na ngagä kena nä gå gå kora. Sante sana nä å ndå wa gwä tä kä ra gå ikara mä tambo-inä. Thank you very much nä å ndå wa Team Kera. Team Kera nä atå twarithia wega muno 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 njamba ya wä ra nderitwo ihåra må ndå å gwä two Jeff Mũnga må ndå å gwä two Kĩnuthia kanda ä yo nä ikoragwo ä njå gä mbareke ngwä re nwona kanda iria citå maga rä mwe njigue ai gavana nä ngå ikaranga å guo njoke å kä rathi kanda ä yo nä ikoragwo ä njå gä no ndigwä cia no å thome å kinye harä a pana Zak nä må må thuri å cio twambe tå iguithanie kanda ä yo nä njå gä ti siasa ti kä ti å ndå ire må thuri å cio is very gifted na Ngai akä må rathimage na må rathimage må no må no må no må no må no good hatirä å ndå tanganja rä u maå ndå no gå gä thiä kahora muthi nä gå cokereria tå gä twarithanie wega pole pole thaa ici ngä rora tha yakwa ndä ona nä thaa thitana na ndagä ka 50. Karibu sana ndå gä tä kä rä tå twarithanie twä hamwe wega tå horeire hatarä cika na ca tå thiä wega tå horeire very nice nä ngå korwo ngä kå nengereria må tukanio wa må ndå gwä two DJ Mark George no mbere nene ambe wä tä kä re kå ingä ra kå rä a gwa 22989 kå u nä kwa SMS å ngä njarä ria hau nä å njä re nä å rathikä rä ria nä ngå kena o rä ndä ndakä ona må thuri wa tå thikä rä rie kå rä a kå ndå gå gwä two Mayolo ena må thuri må rata wakwa må no twä taga engineer engineer nä må rata wakwa må no må no må no etagwo engineer Simon Muigai kanda ya kå rä a kä rä nyaga no rä u yakinya kå rä a Minnesota yaragia gä thå ngå no wä ciri yaciarä irwo kå u but very nice kä geithä ke må no må no må no må no na kä geithä ke må no må no må no må no arä kå rä a Minneapolis kå rä a Minnesota na aranja ndä må geithä må ndå gwä two Tom Kang'ethe nä må ratawe nake Tom Kang'ethe nä wa kå rä a Atlanta Georgia nake ageithä ke nä må thuri mwega må no na må ngä na må thuri å gwä two Peter Gashao mwenyewe må geithie må no nake akoragwo kå rä a Seattle kå rä a Seattle kå rä gå gwä two yes katuge nä ciate tondio nä hakoragwo no nä ciate mä tambo-inä o nake nä njå nä må thuri mwega ageithä ke må no na andå arä a othe magä ikaraga kå u Mayolo watu yote ya maju na må thuri itonete mwaka å yå gwä two gä cure wa njeri yes gä cure wa njeri sijaona yeye this year I don't know what happened ndiå kana nä kå hea kwahehire må no andå acio othe a maju mageithä ke må no må no må no nä aratakwa na nä athuri ega koguo karibu sana no å twarä rie kå rä a kwa Inoro FM Facebook fan page kå u no å njarä rie nä ngå kuona no å twarä rie kå rä a Instagram Inoro FM _official kana kå rä a kwa TikTok harä a at Inoro FM
na X kuria kwa Atinoro KE kuu guothe ũngĩnjarĩria nĩngũkorwo ngĩkuona. Karibu sana 22989 rũrwĩmbo rwathira nĩngũkũnengereria mũtukanio wa mũndũ gwĩtwo DJ Mac George Msapĩrĩ twambe tũnine ithaa rĩrĩa rĩngĩ tahorera tondũ nĩtũgũkorwo tũkĩaria cia atumia. Ndiramenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere no he kaũndũ ngwenda mũnjĩre. Thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 8. Good morning 22989. Jehova niwe wingatithagia maruo giconoko gatuma gikinye mwisho ningi wingai utendaga ngano nyingi atemaye mujugo nidionaga wakundikia mathina maria manyitaga ndumigwate Jehova we niwe mumburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa megwatagĩra mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ ngĩteithia rĩangĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Gwĩkaruo gaceke gathecaga ngoro mundu amenya gutiri ndu atageretie ngoro ekagireka nginya kainama otangeingirira gutingagirira mathina marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngerwo gũkũndũ koima we waramĩrie Jabezu mĩhaka oronduta kunginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩrũkinyire mũndũ wothe ũraigua rĩngĩ ta maũndũ matarathiĩ ũrĩa aratanyaga nĩmegũthiĩ mwaka ũyũ mwerũ. Yes, mũndũ wothe wĩkorete hatĩka-inĩ tondũ nacio hatĩka nĩ nyingĩ by the way. Amenya he mũndũ hihi ũrambĩrĩirie mwaka ũyũ na ndwari, he mũndũ ũrambĩrĩirie mwaka ũyũ na msiba,
Ngai nĩ akũhingũrĩra ihingo iria ciothe ingĩkorwo ihingĩtwo. Ngai nĩ akuonekanĩre na agũtwarithie kũrĩa guothe ũngĩbatara gũkorwo ũgĩthiĩ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ũgũcemania na mũno ningĩ Ngai mbere no egũthiĩ agĩtweheragĩrĩria ihingo na mĩhĩnga na mathĩna ona maũndũ mangĩ mothe tũtangĩmenya. Macio Ngai nĩ egũtwehereria. Good morning. Na ngiuga ũguo, by the way, ngiuga ũguo, yes, ngiuga ũguo ngakĩririkana mũthuri ũgwĩtwo W Steve nĩ mũthuri mũrata witũ mũno, nĩ cambĩki wa tabarĩra ya Racũria na nĩ mũthuri mũini, nĩ ngũkũnengereria rwĩmbo rwake mathaa mangĩ. Matigĩtwo nĩ guka wao na ekũnjĩrĩte guka wao nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũnanda. Yes, Mũnanda nĩ kũrĩa Thubukia. Akahurũkio mũthenya ũrĩkũ? Akahurũkio Wednesday kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũnanda, na akĩnjĩra tũkorwo tũgĩkinyia pole ciake kũrĩ family ĩyo yao, na Ngai akĩmahe thayũ na agĩthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria. Ona arĩa ongĩ othe mũndũ arathiĩ na mbere na gũkorwo agĩcakaya. Nĩ andũ aingĩ mũno maracakaya. Mũndũ ũgwĩtwo Steve nĩ ekũndũmĩire na njĩra guka wao, nĩ rĩtwa rĩa guka wao ndĩrakorwo ngĩcaria, nĩ ekũnyandĩkĩire. Yes, ekũnjĩrĩte guka wao wĩtagwo James Kagumba Macharia, ũrĩa wahurũkire Jumatano tarĩki 14, na nĩ gwake ahurũkĩire gwake kũrĩa Mũnanda Thubukia, na akahurũkio Jumatano ĩno ya tarĩki 21 gwake kũrĩa Thubukia Mũnanda, na ararĩ na ciana 13 children arĩa matigaire tũkerwo nĩ 10, na arakĩrĩ na tũcukuru tũingĩ. So pole sana kũrĩ inyuĩ mũndũ ũgwĩtwo W Steve na family yanyu yothe na family ya andũ anyu othe, o ũndũ ũmwe na andũ arĩa othe maracakaya. Ngai aromũhe thayũ na arothiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria. Good. Ona gĩcure wa Jerry nĩ ndamuona. Gĩcure wa Jerry nĩ oka ajareke ngwĩre weco hitareke ngwĩre thiĩte nĩ maheni njeve ĩrĩa ĩ kũndũ gũkũ akoragwo kũrĩa East London. Aranjĩra kũndũ kũu nĩ kũheu mũnene. Anjĩra maũndũ nĩ maingĩ mũno. Atiri ũndũ. Thank you very much. Asante nĩ ũndũ waku wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũkĩnjarĩria. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Kimwa kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, thengio mũno. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Fande Maina wa kuma kũrĩa Meru aranjĩra tũthome atĩ tũkauga atĩrĩ tũthome Isaia chapter 41 mũhari 10 atĩ so do not fear, ndũgetigĩre, for I am with you, told nawe, do not be dismayed, for I your God will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Kĩu nĩ kiugo gĩake gĩa 2026. Nĩ kĩega, tũkauga amen. Good morning Shohi, kwerwo atĩa mũnene? Niĩ ndĩ chonjo. Ũciĩtagwo Dan Mwas wa kuma kũrĩa Kĩrĩa-inĩ, arenda rwĩmbo rwa Zabron Singers, ninayo siri naye Yesu. Okay, tuned in. Shohi niko ndani kabisa. Say hi to my son wĩtagwo Njoroge John na Moniki Boniface, na ndota yako wĩtagwo Pamela Karimi. Ucio nĩ kabuthi wa Kĩriũngi ekũrĩa Kutus Kĩrĩnyaga. Mwaura wa Manchester Mountain View aranjĩra mitambo-inĩ mũno. Shohi tuko ndani sana na ngoja dereti ya leo nĩ mũnywa waku magatho gĩtambu cithengio. Kĩhara wa Thubukia onake aranjĩra mitambo-inĩ mũno. Mose wake Amwangi aranjĩra gũkũ no thayũ, niko ndani kabisa ndani ya Racũria. Rumwe wa Samikei, tusikie na watu wote wa Kiamwangi. Thank you very much. Asante. Tu hamwe mũno jitagwo Michael Ndegwa aka Waru kuma barabara-inĩ rungu rwa Mũtĩ Nyamacaki kũrĩa Nyĩrĩ. Asante sana, nĩ ndakuona mũnene. Thank you very much. Nguonete ngakĩmenya wĩ chonjo. Wawerũ Burundi, thengio mũno. Anjĩra mitambo-inĩ he mũthuri ũngĩ nake haha ũranjĩra atĩ Shohi tamaka twerirwo ndũroneka kũrĩ ũrĩ.
muthenya wa Saturday na wakiumite oro ha kiroko Super Lady ni arathukia ni araruria gukiuga ndoi kuria ndi na ndakimwirite indu kuona mundu ucio arenda kuhurithania na inyue Super Lady ndingimenya ni ati arenda no ninge tutigukimuria thengio muno so hihe pole Evans Kanyi ni undu wa gutigwo ni mutumia ucio ni Maina wa Ngara pole sana Evans Shohi karibu sana ucio ni Muroithisha Maguka Digital akia mutwira Emita Boyne ni Dona Dego wa Nyamatamu Products and Butchery kuria Ujaime Bruruiru ona kendamuona o mundu ni aingire wona waingira ugakijira urenda gukorwo ukiuga atia he kaundu ukiuga no horo ucio gaikorwo wi sawa ndona maitu witagwo Mary Full Force ona keri mitambo-ine muno ajira tuko ndani tu mitambo-ine muno thank you ni undu wa gucagura Inoro Monica Evans asante sana undu gwitwo Jose Muiga ithengio muno geithania kuria Jafine thank you brother very nice good riure thaa mugwanja ni arikia kwihanda na ina ndagika 2 riu turaria nawe na ithaa riri ni ngwenda twarie wega riri na riri aringi ni tondu kuma thaa 9 nitugwikorwo twina Bishop Kero ni gukorwo agituhe kiugo no ni ndirenda muno ithaa riri ria mbere na riri ria keriri ithaa riri ria kuma thaa mugwanja thaa ici na ndagika 3 nginya thaa 9 githi gukinya ndenda twarie na no menya ndi ati ndenda twarie horo wa riri he kaundu fani na ndirakonirie social media na gaka ni ngwaria na ndirauga ino nginya ingioka njarie kaundu gaka tondu anga ni gakigiete arume ungiona gagikinya social media wakamuno ndakuona we wa kirere aranjira ona kekuo muno ndimugeithirie mashabiki mothe na mundu gwitwo Mike Mogiristi original akuria thifuki aranja tu hamwe muno kuma guku mwena wa Subuki akienda sana thank you riu kaundu gaka ndirakwira kegie atumia ri ni kaundu kararagio na ni muiritu iho na muiritu ucio ndaigwe na mbuthi nditu muno araragio horo wa riri reasons kana itumi irigiragia atumia aria honoku muno manyitie misi itumi iria itumaga atumia aria ahonoki muno maturie ihiko ndikani uramenya ni atumia ariko ndirario horo wa aria honoki muno mutumia yani we ginya atua kuhoya ni athiomaga ndari theru ginya ni monagio noigwa ni monagio ni makinya handu makonio ndikani wanyita uria ndirauga no ikare oguo akome rucio okire akwire we wita muthuri wake ati nionetio ni urauma nja nionetio wina mubango wa kando nionetio henda imono ya muiritu iraguthie iragucaria ni monagio so kuringana na muiritu ucio ri atumia aya matihota kuiga ihiko akenyihanyihie karwimbo kau nigetha gatige gutugia ati matituragia ihiko na gitumi kiria kigiragia maturie ihiko ciao ri ni tondu mekagirira muno horo wa witikio makariganirwo ni maundu ma bata ma kihiko kiao so aingi maendaga mari atumia kuma kihiko kiao ni matigirwo kana ni mahikireirio ni tondu wa witikio wao murumu mutumia ucio ringi ni gukora maita maingi na ndari horo wa atumia tondu onake kwaragia horo wa atumia ndinamenya ni kiarume gutakiri arume aria thingu aria mangikirwo ati nao ni makionagio ati mundu rume no agiikare uguo nio ndika arume ni monagio but atumia ni njoi ati mutumia ucio no kire uguo auge ati ni aronirio ira wina ni uragite mutino muritu muno wewe muthuri wake ni uraguthanire na ngari you know ni urekire agacoka we wakimuria niki ni ndimwe agakwera ni tondu ndirahoire muno ni ndirehingire na ndirahoya nigetha ndukonio yani makinyaga handu magatuma riu miturire yaku kana muturire waku wicirie wi moko-ine mao kou ni kuringana na muiritu ucio na ndaigwa na by the way tareke ni gukwira ritwa ria muiritu ucio tagwo atia because ni agenirie muno tagwo atia mutumia ucio she was very nice na ndaigwa ni ndaigwa mutumia ucio
ndaigua view nĩ ajaka na nĩ ngũcia kanyamũ kau wona ndakona rĩ nĩ ngũcia kanyamũ kau ka mũtumia ũcio tondũ pana nĩ gatũmire ndĩcirie mũno atĩ atumia arĩa makoragwo marĩ athingu mũno arĩa kaingĩ mahoyaga na makeyumia na makoragwo marĩ atumia hatari mahoya-inĩ na kanitha na maũndũ religious matihotaga gũtũria ihiko ciao. Ndauga atĩrĩrĩ kaũndũ gaka-rĩ nĩ kaũndũ kega, no nyende kũigua ũrĩa mũthikĩrĩria ngĩnjĩra, no nyende kũigua woni wa mũthikĩrĩria tokorwo wake ahana ũguo, tokorwo wake nĩ ũkĩraga agakĩmwĩra tokorwo wake nĩ ũkĩraga akamwĩra niĩ reke ngwĩre ndairengirwa na ndaimono ya mũirĩtu ũrakwenda. Ndauga reke njuke njurie mũthikĩrĩria na tondũ we nĩwe mũthikĩrĩria wakwa na nĩwe nĩwe ũcemanagia na mathĩna maya nĩ ũmoĩ moja kwa moja, ti mathĩna atĩ ndĩrarĩrĩria makuma na kũu. Atumia aya tugaga nĩ ahonoku mũno, aya mahoyaga makarabacaika magathiĩ, yani andũ aya makoragwo me hatari, they are prayer warriors. Nĩ matũragia ihiko kana nĩ kũigĩrĩrwo maraigĩrĩrwo nĩ mũirĩtu ũyũ? Talk to me 0722 200 no nyende mũno kũigua kana nĩ kũigĩrĩrwo, tokorwo nĩ kũigĩrĩrwo maraigĩrĩrwo atĩ matitũragia ihiko, tokorwo nĩ kwĩrwo marerwo atĩ andũ aya atĩ mathiaga ũguo makaingĩra maũndũ makanitha makariganĩrwo nĩ ihiko ciao. Mũndũrũme abatara maũndũ ma kĩmwĩrĩ makamwĩra ĩhie na gataimono, nĩ gataimono karakũgia, ambe ũrũgame haha twambe tũhoe. We nĩ marĩkũ ũragerera? Nĩ wahikĩtio ũmwe hana ũcio tiga gũkira, nĩ wahikĩtio ũmwe wahanaga ũguo wacha hiyo maneno, ũragĩkira nĩkĩ na watũire nake na nĩ mwahikanĩtie no kĩmũtiga-rĩ gũtirĩ ũndũ waregete, ahoyaga agatheria nyũmba nginya akamĩita maĩ marathime te tondũ kwĩna ndaimono kũu, na mũikaraga mũrĩ inyuerĩ, ciana nĩ ciaumire mũciĩ nĩ ciathire nĩ cianenehire, no mũikaraga nake agakwĩra nĩ aronio kwĩna ndaimono ĩ nyũmba ĩyo, na mũikaraga we nake mũtirĩ nyau mũtirĩ nginya ngui, koguo ndaimono ĩyo ĩngĩ no ĩkorirwo arĩ we. Gwathiaga atĩa? By the way, ngũkĩenda kũigua karũgano kau to niĩ nĩ ndĩreciria karũgano kangĩnjaka mũno, niĩ nĩ nyendete gũkena na nĩ nyendete kwĩiguĩra maũndũ atĩ atumia arĩa the overly religious, yani they overdo, sorry kuga ũguo no nĩguo kugaga, they overdo, matitũragia ihiko. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ona sad kanitha nĩ egũthiĩ kanitha akwĩre ihio na tũtirainũka, nĩ tuonio nĩ roho tũrare kũndũ kũrĩkũ tũkĩhoera mĩciĩ itũ, makarara we nawe ũkarara na ng'aragu ciaku, ndũnarugĩrwo, maũndũ mangĩ matinekĩka mũciĩ ũcio, na bado no mũtumia waku wagereire karĩkũ we? 0722 200 720. Nderetio nĩ ndamĩhe mathaa maya kwambĩrĩria ndagĩka ĩyo. Karibu sana. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Ujiamo
Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Oh yes, ushana mutukani wa modo weto DJ Mac George Msapiri wapi nduru yake wewe. Good. Rĩu nĩ rwega nĩ atũnengereria mũtukanio mwega wa kĩgoco na nĩ ũhoro mwega. Rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ithani rĩega rĩrĩ rĩa gũkorwo ngĩoya thimũ na ndienda mũnjiguĩre thoni by the way. Ndienda mũnjiguĩre thoni, ndienda twarie ciana ikũmi rĩ andũ a Ngai. Mũtumia ũcio wahikĩtie ũcio warĩ mũhonoku mũno rĩ. Ũcio wahoyaga gũkainaina rĩ. Ũcio warutaga ndaimono rĩ atĩ mũtitũragia kĩhiko nake. What happened? Gwathire ate ndakĩhingũrĩra thimũ yakwa ĩyo nĩ. Yes, ĩyo nĩ 0722 200 720. Mũtumia ũcio waku rĩ gwathire ate. Nĩkĩ mũtinjarĩrie kaĩ mũraigua thoni na ciana nĩ ikomire andũ a Ngai. Wacheni tuongee 0722 agĩkorwo nĩ ũrandĩka 0722 200 720 0722. Reke ndĩmĩthome wega tondũ andũ maugaga hihi nĩ njuga haraka ngwenda kũmiuga kahora. Nĩ 0722 200 720. Ũmũthĩ wĩna mweke wa kwaria. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello. Yes, tabe horia radio yaku munene. Mihoria koyeni good ndakigwa ni wahoria. Witagwo atia baba witũ? Niĩ njĩtagwo Mĩrĩng'ũ. Mĩrĩng'ũ ni waku uyu Mĩrĩng'ũ witũ. Uyu aciarĩtwo Kĩambu Gĩthũngũri Komothai. Karibu sana kwa Inoro Mĩrĩng'ũ. No arutagĩra wĩra Kahawa West. Karibu sana. Mũndũ wa Ngai reke ngwĩre. Tayoro Mĩrĩng'ũ witũ. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Nĩngũkũhe matheri. Njĩra matheri. Ndahikĩtie mũtumia mũhonoku mũkũrinũ.
na maundu maria makoragwo na andu acio guo raiga niguo ni ndekete nginya hiki wa kanitha arafu andu acio ri ukaigua makiuga ati marwo ni roho moke marare gwaku haya kanitha wothe ahunjia athirika aria maciaranĩirwo othe rĩu ũkarigagwo rĩu nĩ mũciĩ kana nĩ ta kuga atĩa wageria kũmakania rĩ magakirakira acio rĩngĩ roho ningĩ nĩ oiga roho uga atĩa rĩu rita rĩrĩ rĩngĩ rĩ roho iga nĩ megũka kũrara kũu Jehova onokorwo nĩ ũrakanania haya roho watho wa roho nĩ wetĩkĩra rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ roho ũyũ ũrera andũ moke marare gwaku mũndũ akaga gũthiĩ kũrara gwake rĩ nĩ ũrĩkũ na rĩu rĩ mũgũikarania mĩaka igana na mũtumia ũyũ niĩ tũikaranie nake mĩaka 5 ndĩraremwo nĩ we rĩu tiganĩte rĩu mĩaka 3 haya ũkiuga ciaigana nĩ ciaigana rĩu tigane ciga tondũ rĩrĩ ũrakora nginya mwarĩ wa nyina aroka gwaku onokorwo nyũmba nĩ nene rĩ akirakiroka na mwanake mũrata haya ona mekwĩre ona matigũkoma itĩ-inĩ megwetha matureti maigĩrwo hau table room tiga itherũ ũira wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo no roho auga meke gĩko rĩu megũkoma hau makĩrĩ ahonoku rĩu rĩ ndeto ĩno niĩ gakĩndigithia ngarigagwo atĩ kaĩ thĩna gũikaraga atĩa ũngĩũka gũkũ tondũ nĩ kaha West ũngĩũka gũkũ rĩ ndeto ya makiria andũ kaha West ng'ima rĩu nĩgetha mũtigane biũ nĩ atĩa ekire nĩgetha rĩu tũtigane rĩ ndaigire ndikwenda mũndũ gwakwa akiuga nĩ megũka na magĩgĩũka matongoretio nĩ ahunjia rĩu niĩ ngiuga ti gwakwa ngiuga ti gũkũ na ti gũkũ magĩthiĩ mathiĩ ndiũ kũrĩa mathire halo magĩthiĩ biũ macokire rĩu thutha ũcio ndatwarirwo gwa cibũ niĩ ndĩ marũa ingĩkuoni no akorwo no nyone ũrĩa ndĩmuonie maũndũ marĩa njĩkĩtwo atĩ nĩ kũrega ndĩraregera kwene ndathiĩ gwa cibũ rĩ ndamuonia nginya marriage certificate rĩ anjĩrire thingo rĩa athuri arĩa ndatwarire kũracĩria nake mũtumia akiuga korwo ndigathiĩ gũkora athuri ngakora aciari ake ngĩrigwo rĩu cira ũngĩcirwo atĩa rĩu niĩ ndaikarire ũguo pole sana Mĩrĩng'ũ Ngai Mĩrĩng'ũ nĩonete ũgwati andũ a Ngai reke itwĩte Mĩrĩng'ũ nĩonete ũgwati hello Inoro Choi wa Ilafedhi kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega ndĩ mwega karibu sana uma barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamashaki primary Nyĩrĩ atĩrĩrĩ ũcio nĩ Maiko Ndegwa kana waru karibu Maiko nĩ wonete ũgwati ta ũyũ kana nĩ kũũigua we niĩ reke njuge kũrĩ mwena wakwa niĩ ngĩrora rĩ nĩ kũrĩ atumia mendete rĩngĩ we wĩ mũhonoku nĩgetha makũhinyĩrĩrie we wĩ mũhonoku rĩu wĩ ta mũthuri we wĩ mũhonoku rĩ wamenya rĩu nĩ arĩkaga kĩũndũ ũguo na nginya ona no agũcinũre kana agwĩke kĩũndũ kĩũru tondũ we wĩ mũhonoku tondũ ũngĩyarĩrĩria tondũ mũndũ mũhonoku ndarĩ maũndũ maingĩ rĩ wĩkagwo kĩũndũ kĩa haibu we no gũtirĩ ũndũ ũngĩka tondũ wa mbere nĩ ũrathũra thoni rĩu nĩ ũgũgĩtũra tondũ kwĩragwo ũrĩa anate nguo rĩ ĩtihithĩkaga na rĩu nĩ wamenya no nginya rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩate nguo rĩ rĩu andũ nao maikagia mũthuri ũcio wokorwo nĩ gwatigana kana nĩ gwathũka we nĩwe ũikagio twara ũkeragwo we nĩwe wateire mũciĩ waku ũguo maũndũ mamwe rĩ mũndũ ataikĩtie mũndũ kĩara ritho rĩ akamenyaga mũthuri no akorwo nĩwe mũthuri nĩ akiraga na maũndũ ũguo nginya rĩa mũico makaripũka na rĩu rĩ Maiko rĩ ta rĩu mũtumia waku angĩkorwo nĩ ũmwe wa tacio tũraria rĩ mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa wĩ ta mũthuri rĩu reke ngwĩre nĩ kũmĩrĩria ũkuĩre heho-inĩ kana nĩ gwĩbanga yabataraga rĩrĩ ona ũkĩhonokaga ũgakorwo hena tũkoma twa kwĩyumĩria ona ũkĩhoma ndacokera point ĩyo tondũ nĩ njega atĩ
Ukaringithagia ukonekaga ũrĩa ũkuo we ukaringithagia kĩrĩa thia rĩrĩ. Nginya onake akainaina akamenya njamba nĩ yagamba. Atĩ ona ĩhonoku ĩno nĩ yakanaga nĩ yarekagia. Arutaga morũrũ rĩu onake akamenyaga we ndakinya haha nĩ gũgũthũka. No watuĩka mpore mũno rĩ wakagwo kĩongo nyũmba yakagwo kĩongo igũrũ gĩaku. Good, ndagĩkena. Rĩu niĩ ndĩna thayũ. Na ũtuĩka ũmũthĩ ndatinda thibitarĩ. Pole sana Michael Ndegwa. Nĩ kũgũrũ kwĩ haha gũkoretwo gũkĩimbia ũguo no kwarĩ na gathĩna 2016. Nĩ ũkũigua wega. Rĩu nĩ ngĩhũrĩirwo nginya mbica na nĩ ngĩheirwo kaũndũ karĩa ngwĩka nĩgetha gũkĩohwo gĩthogithi kĩrĩa. Gũtiga gũkĩimba. Asante sana. Thayũ na andũ ta Njoroge wa Kĩhuyo na Macharia Mũkũrinũ na Mũrĩithi Chema rĩ. Nĩ moke macangĩre na mũndũ ũgwĩtwo wa Kamanũ na Lucy wa Ciana. Thengiũ Michael, asante. Haya, ndenda nĩgetha narĩ ngĩoe thimũ nyingaingĩ kidogo nĩkĩo ũraigua ngĩhĩkahĩka mũndũ ũgwĩtwo Michael Ndegwa. Na mũno ũmũthĩ ndĩra encourage mũndũ ũkagereire. Ndĩra encourage mũndũ ũkagereire. Mũndũ wahikĩtie mũtumia mũhonoku Karĩng'a wahoyaga gũkarora igũrũ. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Hello. Yes, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa baba witũ? Njĩtagwo John Kĩrago. John Kĩrago, asante na karibu sana. Wĩ waku John? Niĩ ndĩ Naikuru Heshima. Heshima. Ndiakike harĩa ha kanyakanya kanaha. Exactly. Geithia mũthuri ũcio ndaikaraga hau tene by the way. Thank you mũno. Rĩu John Kĩrago. Ona kagenyi marĩ timuonaga ndathiĩ kũrĩa Caragita. Good, akĩrĩ hega. Karibu sana. Rĩu rĩ gũgĩthiĩ atĩa we nĩ wahikĩtie ta ũyũ? Niĩ ndiahikĩtie ta ũcio. No na kũrĩa gwitũ gĩcagi rĩ hena mũtumia wokaga gwitũ. Agoka akauga ũrĩa kũu gwitũ kwĩna ndai mũno. Akarehe maũndũ. Kwanyu mũciĩ rĩu? Gwitũ mũciĩ. Akauga kwĩna ndai mũno. Nona akauga kwĩna ndai mũno. Nona atumia nĩ magwaga mũtego-inĩ. Mũkũrũ witũ akamunĩra mbembe akamũtuĩra marigũ. Nginya tũkĩona rĩu twĩ hakuhĩ kũnyamara. Rĩu okaga na iũndũ icio cia ũnabii rĩu akaingĩria mũciĩ witũ akauga kwĩna ndai mũno gũkũ akamwagĩrĩirwo gwĩka atĩa. Rĩrĩ rĩngĩ tũkĩihũria twĩna my brother tukimwira guku gwitu ndũgacoke gũka. Rĩu na njĩra nguhĩ kwĩna andũ makoragwo mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio na magatuĩka kũnyamaria nginya mĩciĩ ona okorwo ti mũthuri na mũtumia nginya ũhoro ũcio wa kĩhonoko kĩu kĩa ũrimũ gĩa kũhũrithanagia andũ mũkeragwo anga mũthũkĩtio nĩ ng'ania gũkũ kwanyu anga gũtikoragwo anga na maũndũ maingĩ. Rĩu o ũguo mũirĩtu ũcio araugire maũndũ macio nĩ mama nĩ matheri. Rĩu mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa? Tuge nĩ ta ũyũ nĩma nĩ wamũhikia, nĩ wahikia mũtumia, mũndũ ũyũ ahoyaga ngoma ikombũka na magũrũ na nĩ waku, ũkũmwĩka atĩa? Nĩkĩ magaga gũtũria ihiko? Nĩkĩ magaga gũtũria ihiko? Nĩ rĩrĩ, ithuĩ arũme tũtikoragwo twĩtĩkĩtie maũndũ macio extreme. Rĩu wĩkoraga nĩ waingĩra mũtego-inĩ wake nginya wona maumagara na hau rĩ ũgĩcoka agoka agakwĩra ona nĩ ndĩronio ona nĩ ndotete. Kwanja wanaigua mũndũ nĩ anjia gũkwĩra nĩ arotete, nĩ arakũrotera, mambagĩrĩria na kũrota. Rĩrĩ rĩngĩ agakwĩra nĩ aronio.
rĩngĩ akwĩra nginya wĩna cio wĩna ndaimono ati he ndaimono ĩkũingĩrĩte hena ndaimono ĩkũingĩrĩte mũtũrĩre wanjia kũbacĩra hau rĩ ũkamenya rĩu gaku nĩ gacura rĩu we gaku nĩ kahara nĩ ndakena mũno mũnene. Thank you very much. No kigeithanie kũu guothe hecima yothe kagoto kũu guothe. Nĩ ngũmageithia othe. Asante sana. Thank you very much. Thank you sir. We arume anga nĩ makagereire arume anga nĩ ũmonete ũgwatire kĩinde mwĩre. Kuma mũthuri ũrĩa wa mbere ũtũhũrĩire wa Kahawa West. Ũcio mũthuri atwĩrire atĩ mũtumia wake athiaga kanitha akaroterwo akerwo merwo moke marare gwaku makongorora othe magoka. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega. Mwega. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo ũ? Niĩ ngĩtagwo Mary kuma Kanyanjara. Mary wa Kanyanjara, karibu sana. Rĩu rĩ. Ũmũthĩ tũraria cianyu. Na nĩguo ĩ. Kaĩ gũthiaga atĩa Mary? Niĩ ndikwenda kwene. Heane cia gũkũ gwitũ ĩ. Ta ciheane Mary. Rĩu rĩ. Si wa my brother rĩa second born rĩ. Si wake wathũkire ũguo. Niki nĩ mũtumia. Maika ta mũtumia mĩaka 10. Nĩ agĩgĩthiĩ kanitha. Ĩrĩa agĩthire. Athiĩ rĩ. Mũtumia agĩthiĩ kanitha. Agĩthoma kanitha ĩho athomire. Athoma rĩ. Okaga. Ambere muthenya ũyũ ũngĩ akambĩrĩria kwenja rungu rwa nyũmba. Haya ena gĩthaburia kĩho. Nĩnde ona nginya kanyota agaikia hau. Ona nginya ũguo tũnyamũ ũguo agaikia hau atĩ nĩ mĩthaiga araruta. Oni gwakwa nĩ ndakoretwo ndamwĩra gwakwa enja nĩ ekuona. Gwakwa ndakĩenjire rĩu nĩ mathire ũguo. Ũgaciragwo rĩu nginya rĩu kana rĩu ta maremano rĩu he thikũ cia gũkoma gĩtĩ-inĩ. Haya he thikũ arĩ komaga gĩtĩ-inĩ kana nĩ mũthuri ũrakoma gĩtĩ-inĩ? Niĩ ndĩraria ni cia gũkũ gwitũ tondũ nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. He thikũ akomaga gĩtĩ-inĩ agatiga aingĩra my brother na koji Ngai bedroom na akaiya mĩrengeti. Aterwo nĩ Ngai atĩ matigakomanie. Haya no ũrĩa ekũgamba nyũmba ĩyo akĩhũraga maĩ atĩ nĩ kũingata ndaimono. My brother guokĩra gũcinĩ mahanaga ta mekũrehana thĩna rĩngĩ ona akahana ta ngenda kũrehe harũ akora gũgokwo nĩ atumia. Mamu wao rĩmwe nĩ okire na gũtũgĩcira ona niĩ ndarĩho akiuga kanitha ĩyo ndekũmiuma. Tamukinyia nginya Kaburi. Rĩu mũtumia ũmwe nĩ aigire atĩrĩrĩ. Rĩu my brother akiuga atĩrĩrĩ. Bata wa kũhoyaga akĩnjitaga ndaimono rĩ. Akĩnjitaga kĩniĩ nĩ ndĩrona niĩ ta tũtekũremanwo. Rĩu aya tondũ nao atumia aya aitũra nyamamwe matiendaga mũciĩ ũthũke rĩ. Ũgĩcira ũgĩtuĩka atĩ athiage kũhoera o kũrĩa mũico wa mũgũnda. Ũndũ my brother atekũigua. Rĩu nĩ gwagĩthire ũguo gũkĩhana ta gweka atĩ guoka mũndũ gũkũ rĩ. Mũciĩ rĩ. Akĩrĩkia kuma thome rĩ. Akoya maĩ na njagi. Agĩthiĩ agĩitaga atĩ nĩ ndaimono. Haya arahũra. Nĩtuge rĩu kĩhiko kĩu nĩ gĩagĩthiĩ ũguo na gĩgĩthũka. Matiganire. My brother agĩikia mũtumia ũngĩ. Rĩu maikarĩte mĩaka 10 rĩu yakĩũrĩire oro ũguo. Na kũrĩa athire nĩ mũigua ta athomaga o kanitha kau? Gũkĩriganĩtie nake thutha wa gũikara acenjirie kanitha. Haya nĩ aumire kanitha? Ona hĩndĩ ĩngĩ onenda ona nĩ hanaga ta angĩenda atĩ gũcoka atĩ angakĩ. Rĩu ũhoro ũcio rĩu nĩ watiganirwo naguo. Rĩu niĩ ndakwĩcia gũkũ enjaga nginya akenja ona nginya kanyamũ agaikia no reke ngwĩre agambaga ũtukũ. Nginya rĩngĩ
akĩigĩte mbu agambaga ũtukũ nĩ ndeciragia nĩ mĩkora niĩ ngĩũkĩra kwarĩ kĩndũ ta thaa thita ũguo ndokĩra ngĩta my brother ngĩmũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere rĩu no nĩ ndico ndahingũrire no nĩ mĩkora ndakĩendaga rĩu tũkiuge mbu my brother akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩĩ we ndũkome no nĩ anyitirwo nĩ ngoma iria ciake niĩ ngĩcoka ngatoro niĩ na ngĩkomera rĩu reke ngwĩre kwanja eyohaga iremba inya aya eyohaga iremba inya kwĩrĩ kĩa white na kĩa blue na kĩrĩu eyohaga atĩ kũringana na ũrĩa arerwo nĩ Ngai no reke ngwĩre angĩyohire kĩa red nĩ hĩndĩ wamenyaga nĩ danger gũkũ gwitũ gwakoragwo kũhana mwaki Ngai rĩu nĩ acenjirie kanitha nĩ tũcemanagia nake tu haraihu no haha reke tuge ona kĩmwana gĩake gĩkĩikania ona gĩgĩtua my brother no wiki ũcio rĩu ũhoro ũcio werirwo rĩu na baba nĩ ahurũkire baba aigire nginya ndakanacoke rĩu mũciĩ wagĩthũkire ũguo no gĩthũka ũguo no ũcio nĩ ũhoro wa ma haiya niĩ ndakĩmaka niĩ ndiraria atĩ kĩnjuku kana nĩ makũigua kana tũriganĩtie nao tũhakanĩte nao mũgũnda ona ke my brother nĩ kũrũga arũgĩte mũkĩra ĩni no rĩu agĩikaraga na ibasa ũhoro ũcio rĩu wambirie no gĩthira ta imagine mĩaka 10 orire na mwana wa mĩaka o 10 ta maka rĩu ti cia kwene nĩ ũhoro wa ma akorwo na gĩthaburi na hĩndĩ ĩyo arenja rĩ ekagĩra gĩtambaya kĩu kĩa redi na kanju arĩ nayo yarĩ ya green rĩu magũrũ-inĩ ĩkarigicĩrio na kanyamũ ka white ka white yakoragwo na kanju no reke guoka mũndũ ũguo akĩrĩkia gũthiĩ ũguo acokaga nyũmba na ihenya akoya njagi aita maĩ nĩ akĩhũraga na maĩ atĩ nĩ kũingata ndaimono ngwĩre gwakorwo kũrĩ ũgwati kwĩ thikũ ciarĩ cia kwĩ thikũ akomaga gĩtĩ-inĩ atĩerwo nĩ Ngai acio mothe marĩ maheni tondũ rĩu athũkirie mũciĩ na thutha wa gũikara ũguo nĩ acokire agĩthama kanitha ĩyo ona ĩrĩa athiaga nĩ ndĩmĩũĩ thengio mũno mwĩrĩ wa Kanyanjara asante rĩu niĩ ndahana cia gũkũ gwitũ ti cia kwene cio nĩ story cia kũu kwanyu rĩro gwakwa niĩ ndamwĩrĩte ndakenje niĩ ndamwĩrĩte enja aruta ndaimono icio rĩ no nginyagia angĩrĩre ũrĩa wokire akĩhanda rĩu gwakwa niĩ ndenjire Ngai thengio mũno asante Mary we koguo maũndũ maya ti stories za jamba andũ a Ngai ti stories za jamba ziko arume mararĩa thĩna au gũkũ hello Inoro Inoro kwerwo atĩa we wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno wagĩra mũndũ hau andũ akumenya wakĩrĩ na gĩtagianiko nĩkĩ gathimũ gaku nĩ karaiguĩka kena gathĩna kidogo atĩrĩrĩ tanjĩra atĩa baba witũ ngagũria atĩrĩrĩ nake mũthuri haha mwene thimũ ĩno nĩ mũrata wake amwone thimũ agenda kũmenya kĩrĩa kĩrĩa ũngĩle baba waku mũnini aniko yaku ũrĩkũ aniko yaku rĩu ũrĩa rĩu ũngĩmona kĩrĩa ũngĩenda kũrua asa tũtirarĩ bana acio marenda kĩrĩra gĩa kũrua na rĩu kũrĩa tũrĩ kũraihu mũno reke acio tigana nao acio nĩ andũ ngwaciumu nĩ kũnyotoka makĩnyotokire o gĩtene rĩu rĩ ta njĩrai koguo athuri maya nĩ mathĩna mũgeragĩra on a daily basis hello wĩ mwega wana atĩa dadi niĩ ndirĩ na kaũru ndĩ cojo mzee Mwangi Njogo Ono macerio mũndũ mũkũrinũ we ona nĩ ndĩroragia ũrĩ okũ we nĩ ndĩratũmanĩte ũrio uko namna gani
niko 52 nä nä nderĩtwo ndoiguaga wega no rĩu ngĩiguĩte rĩu ngakĩkena bana ndirĩ ndĩraigua wega ngũiguĩte rĩu ngoro yakwa nĩ yagĩa na thayũ no Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ ũkũhona harĩa hatigarĩtie rĩ nĩ hegũkorwo he sawa mũno rĩu rĩ kĩrĩa weka ũrehete ndereti ĩrĩa ĩrĩ kuo mũno tondũ rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ndathiĩ mĩaka 10 tondũ ndahikirie nĩ athire ona kiro wa Foster rĩ ũngĩmũria nĩ akwe rũgano rwakwa tondũ niĩ ndatigĩirie o kĩremba gũgĩthamwo haya kĩrĩa watigĩirio no kĩremba akuire indo ciothe ona Ciro nĩ ajikĩire ndo nĩ ndika Ciro nĩ ajikĩirie 600 nĩ ũrĩa waikarĩte wĩkinaĩ tondũ nĩ ũtike ndatigĩirio tondũ watuĩkire nĩ Ngai waiga tũtigane haya Ngai nĩwe waugire mũtigane augire Ngai nĩ amwĩra atĩrĩ mũtingĩhotana tũtingĩtũrania rĩu ngĩmuona o Nyĩrĩ tondũ nĩkuo agĩtũraga akĩinia marinda rĩu ũhoro ũcio ũraria nĩ ũhoro wa ma na nĩ ndereti njega mũno ĩyo koguo we ahoyaga ũkamaka arĩ mũhoi ũrĩa ũtarĩ wona reke ngwĩre wona hingĩra harĩa riko arĩa gakonia rĩ araga gakonia ahoyaga arĩte gakonia agathiĩ riko akahingũra akara ikonia akarithaika rasi augire he Ngai amwĩrehere gũkũ na nĩ twakorwo tumĩte kũrĩa Nyĩrĩ nĩkuo ndatũra kũrĩa gwĩtagwo gĩa Kanja nĩ ndĩmĩũĩ ngendia mũgũnda ngakĩgũra na gũkũ nĩgetha tũkĩhere na kũu no rĩrĩa ndokire gũkũ angĩonire niĩ nĩ ndarie na mũtumia mũthenya ũcio irio ndiheo to Ngai auga nĩ ndĩrombana Ngai roho auga we wĩna kadaimono ga kũmbana ndĩna daimono na garasa ĩkangerwo chindwe Mungu shuka baba Nimenya ĩno nĩ daimono na niĩ ndikara nayo rĩu ndakĩreheirwo pikabu handũ ha ngũĩ nyingĩ akĩoya kĩrĩa gĩothe akĩendaga na Inoro rĩkĩnjigua mũno rĩrĩa ndeithĩrĩirie na nĩ ndĩrĩendete mũno tondũ nĩ ithuĩ twarĩa mbere Inoro twĩna Mwangi wa Njogo na Njoroge wa Kĩguyo nĩ Macharia Muiga Mũkũrinũ Cohi pole sana Macharia Muiga Mũkũrinũ mũthuri ũcio nake nĩ akĩgereire we atĩ arimba caikagĩrwo agĩcoka akĩrwo aca Ngai auga tũtigana hello Inoro good morning Cohi wa Ithabethi ũrĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno mũngiristi original wa Subukia ndena Karune ha muciĩ mũnene wa Subukia kĩanda sana gathima na ũkũ gwĩ thayũ karibu sana rĩu ndikuhana cia kĩhiko nguhana cia girlfriend kũhonoka girlfriend yaku nĩ kwĩragwo atĩ mũndũ ũcio onaga ũhikĩti tonga ũtio ũtio ũngĩahikire wa mbere nĩ kuonaga kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ waku wa mbere ti mũndũ ũhikagi nĩ ũhikagi wa kerĩ kaĩ girlfriend yagwĩkire atĩa rĩu niĩ nini heri hitu ndatwĩte njedete ndĩkiri kuma tũthomaga na korona kĩgetuka orakorwo tũtĩathomaga cukuru ĩmwe tikuwe gathoma na ndathomaga citiarĩ haraihu nona rĩu nĩndatũrathĩka ndamana kuma rĩrĩa mũnini tũgathi mathako nĩ gatũmaga kinya ndeng'ere nĩguo thi mathako nĩguo ndahe mũgatege ndĩgatwarĩre rĩu kĩhitu gaka karĩ kamũndũ kamũhonoku mũno karĩ gagĩtamba arabu na andũ a wĩigua a mathabahu rĩu nĩ kanyutiraga ndakane ndĩkendete gakanjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ kũnjĩra nĩ ũnyendete no niĩ ndingĩkwenda gũtambĩte kĩ kũhonoka Ngai ngarigwo rĩu gwĩka atĩa rĩu niĩ ndĩ mwanake mũnini na nĩwona rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mwanake mũnini ndĩigua kũhonoka ngaigua ca ndarora ikeno cia thĩ na hĩndĩ ĩyo nĩguo ikeno cigĩcacire rĩu ndarorire haha no nginya ngĩkĩhonoke ndikanire rĩa na ndarikanire tondũ mũnake mũtumia pastor wao arĩ mũtumia nĩ wagĩkinya nĩ gũgũthiĩ njĩre mũpastor ũrĩa wao ũrĩa ndĩrakĩenda mũtumia ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ tondũ ũrona akĩkwenda mwanake ũyũ ndiona ta mũndũ mũũru
no ne ndona nĩ mwĩrĩ ũramũteng'eria haya roho nĩona nĩ kĩrĩa aramũtongoria roho ũronania nĩ mwĩrĩ ũrateng'eria kaĩ karĩ kamũkũri no andũ amwe haha itambaya niĩ no ti mũkũrinũ na mehaga itambaya no tia kũrinũ rĩu ĩtuĩka nĩ mwĩrĩ ũrateng'eria na rĩu gũgĩtuĩka ona anatumia nĩ marathiũma mũno he ngoma ingĩrĩte kũu na yũkĩte gũthararia kanitha na rĩu gwakinya kũina he mũtumia kuo nĩ kũrĩa kanitha ĩrĩa ũkoraga atumia he mũtumia ũthiũmaga mũno nĩ wonanagia kũrĩa ngoma cirĩ iria ngona mũtumia arathiũma okĩte kũrĩa ndĩ ngehera ngoka gabuata no ndĩrona ngarigwo mũndũ ũyũ arabuata nĩ ahingĩte maitho niĩ rĩrĩa ndaumire nja ngĩũra tondũ njiguaga mũndũ anyitagwo akahũrithanio mũrango atĩ nĩ kũrutwo macaitani ngona tondũ hangĩkwo njoni to icio ũkĩmenya reke umagare reke ndĩhĩke gũtigagĩkorwo atĩ nĩ ni ngoma ndehĩka mahana magagĩthirire andũ makĩambi kũrikĩra mũno ona ngoma nĩ yarutwo rĩu atĩ mambiri kuga mũndũ na mũndũ ngoma ĩyo yuma gũkũ nĩwe wawakena yora na nĩ mwanake ũcio rĩu ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ Ngai Mwathani rĩu mũirĩtu wake mũirĩtu ngĩmũthaitha kanjĩra niĩ ndigĩkwenda tondũ niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ gũtirĩ hĩndĩ gakwenda roho atarĩtie na nĩgetha akĩambi gĩkaithi mũthenya mũgagĩkire gũcera gwakwa gakĩnjĩra rĩu niĩ tondũ ndoka gũcera gũkũ gwaku niĩ indo ici citaraci gũkũ gwaku itirangenia no ambire ũcine ciothe tũgũre ingĩ tondũ ici ndiracĩtĩkĩrio mwagũrĩte naũ na niĩ ndiendaga ũhoro wa maroho no mũkorwo koma na mũirĩtu kana mũirĩtu agakũgũrĩra niĩ reke ngũkwahata nguo ngagĩcokanĩrĩria indo ciothe ngagĩcicina mũirĩtu akanjĩra rĩu ndĩenda ũgũre indo na indo iria ũkũgũra ndũkagũrage itarĩ ho ndienda indo cingenie na mahũa akorwo ta ngiugo ngĩkĩra ndenda nguo ngemie kana wona gaticati kandĩkĩtwo mandĩko kanjĩra mandĩko maya nĩwamenya marauga maya nĩ ma-Illuminati okorwo nĩ ta mũcibi ndekĩraga mũcibi na gĩcũĩ ndekĩraga mũcibi wa marimarima rĩu ngona ngũrĩte bwana akĩambi kũnjĩheo na mĩbuto nayo ya jinsi ti mĩega mĩbuto ĩyo ĩkoragwo ya kairĩtu mainaga kĩrabu menuia ngakĩ niĩ ndekagĩakĩra mĩbuto ya matirio rĩu niĩ mũico tondũ mũirĩtu ũhonoki wake no andigithirie na ngĩrigwo mũndũ wa mũthemba ũko no kũhokina nĩ kĩhiko ranje no nginya twĩkire ũhiki na ndatha niĩ ndĩhiki ũrĩa ndĩngĩka niĩ no hoti mũico anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndingĩhikio nĩ mũndũ ũtarĩ wa kanitha itũ na niĩ na mbere ndingĩhika kwanyu tondũ kwanyu igwa kũhika heka kũrĩa ciaria kwe no ambire we ũthi ũgũre gwaku nĩguo njũke kũhika kwanyu no ndingĩũka kũhikĩra mamu wanyu na baba wanyu gũkũ no ũraikara rĩu we rĩrĩa ũkagũra gwaku no ũcoke ũhonoke ũtuĩke wĩ serious na no roho wanyu nĩ wĩ serious we no ahonoka ĩndĩ noguo ngakũhikĩra rĩu ndiakĩmũhikirie ũmũthĩ ũyũ tondũ mũirĩtu ũcio nĩ ndĩthiaga na gĩcagi ngamuona mũhonoki wĩ gatũ ena ciana ithatũ nĩ arutire kira kĩremba Ngai nĩ arekirie nginya kĩremba nĩ amenyiraga indo ciĩ cama ngwĩciria kire ũguo okarire itunda akĩigua ngai ona Jesũ ndagĩrĩ cama akĩhũrithania kĩremba thĩ agĩgĩte kũrĩ indo ciĩ cama gũkĩra ngũhonokio kĩremba nakĩo gĩkĩhũrithanie thĩ rĩu ndĩkumbuo andũ ahonoku ndwendaga ũhoro wao nĩ marĩ ũhonokio ũngĩ arabu rũgĩcohi nĩ ũkoraga kinya mũndũ ũyũ rĩngĩ rĩkometa mũndũ rũme rĩngĩ nĩguo thakame yaku igana rĩa cigiste wathiĩ kũmũhunjia gakwĩra ũmũthĩ nĩ ndehingĩte mũro ithe witũ weterere ũguo ndehingĩte thikũ ithathatũ na ndienda kũhunjio ningĩ hingaga kwĩra nĩma nĩ ndĩrehingũrire no reke mahũa mambe makinye igũrũ matigakano igũrũ rĩu kora ona rĩrĩa mũrenda gwĩka ndeto ĩno ya kũhiko ndũrĩka tondũ we nĩwe ũrenda ũrĩka nĩ ekwenda na nĩ mũgũthikĩra mwaka ũkĩhiũragio rĩu kumbe ũkoraga ũndũ andũ ahonoku matihotaga kũiga ndeto cia kĩhiko makorwo nĩ ndeto cia kanitha cikamenyeka itikĩraga mũrango-inĩ wa ũrĩrĩ na cia kĩhiko kando na cia kanitha kanona nĩguo na kwanza he rwĩmbo ngwenda thakĩra wa mũndũ wĩtwa Wanjiru auga atĩrĩrĩ
no ati honokio ati ojeraga agakwenda yene kukwena bune kukwandikira message ye ndio tora na muno na nderetio wina wajirwa waya haya gucia ni ndarumenya waruona ugo timuraga kwa mwete muthenya uga ngengeno athi ngotani waruona rwitagwo muhonoki one wona no boro uwe na kana ugethire ndo thasubuke kenda sana kathima na nyiri no thayo good thank you we nikai maundu maria ndireigwe ni marandua ndai 0722 720 Gegasha Junior koikia wale kairetue kahono kuoete kiremba kia matu nangetua itwango ikia togetoranie wahoya ukanyingatira ngoma mushie nangetua itwango ikia togetoranie wahoya ukanyingatira ngoma mushie wagithamo igathome gyaku kia inya maunda mogetwikage na Biblia wemenya nikore honokio no igae wenyiha honokio waku ni hathara wemenya nikore honokio no igae wenyiha honokio waku ni hathara mwathi wa Naikuru rafiki wekaga ne abuno mofio tugongona fane tatwa kwa ngoma wehaka getongoro tukotoge koma mohujia regire nikigata ngoma wehaka getongoro tukotoge koma mohujia regire nikigata ngoma wagethamo igathome gekukia inya maondo mogetwekage na Biblia wemenya nikuri honokio no igae wenyiha honokio waku ni hathara wemenya nikuri honokio no igae wenyiha honokio waku ni hathara kamande kwa nyina wa Githeti ine oyo komaga kinya na furana negiwo mana thibikirite kamithi nageria gukuhutio karoga na iguru ribasai kake mwana tukagura thoko nageria gukuhutio karoga na iguru ribasai kake mwana tukagura thoko wagithamo igathome gyaku kia inya maunda mogetwikage na Biblia wemenya nikuri honokio no igae wenyiha honokio waku ni hathara wemenya nikuri honokio no igae wenyiha honokio waku ni hathara ng'ang'a wa pasta geithiria kimu gaito muno ojetaga mugwanja cio tuku kanjera ati ni urenda twitane na iguru ndamenya 10:30 nie ndi wabici wenyiha honokio waku ni hathara ndamenya 10:30 nie ndi wabici wenyiha honokio waku ni hathara wagithamo igathome gyaku kia inya maunda mogetwikage na Biblia wemenya nikuri honokio no igae wenyiha honokio waku ni hathara wemenya nikuri honokio no igae wenyiha honokio waku ni hathara Kamau Musera mairo ithathatu kwerwo atia endwete itwaceke ororete kwanyue wenyiha
kanitha gaka niĩ nĩ kanema wanuma ngoma no theri matirĩ ndũgũ okorwo nĩwe theri nĩ gwetha kĩmũrĩ wanuma ngoma no theri matirĩ ndũgũ okorwo nĩwe theri nĩ gwetha kĩmũrĩ wagĩthoma wĩgathome gĩaku kĩa hinya maũndũ mothe twĩkage na Bibilia memenya nĩ kũrĩ ũhonokio no hingaĩ wenyiha ũhonokio waku nĩ hathara memenya nĩ kũrĩ ũhonokio no hingaĩ wenyiha ũhonokio waku nĩ hathara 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 Oya, sadio kana ũrathikĩrĩria ndiũ kana ũraigua tondũ reke ngwĩre ayayayayayaya ndona Ruso watona cũcũ wendo mĩtambo-inĩ ndamuona ndona Nduro wa Njogu aranjĩra ngeithĩke mũno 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 anja mĩtambo-inĩ na arĩa othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Mahinya wa kũrĩa Gereti Factory onake ndamuona njĩra ekuo thĩinĩ biũ wewe let me tell you hey arume hello Inoro Hello kwerwo atĩa wewe mwega Yende mwega muno karibu sana niĩ njĩtagwo Cohi wewe wĩtagwo ũ niĩ njĩtagwo Jokamwa na thĩinĩ wa itũra rĩa Thĩka karibu sana Jokamwa kũrĩa Kandara mwena wa Gacarage ndĩrenda gũcangĩra ndeto cia ndeto nĩrerwo wega na nĩ wega no kwenda kũririkania andũ acio tongongerera gathauti tondũ nĩ ũrakĩiguĩka wĩ haraihu mũno kana ũgĩkuhĩrĩria thimũ yaku kwenda kuga atĩrĩrĩ gũtũire ona kuma tene rĩ anabii marĩ erĩ anabii marĩ aingĩ erĩ marĩ erĩ marĩ erĩ he mũnabii wa Ngai he mũnabii wa ngoma ona hĩndĩ ya Mutha rĩ na ciama rĩ mũnabii wa mũthamaki nao makaringa ciama ciao ona gũtuĩka maciagĩtoragia a Mutha gwetha kuga kũrĩ anabii acio makoragwo mahana tarĩ atarĩ a gũtũmwo nĩ Ngai hana ta kũgũrũka na nĩ maugaga maũndũ matarĩ ho rĩmwe nĩ ndonire macicerĩtwo mũrũwe agoka akaigĩra mũtumba igũrũ kĩa ngũkũ na mũnabii akamwĩra mũtũ ũcio nĩ mũhe wĩna poison kuo makamũikia na hau nja mũrũwe oka akĩmũria wĩha mũtu ũcio timuoga tĩciri na kuja rumba wao mũrauma wake na akĩra na akiuga na nĩ ũrora ndiramenya nĩkĩ halo no ndĩrakũigua rĩu rĩ thĩinĩ ũcio rĩu mũtu ũgĩkamba ũkĩrĩo nĩ mwene no mũnabii akugĩte wĩna poison kenda kuga ndiĩ ndahikanirie 1976 senderia gwa Gethoreki tũhithanio nĩ Bishop Kairũ wa kũrĩa Mũrang'a no tũthiagĩte rĩ yakwa gĩtuĩka wa kũguũrĩrio maũndũ rĩu atuĩka wa kũguũrĩrio rĩ rĩu agĩkĩrwo kũrĩa kũguũrĩragĩrio rĩ no athire kuo kuma rĩu ithuĩ tũgĩra makanitha ĩyo tondũ thĩinĩ wa Gethoreki gũthomagwo na tempepo ũrĩa kũrathomwo thĩ yothe gĩthoma handũ na ũkĩguũrĩrio twagĩthire kanitha cia kĩroho rĩu mũkiuma ĩrĩa mwathomaga mũgĩthiĩ cia kĩroho rĩu gĩthiĩ cia kĩroho tuge atĩrĩrĩ yakwa nĩaguũragĩrio nginya ũmũthĩ nĩaguũragĩrio no ũmũthĩ nĩaguũragĩrio no wenda tinda akĩripa caika kana agĩka atĩa kana ũrĩa ũngĩ na maũndũ nakĩonagio ũku nĩonagio maũndũ na nĩndonete maũndũ maingĩ kwanja ndahonoka ũguo ndathikia kĩroho-rĩ
ndanyuaga thigara no ndiagĩtigĩte wega ndahithaga ona ndingaikirio na gacukuru ma mũndũ nĩgetha mũtumia akĩhũra nguo ndakone na rĩu hĩndĩ ya kũiga ngacehũra mũkondoro handũ ndĩrĩikagia no ndĩ kanitha kairĩtu kanini rĩ akĩguũrĩrio akĩrũgama akiuga ndirĩ ndĩratiga thigara tondũ no ndĩranyua atĩ ndiraremwo na gĩcuma ya rosta na ndirĩte mũkondoro-inĩ rĩu rĩ ũndũ ũcio ngĩona nĩguo kũrĩ ndainũka thigara icio no gũtiga ndatigire nĩtũkiuga nĩtũgĩthiĩte na ũhoro ũcio wa kĩhonoko na tũgathiĩ gakĩonaga andũ marahũngio na gũtarĩ arathiĩ ona rĩngĩ marathiĩ kũruta indo no tiguo kũrĩ yahonokia acio a ndaimono rĩu ona gĩtũĩ mũtumia wakwa rĩ maũndũ maingĩ nĩ akĩguũragĩrio agakĩnjĩra ũrĩa onete na rĩu mweri 10 rĩ mweri wa December he mũirĩtu ikaraga nake nĩathiĩte gĩthomo Kĩrũgũya akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩ oe mũno ona gĩkuũ mbere yakwa aya rĩu rĩ ithuĩ tũgĩthiĩ ene karori gakanta kuaga mbaũ nako ndikagĩra mbaũ wona ndathi mũciĩ ngĩita tũmĩrigo ndagĩitaga rĩ mũtumia nake akĩnjĩra nĩmũtue twatongorio nĩ gĩkuũ ũguo tũthiĩ tũkĩhoya mũkĩhoyaga na tũhoya twathiĩ twagĩraga mbaũ na kũrĩa kĩharũ kĩrugi ningĩ tũkĩbokera mbaũ citũ na tũkĩhũndũka tũkĩte tũkinyĩte handũ hetagwo maria-inĩ rĩ handũ karĩma-inĩ rĩ ngari ĩkĩrega kũingĩra njia tũgĩcoka ribathi ndagũtũkĩire Ngai maita mana na gatano ngĩigua twarumana ya magũrũ na igũrũ na nĩ handũ kĩhurũrũka-inĩ no Ngai nĩateithirie kũgũrũ kwa mwena ndereba gwa thutha gũkĩkũra gĩthukĩ gĩtita gĩthukĩ ngari ĩgĩikia kĩrũndwo gĩkĩkũra mũtĩ ya magũrũ na igũrũ twagũire na mwena wa tani nĩniĩ ndarĩ mũrango-inĩ no ndĩramũnene atĩrĩrĩ ngari ona gĩcicio gĩaku no gataithimira nĩndaiguire tarĩ kũingĩrĩrwo twaingĩrĩrwo ndirĩ mũndũ watihirio rĩu nĩtwakĩthĩnĩkie tũgĩthĩnĩka nginya thaa mũgwanja cia ũtukũ gwĩta kĩrori kũrĩa Kahatia tũgĩũka tũkĩgutio tũkiumĩrio nĩguo ithuĩ kiumĩrio rĩu andũ akwa nĩmagũkĩte kuma Nairobi rĩu ũndũ ũcio tũracugĩrĩka hamwe na ngũrie rĩ we mũtigianaga mũtumia waku ndakũgiaga na maũndũ mangĩ aca tũtigianaga koguo inyuĩ nĩ mũikaraga mwendanĩte na mũtirĩ maũndũ maingĩ twĩkaraga twendanĩte na gũtirĩ maũndũ maingĩ kana mbara tondũ ona maũndũ maingĩ maraiguaga rĩ makĩhanaga ona ngona kwa andũ angĩ ahota gũthiĩ naĩra mũndũ ũngĩ kũhana kũhoya ũgakĩona rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ wahana no ngwendaga kuga atĩrĩ ona thĩinĩ wa andũ acio maracangĩra nĩ kũrĩ anabii agũtũmwo nĩ ngoma marutaga magongona matarĩ mega na nĩ kũrĩ ama no ta rĩu rĩ arĩa anabii ona mũthiĩte ona mahoya rĩ marutaga mahoya moru rĩu he hĩndĩ twathiĩte kwa mwanake wakwa kũhingũra nyũmba kũrĩa na ngwĩciria wanatũhũrĩra nĩ ũrĩ wahũrĩra ũkanjĩra rũgano rũu nĩngũhũrĩire ni ndĩraririkana iti kũrĩa Naikuru kũndũ ta na nĩ gũkũ Baitĩka na Nairobi rĩu twaruta magongona ma kũhingũra nyũmba rĩ nyũmba nĩaikarĩkire kwa mwanake ũngĩ tondũ makuhanĩrĩire marĩ erĩ rĩ
macera kuo rĩ ehe ciothe ciarĩ na mahu gĩtharehagĩrwo mwana gũkũ Thika kĩndũ ta ithano cio kũũtha thibitarĩ nĩ kũremire gũikarĩka ndakiraga rĩu twathiĩ ihoya-inĩ rĩ Ngai akiuga he igongona rĩa rutirwo rĩũru nĩ arĩa marĩ kũu na tũgĩthiĩ tũgĩkĩhoya igongona ũhoro ũcio ũgĩkinya mũico ndacokire ngĩra bishop amenye andũ arĩa marathiĩ nao nĩ mekũmũthũkĩria kĩgongona to marathiĩ kũruta magongona mũũru ũndũ ũcio ndawonete ũkĩambĩrĩria no ndiakĩarĩtie ngagũra karũri ndaigua kahoerwo rĩ ũmwarutaga magongona akiuga nĩ ũru mũno mũndũ kũgĩa mũcirika kũgĩa ngari matatari rĩu athire kũruta igongona rĩũru ngari yatũraga ĩthũkaga ũguo ngĩrĩkia rĩ nĩkenda kuga nĩ kũrĩ ahoya ngoma nĩ kũrĩ ahoya matũmagĩrwo nĩ Ngai o ũrĩa atũmagĩra andũ tene na rĩu mũndũ kĩrĩa kĩmata nĩ andũ makagĩa na gũkũrana mũnabii ũcio nĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ thengiũ mũno mũno ndakena asante haya okay koguo maũndũ maya mekuo twambe twĩtĩkanĩrie okay mũthuri ũcio atwĩra wega nĩ twĩtĩkanĩrie nĩ kũrĩ arĩa mathomaga kĩũru na gĩtarĩ kĩega na nĩ kũrĩ arĩa mathomaga kĩega hello Inora wĩ mwega kwega sohi good morning Jane yes karibu sana niĩ ndeto nĩ wamĩigua atumia nĩ inyuĩ mũraigĩrĩrwo mũno mũngĩthoma ndeto ici mũtiĩkaga atĩ okay nĩguo mũno na ona arũme makĩrĩ oroho nĩ harĩa rĩu atumia nĩo maronekire nĩo mũno atumia nĩo matororoketie biũ nĩ watorie rĩu rĩ maũndũ mau mothe kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria na kana ũrĩa niĩ njũĩ niĩ mwenyewe rĩ nĩ kũhonoka kuga nĩ kũhonoka hena ũhinga mũingĩ mũno mũno wa waganu wanyitai nĩ ndanyita ũhoro ũcio tondũ rũgano ruothe rwĩna waganu mũingĩ mũhithe na mũndũ arathondeka atĩ nĩ mũhonoki no nĩ ũhinge naguo wa gwĩka waganu nĩguo okay ha mũthuri warĩ Fred yakwa twaine kũndũ twarutaga wĩra mũtumia wake arĩ na nguo ndaihu gĩthomo kĩu kĩa nguo ndaihu cia mĩkũnjo na gĩtambaya mũthuri ũcio no mũthuri warĩ mũgima akĩoneka na mũthuri hihi ũtangĩka maũndũ kũringana na ũgima wake ũrĩa ũroneka no finally nĩgetha hana ta akĩritaya wĩra tondũ ndũĩ wĩra mũndũ nĩ akinya handũ akona reke agĩthiĩ agatungate mũciĩ onokorwo nĩ wa kwĩyandĩka aumire kũu na mũirĩtu mũnini kaũndũ kagegirie andũ mũno mũnini weo mũnini kũhana tarĩ warikana ciana cia mũtumia ũyũ ũngĩ okay rĩu niĩ ũndũ ũrĩa makiria nĩ kũringwo ka mũtumia ũyũ na nĩ maroneka nĩ magĩte ciana makaigania na nĩ aroneka kĩhonoko no kĩingĩ nĩ kĩgĩathire na mbere mũtumia ũcio mũthuri ũcio ainũkire nginya mũhiki ũcio mũirĩtu ũcio nginya gĩcagi na ngĩigua nĩ amwakĩire kando na bamĩrĩ ĩno ĩngĩ haya ũrĩa ũngĩ rĩ nake rĩ warĩ mũtumia kĩremba wĩna kĩremba cia hwaiti ũcio nake twarutaga wĩra nake rĩu hĩndĩ ĩrĩa kanitha yao ngũri nĩ mokaga ta crusade ũguo akĩnjĩra tũgĩthiĩ Ngai handũ hakĩhunjio Ngai ndũngĩkĩregana naho na ndũkĩohwo kĩremba kĩa hinya aya rĩu ũcio nake mũtumia araika akĩrimba ikiutaga akĩngwetaga hau ngĩrigwo nake rĩ nĩ maũndũ mana kũrigwo arahana ta arandũgũgĩra
ngiuga rĩta rĩngĩ ndikamuma thutha rĩngĩ tondũ hena kaũndũ arenda hihi gũkiuga gatarwo na thiomi na gũtuĩka gatiangĩ naũrirwo no ngĩrigwo nĩ ya maũndũ manakwatwara hau rĩu ona andũ ingĩrĩte tũthiĩ kurusĩndi wona arĩ ona ũhinga finally mũtumia o ũcio ambĩrĩirie gũceragĩrwo nĩ mũthuri ũtarĩ wa kanitha ĩyo ũtarĩ mũthuriwe agoka nake hitho kũu kũrĩa twakĩhetwo gwa gũikara rĩrĩa amenyekire rĩ nĩ akĩthomeirwo mũno mũno kanitha-inĩ ona by the way nĩ ndathiĩte hĩndĩ ĩyo athomagĩrwo no ona mũmũthomeri nĩ mũhunjia wao kũrĩa anyitĩtwo geni rĩ nĩgetha thikũ iria agĩũkĩte kũhunjia itũũra rĩu ahunjia agĩheagwo ha gwĩkoma ahetwo gũkwa gũkoma nĩ mũthuri watũrĩte na mũtumia atarĩ mwana na no andũ magĩikarĩte na thayũ no imagine baitha rĩa kiuma kũu aumire na mũtumia ũcio athire nginya na gũteithĩtio aceithirio akĩoya mũthuri ũcio ndamũiguĩra tondũ nona matiarĩ ciana atigirwo ũguo nona ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ kũhonoka kuga no nĩ kũhonoka kwĩna ũhinga mũingĩ ũrongoreirie waganu tondũ ũcio waria hau mbere nĩ waigua akiuga kũrĩ na andũ yani kũrĩ andũ makorwo mahonokete na marona baitha ũngĩtĩkania na Ngai wega ũmũhoe ũtarĩ na ũhinga nĩ arĩkuonagia maũndũ na nĩ maũndũ ma rĩu tiga mau ma gũcaikari by cute mama atĩ we nĩwehohanĩtie na Ngai wega na ndũrĩ na ũhinga kwaria ma ũngĩhoya Ngai ũtarĩ na iũndũ icio cia kũgemia tondũ mau nĩ magemio manginya makwĩganithia nona Ngai ndangĩra gũteithia nĩegũkũigua na gũteithia Ngai ndangĩaga gũkuonekanĩra rĩngĩ ũndũ nginya ũkwĩra o toguo mũthee ũcio auga atĩ madamu wake nĩ augĩte atĩ nĩ arona ũgwati angagĩkuo mbere yake tondũ ndarahoya ena ũhinga thĩinĩ wake aca kĩahe andũ angĩ nafasi sawa thengio mũno haya ndereti ĩno no ĩrathiĩ ĩcikĩte we by the way na niĩ no nyende kũigua mũndũ wahikĩtie mũtumia mũhonoku such that ahoyaga agakwĩra nĩ arakũrotera nĩ arona nĩ ndĩronio kũrathiĩ ũũ gũikarĩte ũũ maũndũ macio mothe no nyende kũigua hello Inoro kwerwo atĩa karibu sana Mũhĩa karibu sana we no ngeithi sawa Mũhĩa good cio nĩ Mũhĩa arauga no ngeithi tondũ nĩ twaciamũkĩra rĩ reke tũthiĩ he mũndũ ũcio ũngĩ 0722 200 720 0722 200 720 toko we ũrakanyuĩra ndagĩka ĩno twĩ nawe haha hello Sohi nĩ kwega biũ baba witũ niĩ njĩtagwo Jose kuma Embu karibu sana Jose wa Embu niĩ ndahikĩtie mũtumia mwaka-inĩ wa 202 mũtumia ũcio tũikaraga nake na kũrĩa Eastlands ndikuga gakaeria tondũ nokorwo akĩrĩ kuo no nĩ ahonokire ihonoko icio ahonoka ihonoko icio rĩ nĩ athire kanitha ohirwo gĩtambaya no gĩtambaya kĩu kĩohagwo sadi ina ni ndarutaga wĩra kambuni-inĩ cia njohi nona kũndũ ta kũu tũkandwaga marambuca we
akäinũkaga rĩngĩ na njohi icio rĩmwe kanitha ĩrĩa athiaga yarĩ korogoco yani ĩhana ta kanitha ici cia rĩrĩ he kanitha ĩthomagwo ndiĩ kana nĩ Mbaruya kana nĩ Njaruo itambaya mohaga na kĩrĩa nĩ ndamĩona ci marangi fulani uguo cia ngirini na redi ndamĩona mũtumia ũcio hĩndĩ ĩyo ndĩ wĩra kũu rĩ nĩokire na tũmaĩ ndirorĩ tũmaĩ tũkĩ ikombe-inĩ harĩa mũico wa ikombe na harĩa thutha rĩ tũmaĩ tũkĩigwo na hau atĩ tũmaĩ tũgĩka atĩa tũkĩigwo na hau akĩhitha na harĩa thutha biũ na harĩa thutha ahitha tũmaĩ na hau rĩ kobu yakwa yakoragwo ya mũthenya wa Tuesday njuge baba kwaria ma ndarĩ mũrebi mũthenya ũcio Monday rũcinĩ ndokĩra rĩ tũgũgĩkĩrĩrwo tũmaĩ twa gwĩthamba maitho tondũ rĩu tũrathiĩ wĩra nĩguo ndokĩra kĩndũ ta thaa igĩrĩ ũguo na njikarĩte hau gĩtĩ-inĩ rĩ ngĩona kaũndũ tũmaĩ twarario twa gwĩthamba maitho hacoka haikio tũmaĩ tuma na gakombe ngĩũria handũ hahara arabu korwo no ũririkane hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩtiribũ he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Kamande wa Kĩoi rũinagwo rwĩho rwa mũganga ndũ rũrĩa rwĩtagwo tahĩka wariga tahĩka rũimĩte gĩtiribũ-inĩ kĩu rwĩmbo rũu nĩ rwahũrirwo twĩ nake ngĩmwĩra aya tathikĩrĩria rwĩmbo rũrĩ hau nĩ ndĩrarũiguĩte rĩngĩ ngĩririkana ũhoro wa rwĩmbo rũu rwa Kamande wa Kĩoi tondũ nĩ anjũrĩtie ndamwĩra ũguo nĩkĩ mũtumia ũcio ekĩra tũmaĩ tũu rĩ ndeciria ũhoro ũcio rĩ ndambire kuma nja na ngĩthiĩ biũ ngĩcoka kĩndũ ta ithaa rĩa thaa thita ngĩkora arugĩte kamũcere kega mũno ka minji na no kamũcere gaka gagĩkĩrwo rĩ thani yakwa yaigĩtwo kando ndiro haya ĩgĩũka gwĩkĩrwo rĩ ngĩona ĩna tũmaĩ haya ngiuga ndikũrĩa haya tũtigane na ũcio wa korogoco tũgĩtigana nake ta mĩaka ta ĩtatũ ũguo no tũgĩcoka tũgĩthiĩ ũguo tũgĩcoka no twarĩ na mwana ũmwe twacokanwo nake nĩ ndatigĩte wĩra ũcio wa njohi ndambire wĩra wa thoko o kũu thoko-inĩ gũkĩrĩ ona mbeca no ndĩragĩthiĩ ũguo ngakĩnyua ũguo na tondũ ndĩraruta wĩra na atumia a thoko rĩ atumia a thoko thimũ yakwa atumia nĩ aingĩ mũtumia ũmwe twabĩcanĩte nake thoko ibanda-inĩ rĩ arata akwa aingĩ marĩ atumia arĩa ndĩrenderia indo anga nĩ makĩmwĩraga mũthuri ũguo athiaga ũũ na atumia aya arabu nĩ ndĩragĩthiĩ ũguo rĩngĩ ngagĩtangana na ngakĩnyua njohi ũguo mũtumia ũcio nĩ ambirie kanitha ĩngĩ rĩu nĩ twathama kũu Eastland tũgĩthamĩra na kũu Kajiado taũni fulani no kuo atũraga ona ũmũthĩ no mũtumia ũcio nĩ ambirie mĩtugo ya gũthondeka atĩ niĩ ndanyua njohi nĩ ndĩrethũkĩra ndakoma ngĩũkĩra mũndũ wĩthugumĩire gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthugumĩra wĩthugumĩre mũgongo njohi ona ũngĩnyua njohi nĩguo na kanitha ĩrĩa athiaga mũhunjia ũcio rĩ nĩ ahĩtũkagĩra harĩa ndendagĩria mũno mũtumia ũcio nĩ twatwaranirie ũguo agĩkinya handũ cohi rĩu kĩrĩa rĩu ngwĩra rĩu harĩa atumia marehĩngĩcĩra na hau
to hino umie maimo kenda nawe nduri na maimo na mahindi asa o imagine mutumia ucio agikogu atiriri mutumia uyu arathii kwi muhunjia uyu akerwo tondu nani ngainuka nyuite cuba igiri tu cia kuona maundu maria gwika akerwo ni nyumbanite ndina mbete kiara o ici tuguraga cia kawaida cia mahua kerwo mbete yohetwo ni muhiki haya akaheo advice yore kuruta mbete yo ndi muriu nani ngakiririria akamiruta akathie nayo ndainukana cati njeru ngame muthenya uria ngumikira wa mbere ngaicoka nayo nyumba mwico wa cati iyo ni hau mutumia ucio so ndagika ya mwico tugitigana nake thurua ria thiini ndatigitwo na ria i mwiri acioyaga agacitwara kahoerwo na ciahoerwo itigucoka na tondu itigucoka mutumia ucio ndagika ya mwico kanitha icio ciothe ni acokirie agitigana nacio na niĩ ngĩkorwo nĩ ndandicidi gũtigana nake na ngĩcaria mũtumia tũrĩ o nake na arĩ othe eragwo atĩ nĩ tũkoragwo ndũgũ nao rĩ ndainũkire ũtukũ ngĩthiĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩrenda gũgũtarĩra tondũ twĩna mĩaka mĩingĩ mũno tũngĩtirĩ ndakwĩra na ũmũthĩ no ũtuĩke mũthenya wa mũico witũ nao kana ũikare kando no nĩ ngũhikia mũtumia ũngĩ na ngĩoya thimũ ngĩmwĩra ndĩrahikia ũyũ ngĩhũrĩra baba thimũ ngĩhũrĩra ũ njĩkĩrĩte loud speaker na ngĩmwĩra okorwo nĩ ũkwaria na ũcio ndĩrahikia rĩ namba yake nĩ ĩno etĩkirie rĩu nĩ kumania na hau akĩambĩrĩria rĩu maũndũ mangĩ magũthũkangagia thimũ no rĩu niĩ no ndarĩ atumia ndĩmere ahunjia mathũkĩtie mĩciĩ million tondũ niĩ nĩ nyonete to niĩ na arata akwa angĩ aingĩ njũĩ mekanĩtio maũndũ moru piũ nĩ atumia mutumia agagũthĩnia ũkaiga mbia handũ agoka agaciruta agacitwarĩra mũhunjia atĩ ti njega nĩwona ũnjĩre mũndũ ta ũcio rĩ onawe no ũkirĩrĩrie aca ndũngĩkirĩrĩria reke mũndũ ũngĩ onake aheane kaũndũ kangĩ no ndaigua andũ mararia wega na mũthuri ũcio waria ũhoro wa karori nĩ ndaigua ena kaũndũ kega tondũ nĩ makũrĩ o maragia ũhoro wa mai nĩguo no majority ya ahunjia arĩa me thikũ ici nĩ a maheni na kumania na hau niĩ nĩ ndaugire hakwa niĩ kanitha na ũrĩa ndahikirie thaa ici nĩ ndĩmwĩraga nĩ athiaga kanitha no niĩ ndamwĩrire niĩ kanitha no ndĩkanamũkuĩre hakiri tondũ niĩ hakwa ndingĩhota gwĩtĩkia na ngĩaga gwĩtĩkia ahunjia ona ha ndimetĩkagia ona hanini tondũ nĩ ndĩmonete thank you mũno haya thank you asante sana hei haya ũguo nĩguo kũrĩ acio nĩ arũme maragerera mathĩna mahana ũguo na acio nĩ arũme maragerera maũndũ macio ũrakĩigua me hau he mũthuri ũgwĩtwo Gĩcure nĩ ekũnjĩrĩte no ende gũcangĩra ye kũrĩa London na tondũ nĩ ekwĩhoete rĩ Gĩcure kwerwo atĩa we wĩ thayũ karibu sana ndera mũthikĩrĩria nĩ ũkwĩhoete no ũcangĩre wĩ kũrĩa East London nĩ wega mũno na ndĩ mũndũ mũkenu nĩ nderetia ũmũthĩ karibu sana
Ni njĩtwo Gĩcũrĩ wa Njeri na ndĩrĩ ũmwe wa athikĩrĩria kana macambĩki ma Inooro radio mũno kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ ndĩ kũrĩa gwĩtagwo Diaspora na Diaspora. Na nderetio mũthĩ nĩ njega mũno Cohi wa Isabethi tondũ ũraria ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gwaka mũciĩ. Tondũ mũciĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkenagia Ngai na rĩrĩa mũciĩ wĩna thayũ nĩguo ona kanitha ũkoragwo na thayũ bũrũri ũgakorwo na thayũ. Kĩrĩa gĩothe thayũ wa mũciĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe tondũ nĩ ũkũririkana Cohi nginya mwarimũ wanyu angĩokire arĩ marakaranĩtie na mũtumia wake mwambaga kũhũrwo rũcinĩ. Baba wanyu mangĩhĩtania na mũtumia na mamu wanyu no nginya mũrĩumia. Mũthuri augaga fahari wawili wakipigana nyasi wanaumia. Koguo gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta thayũ wa mĩciĩ. Rĩu ndikwenda kwaria mũno thiĩ direct-inĩ kĩũria kĩa ũmũthĩ nĩ ngũiguĩte ũkũrĩtie nĩkĩ gĩtũmaga mĩciĩ ya ahonoki kana andũ arĩa maugaga nĩ ahonoku mendete Ngai mĩciĩ yao ndĩrũgamaga kana ndĩthiaga mũno nĩ ĩgũaga kana kĩhiko kĩao gĩtirũgamaga githĩ tio ndereti itũ. Reke njuge niĩ ngwaria hanini ndikuga ũhoro wa mũtumia ndahikĩtie agĩte tondũ kĩrĩ ndahikia akora nĩ ũndũ wa maũndũ ngwaria njuge atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Paũlũ augĩte atĩ inyuĩ atumia kana mũtumia ũrĩa mũhonoku na mũthuri waku ti mũhonoku ona kana nĩ anyuaga ta mũthuri ũcio waria hau ndũkamene mũthuri ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo ndetĩkĩtie. Rũgama na ciĩko njega na maũndũ mega na ũmuonie ũtuĩke gĩcicio ũreke mũthuri ũcio arore maũndũ marĩa mothe areka matarĩ mega kana mĩthiĩre ĩrĩa arathiĩ ĩtarĩ mĩega no ciĩko ciaku we wĩ mũtumia akinya hwaĩ-inĩ kana nĩ mũrĩu mũnyite ũgeni ũmwamũkĩre ũmũhe tũirio tũhiũ ũmũhe tũmaĩ tũhiũ twa gwĩthamba ũmwĩke tũmaũndũ twega. Thutha wa kũmwĩka maũndũ macio ihinda iraya mũthuri ũcio nĩ arĩikara thĩ mũthenya ũmwe yũria atĩrĩrĩ ĩkarĩ gĩkĩ gĩtũmaga mũtumia wakwa na ingĩthiĩ ndĩ mũrĩu atĩa kana hana gĩko na ndikũinũka nginya na irio mũtumia ũyũ ndonaga maũndũ maya mothe ekagwo maũndũ mega ciĩko icio njega nĩ irĩtũma mũthuri ũcio erirĩrie kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ waku. No ti atĩ tondũ mũthuri nĩ ainũka nĩ mũrĩu kana nĩ ainũka acereirwo kana nĩ eka kaũndũ gatanagũkenia ũkambĩrĩria ta mũthuri ũrĩa ũkugĩte mbere akambĩrĩria kũribaiba ũkambĩrĩria kũricaika ũkambĩrĩria kũmũkomithia ũkiugaga ona ngoma mwero mũhoeri ithaa rĩa kũhoera irio mũtumia ũcio no nginya ariuga mwathani ndakũhoya ngome ĩrĩa yatonyire mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndĩrahoya yume thĩinĩ wa ithe wa ng'ania. No kĩndũ kĩa mbere mĩciĩ ya ahonoki kwaria maũndũ ũguo kugĩte mingĩ mũno nĩ ithiĩte ũguo ĩgathogothana ona tũrĩ na Ngai thĩinĩ witũ ona tũrĩ kanitha na tũrĩ na wĩtĩkio. Niĩ no tũmenyane na mũtumia wakwa ũmũthĩ ũyũ niĩ ndĩ mũndũrũme mũhonoku mũtumia ti mũhonoku kana mũtumia nĩ mũhonoku mũndũrũme ti mũhonoku. Kĩrĩa gĩatũma twendane kĩndũ kĩa mbere nĩ wendo no ti kanitha. Na hena maũndũ merĩ andũ mekwenda tũrore mũno na manene maracangĩra mũno nginya ũhoro wa kũgwa kwa mĩciĩ itũ. Mũciĩ wa ũngĩkenda kuona kanitha mũrũgamu wega rĩ tamborore family nũgamu wega tondũ tugaga atĩrĩrĩ what is a church? A church is a congregation of different families that come together to worship God. Koguo tũngĩcemania kanitha-inĩ na tũraire tũkĩrũa rĩ tũraire tũgĩtana ngoma rĩ tũraire tũgĩcinũrana rĩ tũraire tũkĩrũa rĩ ona we ũthiĩ harĩa mbere gũtongoria kana ũthiĩ harĩa gũthoma ithoma rĩa mbere rĩ mũtumia wakwa arĩ harĩa aikarĩte thĩ akĩndora na ndaire ngĩmũhũra rĩ ona ingĩtinda ngĩra andũ mwathani agocwo atĩ mũtumia ũcio ekũrora harĩa mbere kĩrĩa kuona ngoma thĩinĩ wakwa. Mũtumia ũcio araire akĩnuma akĩngũmithagia nake mũtumia ũcio no arainithia harĩa mbere no arathiĩ harĩa mbere kũinithia kĩgoco-inĩ wa praise and worship. Mũthuri ũyũ ona arĩ harĩa thutha ararũthĩrĩrio ũguo akona ngoma thĩinĩ wakwa. So kĩrĩa andũ mekwenda kana kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ twambe tũmenye kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ ahonoki nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ gĩcicio ciĩko njega reke ituĩke ũtheri kana ituĩke gĩcicio. Niĩ ngucĩrĩrie mũthuri ũcio nake agucĩrĩrie mũtumia wake tũcoke tũmenye atĩ kanitha wona twauma kanitha rĩ twoka thĩinĩ wa mũciĩ we mũtumia ona ũngĩkorwo nĩ wĩ pastor kana wĩ mũnabii kana we mũtumia ũyũ we nĩwe ũthiũmaga thĩinĩ wa kanitha wona waingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku ũmenye atĩ waingĩra nyũmba ĩyo wĩ mũtumia no ndũnaingĩra kanitha wĩ mũnabii.
ona ungikorwo ukoragwo uri munene wa borithi kana ukoragwo uri munene wa jeshi no we wi mutumia waingira thiini wa nyumba nguo cia borithi ngari ya borithi mucinga na kirauni ciothe wauraga ukaiga hala cigagwo thiini wa safe ukaingira thiini wa nyumba iyo wi mutumia wa njohi kana mutumia wa gicure no ndunaingira wi munene wa borithi ugatiki njuti ciake cia mutumia ugatiga kirauni kiu kingi na kou good ugatiga kirauni kiu kingi ukamba ugacoka ukoya ruru yaku as a wife no ati tondu we niwe mutumia we niwe uhunjagia no muthuri weti tondu ni gukiri na atumia aria makiria hunjira ni tumonete mena makanitha na atumia mekuo reverend kuri na atumia pastor ki ati tondu we mutumia niwe igire muthuri guo mawatho maria rirumagirira ati nginya thiini wa nyumba iyo no nginya muthuri waku ari gwitaga mchungaji ati mutumia waku no nginya gwitage reverend muthuri waku gwitage reverend mugithie gukoma agakuria reverend riu urona atia reverend riu reciria atia no nginya twambe tofautishe maundu meri kanitha na mucii niguo tondu ona twatukania kanitha na tucoke tutukanie na mucii no nginya kimwe kirigwa na gikuyu ugire mugarura igire ndagage mwicura niguo koguo twambe tunyite mucii urugame wega twendane twende ciana citu twe ciana citu irio ihune mutumia uyu urahunjia ri ni atige kuhe murume oro ngima na savasi na ki ona wendo uria wi thiini wa nyumba kira giatumire muhikanie kira giatumire muthuri atige aciari ake na mutumia agitige aciari ake mugiuka mukiendana wendo cio wi thiini wa nyureke wambe wambiririe o haria nyumba ume metha-ini uthie riko ucoke uthie nginya nyumba yanyu ya toro enda muthuri ucio muhimbirie na moko meri ureke muthuri ucio akurora uguo akauga ni matitheru mutumia uyu ni mutumia wa Ngai na nima mutumia ona ni anyendete honia muthuri ucio irio cia nda umuhonie irio cia roho ucoke umuhonie nginya mwiri na muthuri wothe wa njohi ndigukuhitha mundu wa Ngai niguo uhunitio wendo ni mutumia wake kana giko kio riri ni mutumia wake ana kana tondu nie ni ndikana nawe wa njohi ni njui ni urikana getagwo ndikana wa njiko ni Wanjiru na Wambui good Wanjiru na Wambui wa njohi na ni njui no unyite guoko uge atiriri ciana ciaku ngicihe irio iria ihune wa njohi ona mathi gucera kwa neighbor guthaka na ciana cia neighbor irio ihie mekirirwo madi gukuhitha wa njohi ciana icio iriaga irio igitangatangagirira kana makauga ni ahunu niguo tondu ni mahetwo irio makahuna ciana ciaku ingithi gucera kwene cihutu ikuria muno igusambithie noguo nginya muthuri ona kana ni wa pastor kana mutumia waku ni reverend kana no we mutumia uyu reverend we mutumia uyu pastor we mutumia uyu munabii we mutumia uyu ribaikaga kanitha nginya ukaviririka nginya ukagwathi no karia no gataura nginya thiomi no gwaku nyumba gutire wendo muthuri guo nginya ni muhutu ki wendo gutire hindi muthuri ucio akona Ngai thiini waku reke twambe twake kanitha thiini wa mucii twake kanitha thiini wa uriri witu twake kanitha thiini wa perimeter ya nyumba itu twambirie Nazarethi tucoke twendane we mutumia utigane na thimu ya muthuri guo muthuri tigana na thimu ya murume guo eke tukinyie hau we nigetha tuheange kamweke niguo thank you very much no gitugeithanirie kuria East London no hurire rwimbo ru rwa kairitu gakwa Nyandarua kararutire rwimbo ni ngoro caria etagwo kuika mamu rwitagwo uingira YouTube ni ukurona rwitagwo korwo ngoro ni kanovo ni kairitu gakwa Nyandarua karutite rwimbo rwega muno rwa wendo thank you very much athikiririo the marathimo ni Ngai thank you ucio ni muthuri wetagwo Gicure wa Njeri very nice thank you very much he ungi era mundu ungi ranjira atiriri I think loving God and even going to church is okay, but people need to be ready with their own Bible. Second, when women go to church, carry your brain with you. Not everything your pastor tells you is yes. Sina mundu gwitwo Nancy Bogwa wa kuria Melbourne, Australia. Kwenda Ngai ni wega biu na ni wega biu, na guthii kanitha ni wega, no githii kanitha ri takuwa Biblia yaku. Number 2, atumia mugithii kanitha tigai gutiga hakiri muci, cikuagei, carry your own brains, tiga kurirai na ciene. Not everything is said
by your pastors is true. Anema, I tend to believe so. Ti maundu mothe meragwo mama, koguo ni wega nawe hakiri ciaku igakorwo ci handu hariku. Ega ni uranyita uhoro ucio? Aya, nĩguoya thimũ ingĩ igĩrĩ ithatũ. Thaa kenda ndenda tũkorwo tũkĩaria na Bishop Kero. Thaa kenda nĩtũgwĩkorwo twĩna Bishop Kero tũkwamũkĩra kiugo nĩgetha tũkĩheo kiugo kuma kwĩ Bishop Kero wa kuma kũrĩa KAG kũrĩa Nyahururu. Niĩ ndĩratheka mũno, ndaigua ngĩkena. My experience maria mugereire, my experience maria mepitia wana ireke inde mwire waikara uguo nginya okamaka. Thaa 8:34 guku ni kwa Inoro. Kano kwa mude
kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash goshai mwathani wa theru ne utumeteiria iriku roge ndorokirie guthira twambate na mwiri wa roho goshai ngai witu goshai eni goshai mwathani wa theru mathina mathiĩte gũthira ithuĩ twambate na mwĩrĩ wa roho kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Tirona Jesu, no ajeterere, quiero na moko na jera. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Sio Simon. Pape Chulo with Storm Studios. Idimwetene ni edokite Nairobi. Inaroli dalete boga marigiti. Gisemania thoko na mwari wa Gitoga. Akĩngũrĩra na mambo aciakwa ciothe yakĩnjĩra atĩ no ene ũitwarie igĩrĩ na twaragia nake akĩnjĩra atĩ nĩ anyenda na no ene ũinie ngamũcerie gwitũ ngĩmwĩra sawa akiuga wikendi nĩ agoka ngĩnjĩra atĩ kau niĩ nĩngoka wikendi na ndoka ũima tũgatinda nawe Nĩngoka gũgũcerera wikendi kururĩra na wĩtĩkia niĩ ndigatĩra itũkĩarangia nake nĩndamũragia ciũria ngamũria nĩkĩ gĩtũmire anyende iwa mbere akiuga kenirio nĩ kĩo gĩakwa wakerĩ anyonire aigua ngoro kĩundu yakĩtwara andũ imatũrwo mbica au nĩho Simoni ndacambĩire pizza ningĩ ngĩigua etiaga waini au nĩho amenyeire atĩ niĩ ndĩ mũinia ngĩnjĩra atĩ kau niĩ ndĩngoka wikendi na ndoka ũima tũgatinda nawe nĩngoka gũgũcerera wikendi ngĩkururĩra na wĩtĩkia niĩ ndigatĩra Gĩkomba akĩnyonia kinya ngari cia gũthiĩ kwao tũkĩũrũra nake niĩ ndaragia gatheka na nĩakenaga mũno andũ matuona nake ndereba wakwa nake nĩagarũra rori akĩnjĩra Simon ndũmwĩre kundibai mũiki kuona ũguo akĩregana cati akĩmbĩria ũrĩa gĩitaga maithoria ngĩnjĩra atĩ kau niĩ ndĩngoka wikendi na ndoka ũima tũgatinda nawe nĩngoka gũgũcerera wikendi ngĩkururĩra na wĩtĩkia niĩ ndigatĩra ndakinya mũciĩ ndionire toro tuku ũcio gĩtũmemory na tũma imagination ngĩũria hihi wikendi ĩgagĩkorwo atĩa andĩka wikendi Simon na mũndũ gĩũkĩaria na njeci yakwa ya kwendia mboga ingĩmera wikendi ngakorwo na mambicĩ magagwĩtĩkia ngaũrĩra kwendwa thimũ akamya mũkĩha na ma excitement ya ajĩra atĩ kau niĩ ndĩngoka wikendi ina ndoka ũima tũgatinda nawe nĩngoka gũgũcerera wikendi ngĩkururĩra na wĩtĩkia niĩ ndigatĩra Oi, wacaria wa thimũ
gaka man. El Pagon Masi. Asante sana baba. Very nice. Nero baro wega muno rura-ini twanekada itago tumwitaga Uncle Simon kana Papi Chulo rwitagwo ni goka weekend rwitagwo nitakuja weekend. Asante sana. Very nice. Thegio nä tå rathiä wega rä u thaa ici nä thaa kenda na tigä tie ndagä 10 ngwiciria nguoya thimå ĩngĩ ĩmwe tu ĩmwe nä getha rä u kumania na hau tå gwä korwo tå kä amå kä ra kiugo kuma kwĩ Bishop Kero getha ona tå kä ambä rä ria kiumia wega tå gä korwo tå gä thagathagä te ngoro citå na njä ra njega ĩti horo mwega. So karibu sana. Uyu ti muciĩ ũngĩ nĩ wa ũtugi na ũtana. Ndaona mũndũ ũgwĩtwo Betty Mrich nĩ shabiki witũ woma nĩ mĩtambo-inĩ mũno. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega? Mwega mũno. Karibu sana. Njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Wanjeri ngĩmenyekana Dandora. Wanjeri wa kũrĩa Dandora. Karibu sana Wanjeri. Nĩ marĩkũ we ũgereire maya tũraria? Kristo ya njega mũno. Ehe. Tondũ niĩ ndĩ na mĩaka 15 kuma mũciĩ nĩ kanitha. Ta ikaikara wega tondũ thimũ yaku nĩ ĩraiguĩka ĩ kũraihu mũno. Okay. Majigwa wega rĩu. Rĩu sawa. Atĩ wĩna mĩaka 15 kuma kĩ? Kuma niĩ no njuge kanitha rĩ. Nĩ betandoi. Atĩ nĩkĩ? Kanitha ĩgatĩandoi. Ehe. Na mũno gatumi. Ehe. Tondũ niĩ kuma harĩa mũtumia aingĩrire kanitha na ngĩtuĩkaga nĩwe ciarĩ mbeca ngandũ. Anjirie kuonania rĩu niĩ ndinahota ta kanitha ĩrĩo ĩno. Na niĩ na niĩ nĩtua itua rĩakwa ndigũkinyĩra na kanitha cia gũtwarana. Na tũgĩkinya hau twaranagĩria no twaranĩirie na thimũ. No tikuonana tũtwaranĩrie. Tondũ niĩ rĩu ingĩtuĩka ngombo ya kanitha nĩ ũtuĩke ngombo ya kanitha na niĩ nduĩke ngombo ya kanitha. Na ningĩ matuĩtwo ngombo ya kanitha na mũno atumia. Mĩaka 15 rĩu na ciana niĩ twaranagĩria o kawaida no we no twaranĩirie na thimũ. Na nĩnguona ũndũ ũcio warehe mjadala ũcio warehe uma mwega mũno tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno wa kũrũ kĩambĩrĩria ũkombo. Kũrĩ andũ aingĩ moima mbĩrĩire ũkombo. Na rĩu nĩ mũtũra-inĩ kana nĩ wathire? Niĩ ndirĩ kũndũ thiĩte no ndiatĩe makinya maraihu harĩ niĩ no mũndũ nĩ aikare kivyake. O mũndũ aikare kivyake. Aya, cia nĩ ndanyita ũhoro ũcio, mũthuri ũcio nĩ ndanyita ũrĩa arauga. Aya, ngwĩciria no tũkinyie hau nĩ tondũ wa mathaa. Kĩrĩa ingĩkũhoya nĩ angĩkorwo wĩna woni ũngĩ no ũnyandĩkĩre harĩa ha 0722200720. Wagacui wathogoto nĩ ndakuona njĩre mĩtambo-inĩ sana. Happy New Year. Tũtiĩrĩgaine. Mũndũ ũgwĩtwo Mahinya wa kũrĩa Gerety Factory nake mĩtambo-inĩ mũno anjĩra loud and clear. Na mũrĩithi Shemaguka Digital ndamuone kũrĩa Kĩamũtuĩra. Hena ũngĩ ũranjĩra ũcio wa my brother akuire indo ciothe gũtarĩ mũndũ. Cio nĩ Mĩrĩ wa Kanyanjara rũgano rũrĩa gũtwĩraga. Arũme nĩ monete ũgwati no ningĩ tũtigũkĩmaka. Ngai arĩ mbere no egũthiĩ tũnyitĩte no egũtũteithia nĩ egũtũteithia tũkĩranie. Na tũgũkĩrania marĩa mothe me mbere itũ. Tutaenda tu. Tũkũmwĩhoka na nĩ egwĩka kaũndũ. Sawa wati yangu. Nĩ egũka ihinda rĩake rĩakinya nĩ egũka neke kaũndũ. Tondũ etagwo Ngai. Aya, ciatigaria ndagĩka 6 ĩhande thaa kenda twĩna Bishop Kero.
iria tuciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Rĩrĩa mwana mũitũ twĩna thĩna ti kwendane twĩrutanagĩria, no kĩrĩa kĩnini twacokanĩrĩria tũkoraga nĩgĩetereirwo. Amũitũ nĩtũkĩanaga cira no tũcokagio thutha nĩ thĩna, tondũ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo maũndũ no twĩna Jesũ no tũgũtoria. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria tĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Kuokega ndihotaga gwĩkĩra, nyũmba njega ndihotaga gũikara. Ririkana nĩ niĩ njũthĩrĩirio, ngaga hinya wa gwĩka manene, no nĩ njũĩ Ngai no arĩũka. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria tĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Nawe wĩokĩrwo maũndũ makwanyu, wĩhe hinya no kũrĩagĩra. Gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai, maũndũ no marĩagĩrĩra. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria tĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria tĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Mugeni motare, mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inooro FM. kwamũkĩra rũgambi gocai mwathani rwa hymnos thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 278 hash. Gocai mwathani wa
kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nani, Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo na Saudi ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ndirona Jesu, no ajeterere, quiero ver, ay na moko, na jera. Kwamũkĩra rwĩmbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. Oh yeah, so tumwetaga Jesse wa Biden rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo nĩ no ngwetereire na nĩ ngũgũthakĩra wega
wona toba twari kania na Bishop Kero tondu twinake nigukwirite ntugukorwo tukinyitanira. Mutungatiri, good morning. Good morning, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana, happy new year. Gashia nitwa amaluzleke demusharie orege ndiramenya niki gethie na mbere, wacha nimtafute tena. Aya, demusharie orege gwiciria ni thimu ya gitini kadie kana ni network kana hihi ni yekane network kana kere demusharie orege ciagete na gukirereria kuonekane ugweterera na gwetereire ikoro-ine ndire na githethuko mewe muinge wa irikaniro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire. Ikuona ndonete tũcereirwo kĩndirikanio kĩrio kĩa Lazaro, noguo kuonekaga tũcereirwo ũkĩnjĩra ngĩna gĩterero. Oh yes, nĩ ndanyitia Bishop orege na rĩu tũgĩcokereria Bishop. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo mũno rũcinĩ. Agocwo mũno ũrĩ okuo. Wega, happy new year. Happy new year. Tũtiĩrĩgaine mwaka ũyũ nako niĩ nawe nĩtũkĩarĩtie rĩ. Nĩtwaragia no tũtirĩ mĩtambo-inĩ twaingire last year. Nĩguo nĩ ma. Na rĩu Mwathani nĩatwĩtĩkĩria tũgĩcoke mwaka mwerũ wa 2026. Nĩguo. Kĩu nĩ gĩkeno kĩnene mũno na ndĩraigua wĩkuo. Nĩ ma. Na niĩ ngoretwo wega mũno kuma twakĩrũga mwaka. So far so good. Yakoretwo mwega ikĩro-inĩ ciothe, nĩkĩo ndĩramũtĩĩa. Wow, na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũguo. Na ithuĩ tũrĩ okuo wega, nĩ tũrambĩrĩirie mwaka na njĩra njega. Ngai no athiĩte agĩtwĩkaga wega na no aratũrathima makĩria. Kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Yes, karibu sana. Yes. Ndĩenda ũgeithie mũthikĩrĩria na ngeithi cia mwaka mwerũ nĩgetha ũtũhoere tũkĩingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you mũno Shohi. Nĩguo. Na nyambĩrĩre gũgĩkũgeithia we personally, nginya thank you mũno Mwathani gũgũtũria. Amen, thank you. Na Ngai gũgĩtwĩtĩkĩria tũingĩre mwaka mwerũ. Nĩguo. Na tũtingĩrige nĩ mũrata witũ wĩtagwo Kamano wa Kĩrere ũrĩa ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩguo. Ona ũrĩa ndakore mĩtambo-inĩ hamwe na ithuĩ. Akoragwo engandarĩ twacenjia agacenjia. Nĩguo. Na kũnjĩrĩte ngeithia arutani othe a Maina Primary School. Nyahururu. Na Ben Mũrĩithi nĩ wageithio mũno. Nĩguo. Na Mase Hassan nĩ wageithio mũno nĩ Kamano wa Kĩrere. Athikĩrĩria nĩ ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa othe mũkoretwo. Nĩguo. Na arĩa tũkoretwo tũkĩrĩ nao topic-inĩ tũkoretwo tũgiũka na arata aitũ na arĩa matũrũmagĩrĩra. Nĩguo. Na nĩngwenda kuoya kamweke kau ndĩmũgeithie ningĩ mũno na ngeithi cia mwaka mwerũ ndĩmwĩre Ngai amũrathime mũno. Na rĩu ningĩ tũcokereirie mĩtambo-inĩ ihinda rĩa kũhurũka nĩrĩathira twacoka wĩra, na Ngai nĩ mwega nĩ agũtũma tũtwarane wega hamwe na inyuĩ. Tũngwenda tuoye mũthikĩrĩria na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hau Mwathani etĩkĩra gũtũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũcokeria ngatho mũno kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Mwathani nĩ tũgũkena twakũhoire tũkĩringa mwaka na tũkiuga Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũrĩkie mwaka na kĩrathimo, na tondũ Ngai wĩ mwega mũno nĩ watwĩka wega na ithuĩ nĩ twagũkena na twakwambararia mũno. Twĩ mĩtambo-inĩ rĩngĩ Ngai nĩgetha ũtũrathime, twĩ mĩtambo-inĩ rĩngĩ Ngai nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ kũigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai nĩ twakũhoya ũtugi waku, maguta maku marĩa ma mũrugano makorwo marĩ igũrũ ritũ, na ithuĩ Mwathani twĩtĩkĩre kwĩrekereria o guoko-inĩ gwaku nĩgetha maũndũ mothe magĩre
tondu we wi mwega na wi mutugi ndahoya tukianjia tabarĩra ĩno Ngai ũtũrathime no twĩke wega tondu ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo Mwathani ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen. Thank you Shohi. Yes. Ngũciria mũthĩ tũkwanjĩrĩra na kiugo kĩrĩa ngwenda tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani. Nĩ rĩa gatano thĩinĩ wa mabuku maya ma mbere. Nĩguo. Thĩinĩ wa Deuteronomy 30 na mũraini wa 19 nĩyo tũkwanjia mũthenya wa ũmũthĩ. Deuteronomy cigana? 30. Na mũraini wa 19. Yes, koguo mũthikĩrĩria tũgĩthiĩ kũhingũra. Nĩ maũndũ ma tene kana nĩ gũcokerithia maathani ya the fifth ibuku rĩa gatano. Gũcokerithia maathani. Gũcokerithia maathani. Na wanjĩra nĩ gũcokerithia maathani cigana? 30. Mũraini wa 19. Nĩho ndĩraki. Good. Mũrongo wa 19. 19. Aya, nawe kauga atĩrĩrĩ. Nĩ ndeta igũrũ na thĩ. Tũtuĩke aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ. Atĩ nĩ ndaiga o mbere yanyu ũhoro wa gũtũũra muoyo ona wa gĩkuũ. Na wa kĩrathimo ona wa kĩrumi. Tondũ ũcio thura muoyo nĩgetha ũtũũre muoyo. We mwene ona njiarwa ciaku. Nĩguo. Wendage Jehova Ngai waku. Wendage Jehova Ngai waku na wathĩkagĩre uge wake. Thank you mũno. Ũmũthĩ Shohi tũkĩanjia mwaka. Nĩguo. Ngwenda twarie atĩ mwaka wathĩkagĩra matua maku. Nĩguo. Your ear will obey your choices. Your ears will obey your choices. Or your ear will obey your choices. Yes. Atĩ mwaka wathĩkagĩra matua marĩa we ũtuaga. Na tukianjia mwaka tondũ Shohi Ngai nĩaratũkenirie. Na kwĩmũthikĩrĩria Ngai aratũma tũingĩre thĩinĩ wa mwaka mwerũ. Nĩguo. Ngwenda kwanjia na kuga kũrĩ athikĩrĩria aitũ endwa mũno. Atĩ ĩno nĩyo truth ĩrĩa ya ma. Atĩ mwaka ndwathagwo nĩ tondũ karenda nĩ yacenjia. Aca. Mwaka wathagwo nĩ matua maku. Akorwo mwaka wiki ndwathĩkagĩra, mwaka ũthiaga tondũ wa matua marĩa we mwenyewe watua. Nĩguo. Na njuge mwaka nĩ kĩndũ kĩhana ngombo. Ngombo ĩrĩa yathĩkagĩra instruction cia mũmĩani. Atĩ we mwaka nĩwe wĩna ũhoti wa kwana. Nĩguo. Nĩguo tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Na nĩ njuĩrire ithuothe Ngai aratũreigire tũraingĩra Januari. Tũkoretwo tũkĩhoya Ngai atũhe mwaka mwega. Nĩguo. Ithuothe nĩguo twahoire atĩ Ngai Mwathani mwaka ũtwagĩrĩre maũndũ matwagĩrĩre. Nĩguo. No Shohi ũndũ ũrĩa kũrĩ niũ nĩ atĩ mwaka wathĩkagĩra matua maku. Nĩguo. Mwaka tiguo ũtũdraivaga. Nĩ ithuĩ tũdraivaga. Nĩguo. We nĩ ithuĩ twĩna the steering wheel ya kũdrive mwaka wa 2026. Yes. Na koguo matua o mothe mũndũ atuaga nĩ marũmagĩrĩra thĩinĩ wa kĩu ena kĩo. Nĩguo. Mũndũ no tuge kana Ngai oige nĩ ngũkũrathima. Nĩguo. No nĩ ithuĩ tũgũthura wega. Nĩguo. Ngai akoiga nĩ ngũkũhingũrĩra mũrango. No nginya ithuĩ tũthiĩ na ũũgĩ. Koguo Ngai eranĩra ũmũthĩ nĩ ngũkwambararia. Nĩ mũndũ amenye egũikara atĩa nĩgetha Ngai amwambararie. Nĩguo. Na nĩkĩo twakora mũthenya wa ũmũthĩ
ati mwaka mwega it's not an activity Asha. Mwaka mwega ni iria matua maria mundu atuaga. Niguo. Koguo mundu kwagirirwo ni mwaka muthikiriria. Kurabatara watua matua mahana atia mwaka ucio. Na nikisho itwamo muthenya wa umuthi. Twakora Ngai akiarĩria kanua-inĩ ka Musa mbere ya Isiraeli. Niguo. Amera atĩ ũmũthĩ nĩndeta thĩ na igũrũ nĩgetha matuĩke aina. Atĩ nĩndamũigĩra muoyo, nĩndamũigĩra gĩkuũ, nĩndamũigĩra irathimo ona kĩnini. Niguo. No Biblia yoiga, no Ngai yoiga atĩrĩrĩ, ndamũtara mũthure muoyo nĩgetha mũtũre. Na nĩkĩo tũiga kumbe mũtũrĩre na mwaka nĩ matua marĩa mũndũ atuaga. So kumbe it is true reke ũthere kiugo kĩrĩa kĩragwo atĩ no ũtware ng'ombe ĩkanyue maĩ no ndũngĩmĩforce ĩnyue maĩ. Rĩkoragwo rĩrĩ itua rĩayo rĩa kũnyua maĩ. Yo nĩwe kũnyua yenda. Yo nĩwe kũnyua yenda, nĩ itua rĩayo. Nĩguo. Ngai nĩaratũrehire mwaka mwerũ. No choice yoria tũgũtũra nĩ itũ. Nĩguo. Choice yoria mũndũ ekwenda gũtũra nĩ yake. Nĩguo. Na ndoiga mwaka, in fact mwaka, it is a reward. Mwaka nĩ kũreward uri, kana nĩ kũrĩhoreaga. Nĩguo. Iria twĩtaga the correct choices. Yes. Na nĩkĩo maandĩko moiga rĩu atĩ thura. Atĩ ũthure muoyo nĩgetha ũtũre. Nĩguo. Koguo ũgakora Ngai atũhe matua tũthure. Nĩguo. Kumbe mũtũrĩre nĩ gũthura. Nĩguo. Na tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwerũ coĩ. Na nĩtũkwĩra atĩ kĩrĩa rĩu twanjia kũhanda. Kĩrĩa twanjia gũthura. Nĩguo. Nĩkĩo tũkagetha mwaka ũgĩthira. Nĩguo. Na twarĩrie ciugo ici kũrĩa thikĩrĩ tondũ rĩu twĩ thĩinĩ wa kĩmera kĩrĩa gĩa gũthura rĩu. Nĩguo. Na ũngĩmici kĩmera coki. Ũngĩmici kĩmera ũmici kĩmera kĩmwe mũndũ amicaga igĩrĩ. Tondũ coki ũmũthĩ ingĩmici kĩmera gĩa kũhanda. Nĩguo. No ngamici gĩa kũgetha. Koguo rĩrĩa mũndũ anakora nĩ lose a season. Na nĩkĩo coitha ĩno nĩ ya bata mũno. Ũkĩarĩria mũthikĩrĩria witũ atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ĩginyu nĩgetha rĩu atue matua. Nĩguo. Na ũiga wa ma nĩ atĩ cohi mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũnjuge kũingĩra mwaka mwerũ. Nĩguo. Cohi gũtirĩ handũ hathire nĩgetha tũingĩre mwaka mwerũ. By the way atĩ gũkĩgĩa kĩama atĩ nĩwakĩra handũ ta rĩu ũngĩthiĩ Uganda. Nĩguo. Nĩ ũgũkĩra mũhaka. Na nĩ ũkũmenya piũ nĩ ndakĩra Kenya nĩ ndaingĩra Uganda. Nĩguo. Nĩguo. Ũngĩthiĩ Tanzania he mũhaka. Koguo mũndũ nĩ amenyaga agĩkĩra boundary cia bũrũri. Nĩguo. No coire ke ngwĩre. Ũira wa ma hatirĩ handũ tũrakĩrire. Nĩgetha tuge nĩ tũingĩra 2026. Nĩguo. Tũrekorire atĩ o ũrĩa gũkĩaga noguo gwakĩa. Riũa rĩarathaca rĩrĩ rĩngĩ. Nĩguo. Na twĩkora maũndũ mahana o ũrĩa makoragwo mahana. So ũira wa ma nĩ ũũ. Ngai no akũnengere mwaka mwerũ. Nĩguo. Tondũ nĩ tũramenyire Ngai nĩ atũhe mwaka mwerũ atĩ even in the spiritual realm nĩ kũrĩ maũndũ macenjia. Nĩguo. No nĩ atĩrĩrĩ. We inyuĩ nawe nĩithuĩ tũngĩhe mwaka mwerũ. Nĩguo. By gũthura ũrĩa ũtekaga. Nĩguo. Nĩgetha mwaka weruhe cohire. Na makana ithuĩ tũrerũhirie maũndũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrerũhirie maũndũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩracenjirie maũndũ-inĩ macio mangĩ. Nĩguo. Nĩithuĩ tũramenyire nĩ tũima hau ũtukũ o ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Tũroiga atĩ happy new year.
na Ngai we mwenyewe no ni ati nigetha umenye hatire handu turathire turakira niguo ati riu ni twaruga boda ni tuingira boda ino wengi hatire handu turetirio passport ati nigetha twirwo twaingira mwaka ungi aca no kumbe mwaka Ngai no akwe mwaka mweru yes no ni nawe ni bitungihe mwaka niguo muoyo mweru na matua maria tutuaga tondu kishoni andu ingi ni moigire utukuria mwaka warugire niguo othe twanire tukiuga happy new year no ni kuri mundu urakuire o mitugo iria mikuru niguo kuri mundu urakuire o marakara araruga nabo niguo kuri mundu urakuire umuthi o itumiria roigaga wanyu mukore o uria roigaga ratia no gua roiga niguo kuri mundu urakuire o mehia maria makuru koguo gakora atiriri mwaka mweru utari na matua meru so you know it is only a change of date yes not a change of destiny yes no date iracenjirie no kuria mundu uyu na destiny yake gitiri kindu iracenjirie tondu kiwe araugire ni acenjie kumbe ni matua matumaga mundu coni taru kwi mundu coni seriously uroigire ndirekite urastia no mwaka mweru ni ndatia ugakora mundu ucio ona niwe wamenya tondu kumbe mwaka ni matua kuri mundu uroigire mwaka uyu ndiraturaga hana nacenjia muthii kuruta wira fulani mundu ucio ugakora ati matua ri nimo metuma agie na muoyo mweru tu athura nikio giatuma oneke haya kai mundu uyu aracenjirie kai mundu uyu aragarurukire na koguo gutua matua coni nikio bibilia yoiga ati Ngai yoiga thura auga ni ndaiga muoyo ndaiga gikuo mbere yaku ndaiga kirumi na ndaiga irathimo no bibilia yoiga Ngai yoiga thura muoyo nigetha uture muoyo kumbe guthura gikuo guthura muoyo guthura kirathimo guthura kirumi ni itua ria mundu yes kumbe ni matua nikio ndoiga ati mwaka uyu uguthikiriria matua maku mwaka ni icokio ria matua maria we watua niguo na koguo murata wa Ngai uyu urajigua atiriri umuthi ni wega guthura akorwo ndurahoyaga thura kuhoya gukira kugia no guta thura mitugo miega gukira kugia na igwatio thura utheru gukira maundu maria mothe mundu akoragwo namo ma kuiguithania thura kurekanira over bitterness tondu iyo niyo irakora na Bibilia tuonagia atiriri coni he mundu tunomaga thiini wa cukuru ya Luka 19 Bibilia imwitaga Zakayo ati riria acemanirie na Jesu na Bibilia tuga ati ona tondu ari mukuhi niguo ahaicire muti iguru na ari mundu ari munene muno tondu ari mwitia mbeca cio igoti ati na riria onire Jesu akihaica muti iguru Jesu athia mwire umuthi tukurianira hamwe nawe nyumba gwaku mundu ucio turekorera akimake iria twitaga itua ria ucamba na njira ingi akiuga niĩ nĩ ngũgarũrũka na akiuga nginya arĩa ndĩratunyĩte ngũmarĩha maita merĩ nake Jesu akiuga mũthenya wa ũmũthĩ ũhonokio nĩwaingĩra gwaku nyũmba turekora atĩ rita rĩmwe gũcemana na Jesu itua rĩmwe rĩa Zakayo mũtũrĩre wake ũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ koguo twakora athiĩ tu macemania atua itua rĩrĩ amacemania na Jesu agarũrũka nĩcio tũgĩkora kuma hau rĩ akĩanjia gũtũra mũtũrĩre mũgarũrũku nĩ tondũ wa itua rĩrĩa atua
Murakawa Mwadani Gurikania few, you not enter a new year until you make new choices. Nisi tomaga mundu aiwe nierohirwo ni mwaka. Kuo ni matua mariki murata wakwa muthikiriria mwaka mweru uratuire. So hijuyo ndungi. Your ear will produce what you choose to plan. Yes. Kana mwaka waku uguciara o kiria we urathurire kuhanda. Kuo mwaka coine toguo toingira mwakari kiria twendia kuhanda Januari no kio mwaka ugaciara na nikio nie nawe tukagena na nikio bibilia yuga thĩinĩ cukuru ya Galatia ĩkoiga mũndũ agethaga kĩrĩa ahandaga coyi tuto ni kĩambĩrĩria kĩa mwaka kumbe biblia kumbe tondũ mwaka nĩ ũthikagĩrĩria na wandĩkĩre nĩ mbegũ irĩkũ wanjia kũhanda tondũ mbegũ iria wahanda ĩyo nĩyo mwaka ũgũgũciarĩra nĩguo nĩma kiu kuhanda the year will produce what you choose to plant. Yes. Kiu wathura kuhanda nikio mwaka ũgũgũciarĩra nĩkuo ũgũkũrehera maciaro. Ũmũthĩ ũngĩhanda wanjia mwaka tondũ nĩ mwerũ nĩguo mũndũ ahanda mahoya nĩ ũkũgetha hinya wa Ngai nĩguo tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩguo tũiga coyi mwaka nikio mwaka ũkũrehagĩra maciaro makĩo nĩguo mũndũ ũngĩthura kũhanda display nĩ ũkagetha magetho kana magetha magũthiĩrĩra wega na mbere nĩguo ũmũthĩ ũngĩhanda wĩtĩkio mũthikĩrĩria nĩ ũkagetha ũhotani ũmũthĩ wahanda the integrity wĩhokeku na ũkindĩru nĩ ũkagetha gĩtĩo but mũrata wakwa we ũranjigua ũngĩthura ũthure ti tondũ nĩ gũthura tũiga ũthure ũhande wa mehia nĩ ũkagetha gĩconoko ũmũthĩ wathura kũhanda ti kũgũta nĩ ũkagetha kwĩgira ũmũthĩ wona wetĩkĩra mũrata wa mwenda ũthiĩ ũhande kĩrĩa twĩtaga bitterness ngoro-inĩ yaku nĩ ũgũkora pi we nĩ ũkũgetha broken relationship nyingĩ mũno tondũ wa marakara macio na njĩra mũthikĩrĩria wakwa ciugo ici atĩ ĩhatĩtiĩrio ũkagetha December it will be decided by the choice in January. Harvest ile uka harvest magetha maku December ni todo wa choice ni todo wa matua maria twanjia kuhanda riu kuma Januari ni mutukagetha December kuo jo ndicho na korosho yeterere kuri marira ya hindi yo na kuri makenaga na nikio tuiga gukorwo wi mwaka is not by an accident nikio ndoiga no nginya umenye niki wanjia kuhanda riu tondu mwaka urespondaga magetha maria wahanda na matua maria watua na nikio tukoragira mundu ugwitwo Esau uria tworagira tukauiga kaingĩ mũno ati Esau tugaga ekire kiria he made a short term choice uria watire matua o makahinda kanini tondu oigire nengera irio riu nengera irio no nĩ tondũ wa irio icio oigire thani ya irio akĩneana kĩrathimo gĩake gĩa tene na tene nĩ tondũ wa thani ya thubu na kugu nĩ gwetha njĩra mũthikĩrĩria just one careless decision can cost you what you are born to carry. Just one careless decision. If you are only way to any careless, no
tie kiria waciarirwo nigetha ũgakua nĩguo no rĩtie ũrigithathi waku itua rĩmwe rĩorimũ no rĩkue rũciũ rwaku itua rĩmwe ũngĩtua ũguo rĩihũrĩtwo nĩ wana it can cost you what you are born to carry na koguo mwaka ũyũ kwĩ mũthikĩrĩria wothe ũranjigua ndũgacenjanie destiny yaku nĩguo na ikeno cia kahinda ta Esau Esau tuiga ekire kĩrĩa twĩtaga in short term choices aroririo ndagĩka ĩyo mũgũtu akineana long time blessing no tondũ wa short time choices akineana long time blessing tondũ wa thani ya irio koguo mwaka nĩguo ndakwĩra nĩra mũthikĩrĩria your ear will produce what you choose to plant kĩrĩa we ũgũthura kũhanda kĩu nĩkĩo mwaka ũgũgũkuĩra na njĩra ĩngĩcoki nĩ ta mũtumia nĩ hĩndĩ tũrekĩra mwaka witũ nda nĩ hĩndĩ tũrawĩkĩra ihu na ihu rĩrĩa ũgwĩkĩra mwaka nĩ matua maku matua marĩa ũgwĩka na tũgũtua kuma Januari macio nĩmo tũgaciarithia mwaka ũgĩthira na koguo nĩkĩo tũiga choices nĩ cia bata atĩ no ũmĩki just one careless decision ĩkũti mũtũrĩre waku na kĩrĩa waciarĩtwo nĩgetha ũgakua kĩrĩa waciarĩtwo nĩgetha ũkahana kĩo koguo nĩkĩrĩra mũthikĩrĩria matua mwaka ũthikagĩrĩria na mwaka ũrũmagĩrĩra matua marĩa watua nĩguo to ũguo cohi Biblia yugaga cohi kana cohi ũndũ ũngĩ cohi nĩ atĩ matua marĩa tũtuaga nĩ mũrango choices are door na wona mũrango ũcio waingĩra mũtũrĩre waku ũkauma thutha so atĩ matua macio tũratua ũmũthĩ nĩkĩo mahananagio na mũrango na wona wetĩkĩra wona waingĩra matua-inĩ macio mũtũrĩre waku naguo ũgakora nĩ wa moima thutha tondũ rĩu no ũndũ ũngĩ wa gwĩka ũguo nĩguo wĩkaga na Biblia yugaga ũũ Biblia thĩinĩ wa Proverb inya na mũraini wa 26 ĩkoiga atĩrĩrĩ ĩroiga araganagia wega ũthiĩro wa magũrũ maku njĩra ciaku ciothe ikoragwo ikindĩrĩtwo ĩroigwo rĩrĩa mwathani araganagia makinya maku na koguo nĩ mũtwĩra atĩ choices are door at once you enter your life follow na nĩ kĩcio nĩ wega tũrore we give careful thought to the path for our feet tondũ nĩ kumbe magũrũ atĩ kũu wathiĩ-rĩ no ũgakora atĩ kũu wagerera araganagia wega ũthiĩro wa magũrũ maku kumbe matua mahana mũrango mũndũ aingagĩra so kwĩ matua tugaga atĩ warĩtua forward rĩka affect mũtũrĩre waku kwĩ matua mahana mũrango ũngĩũhingũra wĩ nja no wona waingĩra thĩinĩ mũrango ũcio ũkehinga koguo nĩ kuga atĩ ũmũthĩ matua marĩa ũgũtua macio nĩ mĩrango na wona kĩu waingĩra mwaka-inĩ mũtũrĩre waku ũkuuma thutha so a choice is not just a decision a choice is a door itua tu mũndũ onaga is a door nĩ mũrango
na tukoiga atĩrĩ it is too short umenyere mũrango tondũ kwĩ mũndũ ũgũtua matua na mũrango wake ũkũmũtwarithĩrĩria ahike macio nĩ matua tu eka nĩguo some those needs to marry no gakora atĩrĩ mũndũ nĩ ndaingĩra na nani ũtugaga atĩ ona kĩhiko cohi nĩguo tugaga nĩ kĩndũ kĩmwe ilifatio na arĩa mahikania onapo nĩ mateanaga nĩguo matũraga mena matso privilege mũtũrĩre-inĩ wake nĩguo tondũ tũrakora kumbi ũyũ nĩ mũrango ndabatie ndiũhingũre ndĩ nja tondũ ndaingĩra thĩiniĩ nĩguo mũtũrĩre wakwa ũkarũmĩrĩra koguo mĩrango ĩmwe other doors itongoragia mũndũ kũrĩ kĩrĩa twĩtaga papa nĩguo wĩna muoroto ũrĩkũ na mũtũrĩre waku ũcio nĩ mũrango nĩ kũingĩra mũndũ araingĩra nĩguo wĩna muoroto ũrĩkũ na mũtũrĩre waku thutha ũcio tondũ nĩ waingĩra 2026 na waingĩra mũrango ũcio rĩ mũrango ũcio wathiĩ gwĩka atĩa tondũ kĩ ũguo weka mũtũrĩre waku nĩ gũkuma thutha nĩ kũrĩ ũkuo ũgakora atĩ mũrango ũcio wamũtwarĩra gũthiĩ na mbere progress aingĩra mũrango-inĩ ũcio ekorera agĩa na progress ona atararĩ nacio ũngĩcohi aingĩraga ũgakora agĩa na thayũ nĩguo no cohi nĩ kũrĩ mĩrango ĩngĩ mũndũ akoraga ya mũingĩria kũrĩ addiction nĩguo no mũrango tu ũyũ araingĩrire mũrango ũramũtwara kĩhiko-inĩ nĩguo ũyũ aramũingĩria kĩhiko-inĩ ũramũtwara ũthii wa na mbere ũyũ araingĩrĩire mũrango we ũrakora nĩ agĩa na thayũ nĩguo but still there are other doors kũrĩ mũndũ ũkũingĩra ĩmũingĩrie kũrĩ addiction na ũguo twanjia mwaka cohi ũkore kũrĩ mũndũ ũkwĩra mwaka ũyũ ũmũingĩrie kũrĩ thoni no mũrango aingĩrĩire nĩguo wa matua make tondũ tũiga matua mahana mĩrango kumbe kwĩ matua ũngĩingĩra namo mĩrango ĩkũingĩrie wega-inĩ na kwĩ matua mangĩ o mĩrango ĩyo waingĩra nayo matua macio ũkore wa gũtwara kũrĩ gũconoka nĩguo wa gũtwara kũrĩ hathara wa gũtwara kũrĩ maithori nĩguo wa gũtwara ũruci wĩra waku matua watua nyũmba yaku yathũka ũngĩagatua matua o matua macio nĩ mũrango makamũtwarĩra barabara agakora kĩrĩa gĩothe ararĩ nakĩo o we mwenyewe nĩ agithũkia na nĩkĩo tũraiga nĩ wega kwĩmenyerera cohi nĩ mũrango ũrĩkũ mũndũ araingĩrĩra mwako na tũiga mũrango nĩ matua nĩ matua twamahanania na mũrango na be very careful what do you open this year nĩ mũrango wa mũthemba ũrĩkũ wanjia gwĩka wĩmenyerere mũno mũndũ ũgwĩtwo Samson tũthomaga maandĩko mũno nĩguo thĩinĩ wa tirĩrĩ bũrũri 16 Samson ndagũire mũthenya ũmwe cohi nĩguo kumbe arathire na mbere kũhingũra mĩrango ĩrĩa mĩũru we arathire nĩ mĩrango ahingu tondũ matua tũiga nĩ mĩrango na wona wahingũra mũrango ũcio muoyo waku na mwĩrĩ waku ũgakuma thutha kũrĩ matua macio we wahingũrĩra nĩguo na koguo tũgakora mũndũ ũgwĩtwo Samson kumbe nĩ mĩrango mĩũru ahingũrire na mũrango ũmwe ahingũrie was long relationship tondũ athire kũrĩ andũ arĩa marĩ thũ ciao athire gũcaria wendo athire gũcaria ũrata kũrĩ arĩa marĩ nĩ mũrango ahingũra koguo ndagũire mũthenya ũmwe nĩguo Samson akĩanjia ĩrĩa twĩtaga secret compromise akĩanjia kwĩhinya ehithĩte akĩanjia kũnyitanĩra na kũiguithanĩria na andũ ciake o akirĩte kumbe nĩ mũrango ahingũrire
Samson akianzia guthaka na umehia nginya muthenya umwe akihingura murango wa Delila. Yes. Akigera murango uria Delila ari. Kuma muthenya umwe murango uyu agitie kuu na kuu na kuu. No muthenya umwe akihingura murango wa Delila uria tugaga Delila akimeria destiny ya Samson. Kumbe it was just a choice. Ni murango tuwahingurire. Na ngotugaga atiriri mudikiriria. Yes. What you tolerate today will dominate you tomorrow. Kiuratha kana kio mothe. Nikio gigakua rucio rwaku. Nikio gakora kio ire rucio rwaku. Kumbe choice ni mirango. Na murango no mnyenturanie ti murango ucio ohana atia. Neguo. Tondu most people na kuguore. Maandiko moiga atiriri. Yes. Maria twathoma Ngai oiga ati thura umuthi. Thura umuthi. Na njigue atiriri na kwi muthikiririo na wothe urajigua. Ati mwaka-inĩ rĩ na mundu gwitwo Joshua rĩ. Joshua uria watongoragia Israeli. Yes. Onake Joshua 24 mweri wa 15. Gũtuĩkaga agĩkua. Etire Israeli yothe. Akimahe instructions cia kũrĩa moimĩte na Ngai. Hau atĩ nĩho amerire atĩ ũmũthĩ thurai. No mũrĩtungatagĩra. Choose for yourself this day who you will serve. Neguo. Ameta atanakuwa kire. Tondũ nĩigacio ndũngĩtwara ng'ombe maĩ-inĩ ũmĩringĩrĩrie kũnyua. Neguo. Ithuĩ tũmĩtwaraga itua nĩ rĩayo. Musa thutha wa gũkinya Israeli rĩrĩa akinyie Joshua akĩmoerera. Neguo. Joshua tanakuwa maneno ma ciugo ciake cia mũico. Ametiria kĩmĩra rĩu ngauga rĩu ũmũthĩ thurai. No mũgũtungatĩra. Akorwo nĩ ngai iria ciahoyagwo nĩ maithe manyu na kũu ndũire cia Farati citungatei. No we akiuga nĩyo tugaga atĩ akiuga no niĩ na nyũmba yakwa gũtungatĩra Ngai. Gũtungatĩra Ngai. Koguo ũndũ ũyũ nĩ wa bata mũno atĩrĩrĩ. Nĩguo. These are very important choice of the year. Yes. Murata wakwa ũkwenda gũtungatĩra ũkĩũria je ũkwenda gũtungatĩra ũ. No ũtungatĩre ũmaraya. No ũtungatĩre Ngai. Yes. No ũtungatĩre kĩrĩa nĩkĩ ũkwenda gũtungata. Tondũ kĩ so gũtungata choice kĩrĩa ũrenda. It is a choice. Yes. So itareke nduge ona matua mamwe wonaga andũ magĩtua. Shaitani ona ndakoragwo eho. Aca. Nĩ kũrĩ matua mũndũ atuaga tondũ it is a choice. Hatirĩ handũ Joshua. Tũrona gĩciki Shaitani nja. Nĩguo. Aramera inyuĩ tondũ mũndũ ombĩtwo ena ũhoti wa gwĩtuĩra matua. Mũndũ ombĩtwo ena ũhoti ũcio nĩgetha etuĩre matua mega. Nĩguo. Kana etuĩre matua moru. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrakora kwĩ maũndũ mamwe andũ matũraga maburimaga Shaitani. No wĩira wa mona Shaitani nĩ matua mao. Nĩguo. Nĩguo. Na nĩkĩo tugaga hĩndĩ ĩmwe coyi mũndũ nĩ ahanaga itua rĩake. Ũngĩthura gũkira nĩguo itua rĩaku rĩhana. Ũngĩthura kũmena andũ it is your decision. Ũngĩthura gũtũra ũrumanaga it is your decision. Nĩguo. Nĩ itua rĩa mũndũ. Na nĩkĩo Joshua arĩkĩrĩria na kũmera Joshua 24:15. Nĩguo. Amera ũmũthĩ thurai. No mũgũtungatĩra. Na nĩkĩo koguo mũthenya wa ũmũthĩ kwĩmũthikĩrĩria. Yes. Ũngĩthura Ngai. If also you choose gũtungatĩra Ngai. He will direct your step. Ngai ndagagũtiganĩria. Ngai no akũrũngaria makinya maku tondũ nĩ ithura. It is a choice.
Niguo. Gwika wega choice ni choice. Gwika uru choice is a choice. Niguo. Choice maundu mamwe ni mundu mekaga choice ni matua mao niyo matinde. Niguo. Koguo wathura gutungatira Ngai, Ngai ni egutongoria makinya maku. Wathura gutungatira Ngai ni egukuhingurira mirango. Wathura gutungatira Ngai ni ekurua mbara ciaku. Wathura gutungatira Ngai ni eguguturia na thayu. Niguo. Toguo niguo Bibilia yoiga. Na nikio twakora Joshua ndanoiga ati we shall try asha niguo aririe ena authority yure ithu tugaga nĩ mbũgeria nĩ mbũgeria gwĩka wega niguo nĩ mbũgeria gũtiga choice nĩ hinya wayo Joshua ndoigire we shall try oigire as for me and my house we shall serve the Lord niĩ na nyũmba yakwa tũgũtungatĩra Ngai niguo na itua rĩrĩ cohi rĩgĩkorwo nĩrĩo rĩatuĩka covering kũrĩ family ĩyo na kũrĩ future yayo na koguo nĩ kuga nĩ atĩa we mwaka ũyũ ũgũthura tondũ ũcio nĩ wa bata mũno niguo na ũguo ũkorere atĩ kumbe nĩguo na nĩkĩo ndoiga mũndũ haha nĩwe ũgũtua itua rĩa ũgũthura nduge atĩrĩrĩ na tũkĩrĩkia niguo atĩ itua rĩaku kana mwaka waku your ear will obey the people you choose to work with. Atĩ mwaka waku ũgwathĩkĩra andũ arĩa ũgũthura nĩgetha mũtwarane hamwe nao. Wathura arata ogĩ ũkũhana tao. Wathura mentor, spiritual mentor, andũ mangĩgwaka mũndũ athiaga ũgakora Ngai akũhe ũhoti ta ũcio. Thura andũ mangĩtwara mũtũrĩre waku na mbere. Thura andũ mangĩkũhe value tondũ ndauga nginya mwaka. Your ear will obey the people you choose to work with. Na tugaga atĩrĩrĩ cohi athomi moigaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩcera na andũ atatũ ogĩ atituĩkaga wa kana mũgĩ. Ũngĩcera na mũndũ mwendi Ngai ana atatũ you become the fourth one. Ũngĩcera na irimũ ithatũ we ũgakorwo wĩ gĩa kana. Koguo nĩ wega kuga atĩ mwaka ũyũ onaguo ũgwathĩkĩra andũ arĩa ũgũthura gũtembea hamwe nao. No ũthure avoid andũ arĩa tugaga destiny destroyers. Ĩtĩkĩra kwĩyeheria kũrĩ the destiny destroyers. Ĩtĩkĩra kwĩyeheria kũrĩ andũ arĩa anjũrũri. Ĩtĩkĩra kwĩyeheria kũrĩ andũ arĩa immorals. Andũ agani. Nĩgetha Ngai etĩkĩrie mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere. Nĩgetha ũkinyanĩrio nĩ andũ arĩa ũgũthura. Ũndũ ũmwe tugaga also the choice you make in secret will control your results in public. Matua marĩa wĩkaga wĩhithĩte no mo makoimĩrĩria matua maku na kũrĩ andũ marona. Koguo nĩ wega kuga atĩrĩrĩ certain choices include ũgakora kũrĩ maũndũ andũ iria matuire matua na kũu thĩinĩ na ũgakora matua maya watuire wĩ wiki mũthenya ũmwe no makoimĩra. Nĩ andũ no makona ũguo no thure gũkoma no makonania maciaro. No thure either integrity kana monanie corruption. No thure gũkorwo wĩ mũtheru. Kĩrĩa gĩothe mũndũ athuraga mũthenya ũmwe no makonanio in public. Koguo mũthikĩrĩria wakwa tũkĩrĩkia nawe mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ ngwenda gũkwĩra toguo Musa andĩkĩire ciana cia Isiraeli mwĩre thura muoyo no tũme mwaka waku ũgwathĩkĩre. Koguo mwaka ũyũ nĩ ta mũgũnda cohi rĩu na twawajia ũhana mũgũnda kwĩ mũthikĩrĩria
no gukuria kiria wahanda no gutia matua maku Ngai oiga atĩ nĩ akũigĩra muoyo na gĩkuũ Ngai oiga nĩ akũigĩra kĩrathimo no oiga thura muoyo koguo mũthenya wa ũmũthĩ mũthikĩria niĩ ona niĩ ndakũhoera thura muoyo ndũgetĩkĩrie mwaka ũyũ wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria guoya ndũgetĩkĩre mwaka ũyũ wĩtĩkĩre gũtĩa mehia ndũgetĩkĩrie mwaka ũyũ ũmbi bitterness ndũgetĩkĩre mwaka ũyũ onaguo ũmbi laziness nĩrenda gũkwĩra mwaka-inĩ ũyũ reke Ngai agũtongorie reke ũgĩe na ũgĩ reke ũgĩe na discipline nĩgetha Ngai atwarane hamwe nawe tondũ ũguo nĩguo Ngai erĩgĩrĩire gũgwĩka wega reke ngũhoere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũtĩkire tũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ithaa rĩu na Ngai twaranĩria atĩ we wĩ Ngai ũrĩa ũtũheaga matua marĩa mũndũ atuaga twahoya o tũguo werire Musa ere Isiraeli waiga muoyo waiga gĩkuũ waiga kĩrathimo na kĩrumi mbere yao no ũkĩmera mathure muoyo Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ teithia tũthure muoyo nĩgetha tũtũre teithia tũthure maũndũ ma ũthingu nĩgetha tũgũkenie o rĩu gĩkĩambĩrĩria kĩa mwaka tũiga rĩu nĩ mũgũnda witũ wa kwĩhandĩra kĩrĩa tũkagetha mwaka ũgĩthira na matua marĩa mothe Ngai tũgũtua kĩambĩrĩria nĩmo makanditamaĩ nĩkĩ tũkagetha mũico wa mwaka ũyũ Ngai nĩndakũhoya tũteithie gũtua matua matagatũma tũconoke tũteithie gũtua matua magatũma Ngai tũrũgame na twĩhandĩte na tuge tũtiorire rĩrĩa twatuaga matua arathima rĩtwa rĩaku thengiũ nĩ tondũ wa cohi Ngai ũromũrathima Ngai ũromwĩka wega athikĩrĩria othe manjigua Ngai onao nĩkĩo ndamahoera atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũthure muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tũthure kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ tũthure ũthingu na nĩ twarega gĩkuũ Ngai nĩ twarega irumi nĩ twarega gũcanganyikiwa nĩ twarega distraction mũtũrĩre-inĩ witũ Ngai tũhe ũũgĩ wa gũthura wega Mwathani tũhe hinya wa kuuga ca kũrĩ mĩrango yothe mĩũru Mwathani tũteithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩgetha tũtue matua ma ũngai na ithuĩ tũgũteithie tondũ wĩ mwega ndahoera redio Inoro ndahoera amemerekia ndahoera arata othe Ngai ũmarathime na bũrũri witũ wa Kenya ndawĩiga rungu rwa thakame yaku ũtungatĩre no ũmenyerere ndahoya ũguo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ nĩkĩo ndahoya amen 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 thank you mũno Bishop thank you so much nĩtũcokia ngatho mũndũ angĩenda kwaria nawe angĩgũkinyĩra atĩa thengi mũno ũrĩa ũngĩenda kwaria nani cohi nduge rĩngĩ njĩtagwo Bishop Simon Kĩerũ na ndungataga na kĩũngano gĩa the Kenya Assemblies of God KAG Nyahururu taũni nĩkuo tũtungataga Ngai na ũyũ ũngĩenda twaranĩrie namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 57 81 65 0722 57 81 65 Ngai aromũrathima ũrĩa thikĩrĩria ũrĩa cirika othe a KAG Ngai aromũrathima na twĩya mĩtambo-inĩ no tũgũthiĩ na mbere amen good thank you na ũgĩtũgeithanĩrie kũrĩa KAG Nyahururu thank you so much asante sana thank you good acio tu manake tagwo Bishop Kĩerũ na hatiri ati ũndũ ũngĩ thaa ici rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 6 na nyina Ngeci eĩria mama wa Ngeci good morning Cohi kwerwo atĩa gũtirĩ na ũru ũrĩ okuo ndĩokuo wega yaku nĩ njega mũno yaku nĩ ngũcokagĩra ngakwĩra nĩ ngena ndona nĩ waingĩra nĩ menyaga rĩ kwanja mũthenya ta wa ũmũthĩ ona ti thikũ ire ingĩ uga atĩa ndĩrethia mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũkenaga mũno watuona nĩ njokagwo nĩ thayũ reke tu njuge ma o ũrĩa tũingĩra tene noguo kenaga atĩa kaita kĩiguaga wega mũno especially to ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya nĩ ũkĩũĩ rĩngĩ nĩguo mande no tugire nĩguo mande yaku no niĩ ndĩ thayũ weekend yaku ĩrahana gatĩa yakwa ĩrarĩ horeru ũguo wega na maũndũ maingĩ
yakwa rĩ yarĩ atĩ njega ndĩngĩganwo nĩkĩ ndacũnagwo nĩ ini kidogo nĩ ũndũ wa kĩ gũcũnwo nĩ ini ndũraigua gũcũnwo nĩ ini nĩ njũĩ kathina kau karambĩrĩirie rĩ tondũ racia ndũrarĩ nako ndikoĩ cia Dithemba rĩ cia Dithemba nayo no Dithemba no Dithemba ndĩngĩ nĩrĩ o tũmaũndũ twayo kana nĩ ũracokeria mwana grade 10 nĩkĩo ũracũnagwo nĩ amenya tene ndaigua cũcũ witũ akiuga nĩ aracũnwo nĩ ini ndioĩ atĩ ndangĩnyua macani Ngai ndingĩhutia macani anyua naironi niĩ gatarĩ hĩndĩ ndamenyire ini rĩtikoragwo mwena ũyũ wa kĩanda rĩ haha igũrũ gũtheka wathekera mũndũ ũtararĩ sawa nĩ ũranyuire tũtawa tũgĩtũrerwo kũrĩa mitandaoni twakĩrĩa Brufen kũrĩa Brufen katarĩ kĩrĩa katarĩ kwĩyũmĩrĩria ũguo no kwĩjikaza otherwise ndĩ chonjo ĩra kaũru na ndĩrehoka onawe wemba gũkuona rĩ nĩngakĩmenya onawe wĩ thayũ biũ niĩ ndĩ mwega biũ ona ndĩakĩmũigua hau na Bishop yes etagwo Bishop Kero umuthi nĩ topic tũkwaragĩrĩria njega mũno tuma na topic atĩrĩrĩ na ndika nĩ ũrĩ waigua ndeto ĩyo ati women na atumia arĩa aingĩ ahonoki over religious ũraigua kĩndũ ta kĩu mũndũ yani ũhoyaga ndaimono ikambũrũrũka arĩa makwa nĩ arakũrotera ndambĩrĩria kuonio coincidentally aingĩrĩ matigaga mĩciĩ yao anyita ĩyo nĩyo nderetire tũkwambĩtie nayo aingĩ they tend gũkorwo wĩra wao rĩ ni religious kũingata saitani you know mũthuri wakwa nĩ aranyemererwo nĩ ndaimono ndeto icio gũita maĩ marathime mũciĩ gũkũrotera gũkũhoera makariganĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo marital responsibilities na nĩkĩo ingĩ marĩkagĩrĩria marĩ andũ a gũtigwo rĩu ndeto ĩyo rĩ tiwe gĩthire yambatĩte ũguo twakĩenda kũmenya atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩa na reke ngwĩre thimũ iria ciahũrwo haha marauga atĩa ngũhe example ngũheaga igĩrĩ ĩyo ĩmwe tu ya kũrĩa ka West ya mũthuri ũmwe etwĩtire Dani kana ũ Dani akĩhikia ũmwe wa gĩthomo mwega mũirĩtu mwega ikaranga ũguo kĩndũ mĩaka 5 ambĩrĩria kuonio atĩrĩrĩ atĩ roho auga moke makome gwake kanitha wĩ wothe Dani na mũndũ wa kanyamũ rĩ wa kanyamũ gaka gathuri rĩ ndagĩkũng'akũng'ĩte ũguo athiĩte gwake akaigua ndu kamba kũrigwo na hatirĩ kanitha ito nĩ akĩrebire hatirĩ kanitha rĩ nĩkũ kwao kwĩna macakaya hathi ũguo ũrĩa athi akona nĩ gwake agĩthi kũingĩra akĩrwo aca ndũngĩingĩra gũkũ gĩthomo gũkũ nĩ gĩthomo nĩ kũrarutwo ndaimono Dani mathĩna marĩ onire na ndarekirwo aingĩre gwake rĩmwe rĩake nĩ rĩmwe nginya kũndũ atĩ amateng'eretie na rũhiũ agĩtwarwo gwa cibũ nĩ arathi gũcogotha andũ mekwao mũciĩ oragie cibũ kwao kagwa but anyway niĩ ndaigua ndeto ingĩ itarĩ ndaigua arũme so many of them they have passed through a lot. Funny thing ndimenyaga nĩkĩ nĩ atumia women are the victims nĩ makorwo marĩ vulnerable mũno ũndũ-inĩ ũcio athiĩ ũguo mũndũ agakorwo nĩ ekate
agakorwo ringi mundu ucio ri niwe wathia henererio na riu no amenya mutumia angikorwo he ungi nguiguite nginya ati onagio ni roho thiku cia riri cia maundu ma mwiri tiga guthekera kamwena urabea akarura athekera na mwena onagio thiku cia mwiri thiku iria abatara gukorwo na muthuri wake na thiku ici ingi akonio ahinge akanyire bedroom ya muthuri netha muthuri ndakagerie kuma akarara giti-ini na riu kuhoya gwake ri kwari kuria kwa iguru piu riu nginya uria hingiriire ndangikoma na riu guku arahoya ri arahoya akiuga guku kwina daimono na riu maikaraga mari igana marieri na tonu orahoya sundu ngiaci umwe ni we daimono karibu sana wakarira uri okuo no wiyumitie no ndiyumitie umuthi tukwaragia uhoro wa riri wa andu acio atumia kaingĩ nĩmatendaga gũkuo mũno nĩ kanitha makariganĩrwo nĩ kĩrĩa nĩ ihiko nĩ horo wa ma na nĩo metĩkagia na ihenya na no mahĩngicagwo na ihenya ko na muoyo no makona na ihenya niko njũĩ ndungata Jehova ndingĩenda kũingara mwena ũcio ndikona njũĩ nĩaraigua nĩ kuongerera kavolume hanini nyambie violence rũi nĩkĩ na nĩ ndungata ya Ngai tũtiĩragwo ndũkanorote ndungata Jehova ndukanekoreta twana turia twathekereire uria utekũgĩa kĩhara ũguo itherũ rĩu rĩ inyuĩ gĩai na cũnjega mutinde wega na Ngai amũrathime ameni nĩguo ona we cohi muthenya wa kĩrathimo no gĩtongorio rũciũ nĩ muthenya ũngĩ Ngai agatuonithania nĩguo asanteni sana nĩ thaa 10 ndarĩa ndagĩka cianyu ici igĩrĩ koguo mũtikĩgĩa na muthenya mwega asante muthikĩrĩrie tuonane rũciũ nĩ ũndũ wa Ngai. Have a good day. kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash goshai mwathani wa theru ne utumeteiria iriku roge doro kirie gothira twambate na mwiri wa roho kwamukira rugambi goshai mwathani rwa hymnos thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 278 hash nani Januari ndio hii imeingia, lakini wallet imebaki Disemba. Rent iko due, fare ndio hiyo, na sauti ya token titi inakunyima usingizi mbaya. We ni kubaya, lakini usitense. Januari inasotiwa pale shabiki.com. Ingia airport ya shabiki.com, peperusha ndege yako na as low as 49 bob tu, alafu pata the highest multiplier ujisort na 10k daily ama uangukie 500k weekly prize. Hii si ya kubahatisha tu, ni ya kusort hii Januari. Unangoja? Shabiki ina give. Sort Januari kishabiki on shabiki.com. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Christmas promotion. nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. no ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. nĩguo tuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
Ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiririki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro Mogene Motare. Thank you Nima. Ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Good morning. Roshine Rwega, Roshine Roge. Mwathani aturathima na makiria gatutu matigari make tugakorwo tugitaranĩrio na matigari make. Reke tuge turi akenu ni hakwa personally reke njuge ndi mukenu na ndiracokeria Ngai ngatho. Ngai uyu cokageria mundu na akariha mundu kindu na kingi waikara mwena wake na wetikira guikara thiini wa hema yake. Ni uri onaga maundu ma magegania na ni uri amukagira irathimo ciake. Kiroko kia umuthi ni gwenda gukorwo nginyita ugeni muthikiriria witu na makiria nginya gukimugeithia haria hothe ari ona wakarura geithika. Good morning. Ndioka wi mwega. Ndi mwega. Warahuka wega. Yes. Ndi thayo. Ngai ni anjikite wega. Amen. Ti muthenya ungi mwega Shiro. Ngai atunengereria. Ni ogwo tuho na njuge ati o muthenya mweru ri tukoragwo na itumi njeru cia gucokeria Ngai ngatho na kimwe gia gitumi kinene muno Shiro gia gucokeria Ngai ngatho ri ni gukorwo ati ni nawe na muthikiria twi muoyo. Amen. Na ni tuyaga kirathimo kiu na njira huthu muno makiria no o muthenya Ngai ni ari njira ciake cia guturirikania atiriri ati we niwe muheani wa muoyo. Amen. Na ngiuga ati muthenya Ngai ni ari itumi ciake na ni ari njira ciake cia guturirikania ati gukorwo muoyo ni kiheo ri muthenya wa ira tuma haha wira-ini ri jikurukite gucia hetagwo toll toro nigetha uruge wi bridge uthie ukinye Juja niguo hetagwo hau utanakinya toro ri ni hari kindu karonda ni hari ka bump gakoragwo hau na ni hari zebra crossing ako handu kiria muno hau na Shiro mbica yo ndiraima meciria-ini makwa tondu ndironire kana ka grade 8 gaguthwo karakinyangwo na maguru ma mbere na ma thutha a child na guthukia muno na kuhitie muno ni ati mwana ucio arari na nyina koguo ni ure muciari okagira akahariria ciana ciothe acitware cukuru no mwana ucio muturire wake urakinyirio mwisho hau ni ndereba urari muriu ndereba uracokire arahurwo ni andu gutiwekaine kana ni aragitigirwe muoyo kana ni aracokio nake aragikua no o muthenya Ngai ni ari njira ciake cia guturirikania ati gukorwo wi muoyo mane kirathimo ni bicirari njongi muno makiria ni bicete na yaruo muno na iratumire nditigire muno tondu gweci ndirambire kuhurira mwiritu wakwa wira ndiramwira ciana ciakwa itikambe guthi cukuru kiundu nginya mundu ndirakinyire handu ndirahoya Ngai ndiramwira njehereria kiundu kiu gikuo ti kindu kiega ona hanini uwe mundu kana towe mundu gikuo ti kindu kiega tondu irari kaundu kena kiha kingi muno makiria ni kumajini mami wao hau arakera gikumbu arathira arahutie muno arona ni muku tondu nginya tombo uragitigitwo bara you can imagine gikuo kia mwana Shiro kiruo na gutiri muciari ubati gukora akiluza mwana wake especially kana ka grade 8 ati mafuku matapakaite hau ri ona rucini ngiamba toguo ndahona ndaigwa o uru na koguo ni ndagire gitumi gia gucokeria Ngai ngatho na ndirahoya Ngai muno atuturirie ciana citu muoyo na tuiguire tu tha ni undu wa tha ciake ati tutigathike ciana citu and therefore ni ndikiri na gitumi gia kwira Ngai ni wega ni undu wa gukorwo ati ndi muoyo muthenya wa umuthi ni gukorwo ndiri mitino-ini itona mundu ni agika mutino ta ucio na agakihurwo ni muingi na agakua na gukorwo ati nduri njera na gukorwo ati nduri thibitari maundu macio mothe ni magukenererwo ni tu underestimate kirathimo muno makiria kia gukorwo ati twi muoyo na maita maingi tuonaga irathimo tari o mbeca tuona
tuonaga irathimo tario makari na manyumba na marito manene no gukorwo we muoyo ni kirathimo kimwe kinene na githaka muno makiria ni ukumenya Wanjiru ira makiria mandu 7 ningi ni marakuire kuria mwena wa Girigiri o mutino urakuruhanirie matatu na maundu macio mothe ni maguturirikania ati ha uhoro witu gutura muoyo mane kirathimo tubataraga kwira Ngai o rucine tuokira na tondu ni tuokirire na kwe andu maratuthikirie megitandeni makienda gukira tera Jehova Ngai ni thengio agutongorie na akorwe hamwe nawe. Amen. Amen. Ni matado ni kuri Ngai uria wonaga rucini rwa umuthi arotuika wa gutuona o mundu na rita riake na agicerera aria agi ona ithui arotuika wa gutucerera ritwa riake rirogocwo twoka nigetha twambararia ritwa ria Ngai muthikiriria twoka nigetha turute wira na tuge ni mani tuonete Ngai akinyitirira andu ake ni tuonete Ngai akihitha andu ake ni tuonete Ngai akiruta andu ake weru-ini twanona Ngai akihonokania na twanona Ngai agiuka na agituika wa gututaraniria hamwe na aria ararathima na areruhiria irathimo ciao. Ngai arokuhingurira murango wa irathimo ciaku muthenya wa umuthi na mibango ira tungikorwo twinayo tondu mibango ira wakarura winayo tio ndinayo tio muthikiriria witu ari nayo no Jehova nuo tumaga mibango ya mundu igatuika ya gukinyanira kiroko kiega ritwa riake rirogocwo ritwa riake rirotura rigocagwo tene na tene. Amen. Na ithaa riri ritu ria mbere ria Thereruka Tuesday ni thaa 10 riu ina dakika 12 twekinyia guko studio citu cia Inoro muthikiriria witu tutwarane nawe tuguterebe nginya thinacara cia rucini. Bwana asifiwe. Ni kiroko kiega njitagwo Wanjiru wa Fausto ni ngetika wa Karura mwari wanyu tu. Amen. Na no turahoya gutuke thayo ni gwake thayo niguo Ngai aroreka gutuke thayo tukamuthaitha kiroko kiega. Twina murata gwetwo Sammy K na rwimbo ndingiriganirwo gucoka hari we mwathani na kuga ni wega. Ithu ni tukwenda kwambiriria kiroko kie umuthi na gucoka hari we na kumwira ni wega ni undu wa tariki 20 niguo January. Oh my goodness twatigia thiku 11 January ituthirire na tukagicokeria Ngai ngatho. Nima ona kuhota gukorwo coketie mwana cukuru ri ona utari urarikia kuriha bithi yothe ri ithuĩ ni tuoka gucokia ngatho tondu kuri aciari mararigwo gwika ate ni tondu nginya ona indo ira nginya muceri arabatarania gukorwo akigura ciroka nginya hakuhi mbeca nyingi gukira nginya bithi no Ngai witu he is a provider. Ona kiu kinini twina kio ri no we tuhete. Amen. Natuire tana waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cianyona nicikajoria kayurokagira ndicaitene atia ingiriganirwo gucoka haha watirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai niundirikanire nikio nie ngacoka kuga ni wega mathaithana maria ndanathaithana ongienda unyonie kimenyithia giaku we nduri waroria uthio na kungi uguo ndianatuika kiriga hariwe ingiriganirwo gucoka haha wathirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai niundirikanire nikio nie ngacoka kuga ni wega. Kunyururio kuingi kuhuthio kuingi natuikite rwimbo kanua-ini ga Penina na ndiri ndanoga ni gukumatha na Jehova njire ukindirikana ingiriganirwo gucoka haha
ndirikanire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩ ũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtungano gĩkĩ gĩakwa na baba na gĩtuire rĩtwa kĩgĩta Shiro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ikiriganĩrocoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndikĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka Shiro gũkwĩra nĩ wega Nĩndona gwaku kũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni muonia warĩa ũtu mũmbanĩrĩri njire ngumo yaku ĩrohutha guothe ikĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ikĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai nĩũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩkĩo ndacoka nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega marĩa ũnjikirie nĩ maingĩ nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega na magũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũcokaga harĩ Ngai na agacokia ngatho mbeũ yake gũtirĩ hĩndĩ ona rĩ ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩkaga maciaro ũrĩhandaga mbegũ yaku mũthikĩrĩria ĩgakoragwo ĩgĩciara mũndũ wothe ũrĩa ũkoragwo arĩ wa gwĩtigĩra Ngai mũndũ wothe ũrĩa ũkoragwo arĩ wa kwenda gũtũrĩra Mwathani na gũikara kiugo-inĩ gĩake gũtirĩ hĩndĩ wĩra wake ũgakorwo ũrĩ wa tũhũ wĩra ũrĩa arutaga gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũrĩ wa tũhũ na rũcinĩ rwega kũrĩ mũthikĩrĩria warahũka ena ciũria nyingĩ ena kũrĩra kũingĩ ena kwĩyũria ngũthiĩ barabara-inĩ ndĩ wiki nginya rĩ rũgendo rũrũ ngumagara ndĩ wiki nginya rĩ ũyũ nĩwe tũkwenda kũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũmwĩra karibu sana thĩinĩ wa Thererũka Tuesday tondũ tũgĩkinya gũtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkũmenya ndũrĩ wiki nĩ ũkũririkana na wone ĩna kweri igũrũ nĩ rĩrĩkĩtie gũkorwo rĩgĩkũigua na mĩbango ya Ngai noyo mĩega na ihinda rĩake norĩo rĩega tondũ norĩo rĩtuĩkaga ihinda rĩa gũtũra mahinda maitũ tũrĩ ta andũ kana mawĩra maitũ tũrĩ ta andũ no mage gũkorwo marĩ ma gũtũra no ma Ngai matũraga tene na tene na ithuĩ tũrĩ a Ngai ithuĩ tũrĩ a Ngai ithuĩ ĩna ndagĩka 18 thaa 10 na Ngai gũtirĩ hĩndĩ agatũtiga nĩguo no wega kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra mũno makĩria tondũ ithuĩ tũrĩ ake ũguo toguo wakorwo ũkiuga na no tuge nginyagia hau tũkinyĩte rĩ Ngai nĩwe ũkoretwo wĩ hinya witũ Wanjiru thaa ici arĩ thaa 10 na ndagĩka 19 rĩ nĩ hĩndĩ kũrakĩa ũguo nĩ kuga nĩ hĩndĩ andũ angĩ marokĩra nĩ hĩndĩ mũthenya ũrambĩrĩria na koguo no nyende mũndũ wothe wĩ rungu rwa mũgambo witũ mũthenya wa ũmũthĩ etĩkĩre tu gũkĩra o harĩa hothe arĩ na arĩrie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu rĩrauga nĩ warĩirie mũthenya waku na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai kũna no nyende tu o rĩu kũrathiĩ na mbere na gũkĩa warahũke mwana witũ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ warĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na warĩrie maũndũ mega mũthenya wa ira he handũ ndĩrathomaga na ndĩrathomaga ũhoro wĩgiĩ na maũndũ maya twanabundithio mũno Shiro ndĩrathomaga ũhoro wĩgiĩ hinya wa kiugo Mariko maraiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wa thĩ mũndũ ndangĩtũra na mũgate wika no kiugo gĩothe kiumaga kiumaga kanua-inĩ ka Ngai na koguo ngeciria ũhoro wĩgiĩ kiugo ũrĩa Ngai ũmbaga na ũhoro wĩgiĩ kiugo ngeyũria nĩ maita maigana Shiro tũkagĩra tukayarĩria maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ maita maingĩ manini mũno
manini muno andu marahukaga ati undu wa mbere warahuka uguo uga ati nie ndi mundu mwega ni maundu ni mekunjagirira I will be highly favored mirango ni kuhinguka ona itaguthaguthite ni nguririkano meciri-ini ma andu aria mariganiire Ngai ni akunjika wega muthenya wa umuthi andu ni mekunyenda ni mekundia ni mekundeithia tondu reke ngwire he maundu turiganagirwo ni gwika ciru mundu ni okagira na akehoera na akauga maundu mega no mahinda manini muno mundu okagira akaria ti kuhoya kwiyaria maundu mega no ndu tukagira tukuga ai mwaka uyu ni wa rituha muno ira kurari kuru muno makiria kahiko giakwa wira maundu macio magathi mabangite program ya muturire waku tondu iguru na nini ngwenda ha muthikiria anyite wega muno makiria iguru kiria gwikagwo ni cira ukoragwo and I will prove that iguru maita maingi saitani ahotanaga ni undu wa ihoto saitani agithi mbere ya Ngai na ihoto Ngai ni ateaga kihoto na kiugo giake kiria ugite koguo wathi wauga muturire waku ni muru saitani ni akuoya ciugo icio athie ere Ngai wogire ni kuri ciugo hinya iguru ria ciugo uyu ni uga muthenya wake ni muru wewe ta Ngai ni gukiga kuhingia uria ugite aca na nikio nake Jesu era gwatiriri we niwe mututeteri he is our advocate madiko magathi na mbere kuga ukai tucire madiko magathi na mbere na kuga ati Musa akuire Saitani ni athire kuoya mwiri wake nake Ngai makirugamana tondu Saitani ni arugamagia ihoto ndirenda kuga atia riria warie ciugo njuru Saitani ni akoragwo na kihoto gia kurugamia mbere ya Ngai na madiko maigaga atiriri nigetha njikire o ciugo icio hinya icio ndenda kuga atiriria Ngai etire ariu akeri Saitani ni ariungariungaga iha nigetha akamuria atiriri ni unyoneire muru wakwa murio akamura uhoro wa Ayubu koguo riria Ngai etire ariu ake Saitani ari hau what makes you think ati no muthio Saitani ndathiaga mbere ya Ngai otoria thire mbere ya Ngai aheo rutha rwa kunyamaria Ayubu na we ni wokira na ni wauga atiriri muturire o gutire kindu kiega guthie anyite ciugo icio tondu Ngai ni atite ciugo ciake madiko mugaga Ngai atite ciugo ciake magukira ritwa riake kurituhire muno ni kurituhire muno agathie kuga ni kuigwa njuru ni kurituhire niki gigutuma umuhuthirie muturire na we ni akakurituhirwo ni mwaka uyu ndiona ukinjagirira akaita ciugo icio agacitwara akamuria atiriri niki gigutuma uhuthirie mundu muturire na u niguo igana kanu gake ucoke uririkane ati rurimi rwaku rwina hinya na koguo ni ndiuka hana nga ndimurathime nie ni njikitwo wega ni Ngai nie ngukorwo list ni andu aria Ngai agutugirie muno mwaka uyu list ni andu aria Ngai akuiguira tha muno mwaka uyu list ni andu aria Ngai agwika wega mwaka uyu ngurie ciru witu na ndiuka ni wonaga movie cia Nigeria maita maingi ta niri wonaga movie cia Nigeria nini njitikitie ati creativity ni maundu makoragwo ho ni njitikitie ni maundu makoragwo ho ati ukona muru ni athi kwa murogi ni ero itumbirire uri aririe witengania erwe ki atia atamuke na kanua bara mwethi tugwika atia uka uturumire andu aya kanua gake tu kahuthike egithe tiguo we niki urahuthia kanua gaku rucini nino nyende tunjaririe mundu na nino nyende tunjaririe ono mwe tu uranjigwa tha ici arahuka aririe muthenya waku andu aria maritie oru ni undu wa muthenya waku umuthi arahuka omo mare ciugo icio uge ciugo iria ciaritio njuru iguru riakwa itigukinyanira amen tondu magongona ni marutagwo na kanua maria marutitwo na kanua makiuga tutigukugacira tukakuga ni tukugacira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndukiarahuke mwana witu ndukiarahuke wanjigwa ka muthenya waku rucini rwa muthenya wa umuthi amu Ngai ni arekete gutari kurathiruka wiigwe ciugo ici kaguga nie na ndiriona nie ndirona nie ndiona nie ndi ina haria twana igatirire ciro tondu twana igatirire nie no ngagura ngari Ngai ni arekaga ugure nie no ngaka Ngai ni arekaga wake nie no ngagura kagombe Ngai ni arekaga ugure kagombe tondu undu ucio ni wandikwo thiini wa thi ya kiroho
na mandiko moigaga atiriri hohoro ithu tutirwaga na mwiri na thakame turwaga na mahinya na maroho koguo rĩrĩa warekereria kiugo gĩkuagwo nĩ mahinya na maroho ma rĩera-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ niĩ ndigwĩka ona kwĩ mũndũ ngiuga niĩ ndigũthiĩ kũu kwa manamba macio maugaga ona mũndũ ndarĩaga mbeca ndanageria rĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yarĩre mbeca nĩ ndageririe mũno atĩ niĩ ndionaga ta ngahotana ũhoro ũcio wa woya wa ũtwara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho gũtirĩ kĩndũ ndĩhotanagĩra ndwarie maũndũ mega igũrũ rĩaku na warie maũndũ ndũgũkua in fact mandĩko maragĩtwĩra atĩrĩrĩ arĩa methĩ nĩ maige nĩ marũgamĩte na nĩ mandĩko menyo marakwĩra atĩ arĩa gũu nĩ maige nĩ marũgamĩte arĩa methĩ maige nĩ mehandĩte we ũraria mũgarũ noguo nĩkĩ ndwarie tu ũhotani mũndũ ũgũtwo Ayubu na tũrarie ũguo mũthenya wa ira gĩtanda-inĩ nĩ mũnyarire no araiga niĩ nĩ njũĩ mũngũria arĩ o muoyo atĩ ona rĩrĩa thirĩte mũno makĩria kanua gake gatireimbũra ũhoro wa kũhotwo ũrombũra ũhoro wa kũhotwo nĩkĩ ndwanjie kwĩrathĩra wega ndwanjie kwaria wega ũhoro waku ndwanjie kũrathĩra ciana ciaku wega ndũcitige gũciĩta irimũ ndũtige gũciĩta gũtirĩ ũndũ ciĩciragia ndwanjie gũciĩra we nĩ wĩciragia mũno we wĩna future nene mũno makĩria we wĩ mũndũ mwega ona mũndũ wandĩkĩte andũ a wĩra ndũtige kũmera inyuĩ ndwanjie kũmarĩria maũndũ mega ndũmenye hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ciugo iria ũtamũkaga o rũcinĩ na hinya ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ atũre wega kũrĩ andũ maragia ciugo njega mũno makĩria na ũgakora maũndũ macio nĩ marahanĩka na ũngĩrora maũndũ maingĩ mandĩko-inĩ rĩ ona ũgĩkũyũ-inĩ nĩ marĩ kuo tondũ nĩ kũrĩ na andũ metagwo Shirũ ethaga nini nyendaga gũ-compare notes mandĩko maugaga ũhoro wĩgiĩ ethaga rĩ maragia ũndũ na ũkahanĩka nĩ ũndũ wa gũtũmĩra tu o kanua thĩinĩ wa thimo 18:21 nĩ tũĩ mũno verse ĩno yugaga ũhoro wa gĩkuũ na muoyo power of tongue death and life ciĩ thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwaku koguo wagĩũkĩra Shirũ wakiuga maũndũ ma gũkua rĩ meku me rũrĩmĩ-inĩ rwaku me kanua-inĩ gaku me ciugo-inĩ ciaku rĩu rĩ mandĩko tomo magĩtwĩraga atĩ mũndũ nĩ agaturwo na cira na ciugo iria ciothe anaria nĩ ũgathiĩ igũrũ ũtetie Ngai ũmũrie nĩkĩ ũtaiguaga mahoya makwa akuonie ciugo iria ciothe wakorwo ũkĩaria Ngai arotũiguĩra tha arahũka wake mũthingi wa kwaria na kwaria ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen tũkamenyaga nĩ mĩario ĩrĩkũ tũraria nĩkĩ kĩu tũrerathĩra nĩ maũndũ marĩkũ macio turehoera nĩ maũndũ marĩkũ macio tũrerathĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ tũramenya rĩmwe nĩ kũmaga rĩmwe nĩ kũritũhaga rĩmwe mũndũ nĩ agaga ciugo iria ũngĩkorwo ũkĩrathĩra mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũrĩa maybe maũndũ makoretwo marĩ na gũgũtindĩka kũingĩ marĩ na ta mũrigo nĩ ta mũrigo no Ngai witũ nĩ okaga kũrĩ arĩa mamũbataraga Ngai witũ akoragwo arĩ wa arĩa mamũbataraga andũ arĩa othe marabatara mwathani gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩehera harĩo na gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩreka matuĩke a gũconoka koguo ithuĩ twatuĩka a kũrũgama toguo akarura agĩtwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkerathagĩra maũndũ mega tũkeraga ciana citũ na tũkaragia igũrũ rĩa ciana citũ ciugo njega rĩu nĩ wonaga mũndũ akiuga mwana wakwa niĩ ona ndĩmwĩtaga wakiri wakiri nani ndĩmwĩtaga ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ wa mbui ndĩmwĩtaga mwarimũ John tondũ ũũ nĩ mũciari ũrarathĩra mwana wake a bright future and a great future thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani nĩwona nĩ metagwo millennials aingĩ ao ũgwĩciria arĩa matarĩ magĩkinyanĩra wega mũtũrĩre-inĩ rĩ ũgĩcoka kahistory thutha rĩ nĩo meragwo mũtwe waku ihũrĩte maĩ nĩ aciari nĩo meragwo maũndũ marĩa moru mũno nĩ aciari tondũ aciari na hau gatene nao rĩ matiarĩ wendo ũrĩa tũrarĩra nacio ciana nĩkĩo wakoraga mwana ena mĩaka 6
na niwe urarera kana ka miaka 4 na miaka 3 na miaka 2 aciari thiku ici ni mareraga ciana ciao na wendo muingi muno makiria na aciari thiku ici ni mohigireire maundu megie nimi atene ni marumanaga na makaruma ciana kuringana na uria hihi o marakiigua mood ciao na ni ukoraga ciugo icio ni ciakoragwo cikiuma ciana ciao na thutha utakorwo ati wagima imara ni ugukira na ukararie ciugo ciothe iria ciaritio ana no wega wa Njiru ukira ukararia ciugo iria ciothe ciaritio iguru riaku tondu reke ngwire ni nyingi. Oh my goodness, thaburi iraiga atiriri aria mathuire ni aingi gukira njuiri cia mutwe wakwa angikorwo Njiru ni aingi gukira uguo ri ugwiciria andu igana maragia uru aige aria moragia Ngai ni aroka ringi ningi atwaririe aria moragia kari o we Ngai onaga aria moragia agakua ri nima agasafari ni etiire muno ndwarahuke waririe muthenya waku ndwarahuke ukanje mahinya ciugo cirekeirwo kuri we te imagine Ngai mwenyewe akira Musa ati ira Haruni hindi ya kurathima ciana cia Israeli augege ciugo ici tia performage miracle aigege ciugo ici ati Mwathani aramurathima na amutirire githithie Mwathani aramuiguira tha Numbers 6:26 if I'm not wrong Numbers 23:6 ama Numbers 6:23 no ikoragwo ikiaria uhoro wigi Haruni wa Musa uria rithie Haruni arathimage ciana cia Israeli kuthika ciugo kairo tuiguira tha na roho mutheru urotika wa gututeithia umwe witu ina dakika 31 thaa 10 kuga riu thaa 11 atigario dakika 29 na nitukwenda gukunyita uganiwe waingira thaa ici tukwire karibu sana ikarathi igwa wi mucie igwa wi haria hega igwa wi haria ngoro yaku igutwika ya kuiganira ngoro yaku igutwika ya kwamukira kiugo ngoro yaku igutwika ya kwamukira kirathimo muthenya wa umuthi na Ngai rucini rwega ari hamwe na ithui tondu haria andu eri atatu mokite iguru ria ritwa riakwa ni ngoragwo ho niguo Mwathani aratwira na niguo araturirikania muthenya uyu na Ngai ni agwika undu iguru ria muturire wa o umwe witu iguru ria muturire waku muthikiriria Ngai ni agukuonekanira na twerwo twirathagire na tugage maundu o maria turona maundu maria ithui turona nimo tukwenda hari ithui ene macio nimo turirathagira ithui ni tukuhona ithui tutigukua ithui ni tugutura muoyo ithui ni tugucokerio kiria kiurite ithui ni tukwamukira thiini wa ritwa riake na tugitwaranaga uguo wa karura tukwira muthikiriria witu gutwariria ni undu muhuthu muno makiria tondu turamenya no ukorwo na ndumiriri ni turamenya no ukorwo na ngeithi no turamenya no ukorwo na rwimbo ngienda guthikiriria ukiambiriria muthenya waku no ukibanga ni undu wa kwambiriria your day namba itu ya SMS ni ya 22989 namba ya WhatsApp ni ya 0722200720 oh yes kure mwena wa Facebook ti Inoro FM kure mwena wa kindu gitagwo YouTube Inoro FM kuguo tha twaririe tutire sawa yes thina mbere na gutwirora thina mbere na gututhikiriria tugicokereria tuingire thiini wa ihinda ria mahoya na tugakihoka ni wihariirie muthikiriria mabataro maku Ngai arakwira umurehere mabataro maku Ngai arakwira ni akumarora maundu macio Ngai ni akumarora we urahoya kuohorwo tondu kuna ndu makoretwo mari thiini wa bondage kwa ihinda iraihu ni ukuite ngoro ni wagite mwihoko self pity tumitaga atia na Gikuyu kuiguira tha ni ukoretwo na kiundu kiu kia kuregwo ni uraigwa ta we thiini wa rejection he mundu rucini rwa umuthi arahuka araigwa ena kindu gigwitwo guilt nayo tukimedugi wina me gicirithia wina merirwa koguo ukagukorwo wi mundu wiganiire ukagukorwo wi mundu muohore uhana mundu wohetwo na ihinda ria kinyari guti undu Ngai ekaga atia ari mago niguo na karibuni sana tena murata we haha agwitwo Triza Zibed nikare kare kamukulino wow nice akadaibu saboni araiga eka undu Mwathani
ũteithio wothe umaga kũrĩ niĩ. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria thĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Rĩrĩa mwana mũitũ twĩna thĩna ti kwenda nĩ twĩrutanagĩria, no kĩrĩa kĩnini twacokanĩrĩria tũkoraga nĩgĩetereirwo. Kamũitũ nĩ tũkĩanaga cira no tũcokagio thutha nĩ thĩna, tondũ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo maũndũ no twĩna Jesũ no tũgũtoria. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria thĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Ceceni hakuhĩ nawe. Kuokega ndihotaga gwĩkĩra, nyũmba njega ndihotaga gũikara. Ririkana nĩ niĩ njũthĩrĩirio, ngaga hinya wa gwĩka manene, no nĩ njũĩ Ngai no arĩũka. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria thĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Nawe wĩokĩrwo maũndũ makwanyu, wĩhe hinya no kũrĩagĩra. Gũtirĩ ũndũ wanarema Ngai, maũndũ no marĩagĩrĩra. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria thĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia. Mwathani, Mwathani, nĩndakũhoya wĩke maũndũ mothe magĩrĩre. Mwathani, cũthĩrĩria thĩ ciana nyingĩ iria tũciaranĩirwo nacio. Nĩngũkũhoya tũrathime nĩgetha tũgateithanagia. Ngũkũhoya ũmarathime nĩgetha tũgateithanagia.
amen no tũgũtherema nĩ ũndũ wa mwathani nĩ ihoya rĩega rũcinĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Triza Zibed arahoya thĩinĩ wa rwĩmbo rwake Ngai ĩka ũndũ mwathani mwathani tũrathime nĩgetha tũkahotaga gũteithanagia mwathani tũrathime nĩgetha tũkahotaga kũhingagia merirĩria ma ngoro citũ Ngai ĩka ũndũ ũmũthĩ ũnjenjerie maũndũ mothe na kaingĩ first bonds nĩ mahoyaga mahoya ta maya atĩ mwathani mandathima ndarora ciana citũ ndarora mũciĩ gwitũ ndarora gwitũ mwathani ndathima nĩgetha hote kũrũgamia gwitũ ndathima nĩgetha hote kũnyitĩrĩra aciari ndathima nĩgetha hote gũkorwo ndĩ kĩrathimo harĩ aciari akwa Ngai twĩkĩre ũndũ na Ngai nĩ aiguaga mahoya ma andũ arĩa athingu na nĩ amakinyagĩria wega wake atũmwĩra ngenaga tondũ ona makũmbĩ mangĩhũrana atĩa ithuĩ no tũremwo nĩ kũmahoreria ũkũririkana arutwo a Jesu nĩ mamakĩte mũno nĩ marĩ na guoya mũingĩ mũno no Ngai agũbatara tu o kwaria tu kiugo kĩmwe na agathĩkĩrwo nĩ maũndũ mothe makahorera auga mahorere makahorera auga makire magakira auga mehere makehera ũyũ nĩwe tũrehoka mũthenya wa ũmũthĩ kĩu tũrenda kĩehere arie kiugo igũrũ rĩakĩo mũgambo wake nowe tu tũngĩenda kũigua kuma kũrĩ guo mũgambo wake wĩna hinya wa gũtũma maũndũ macio mehere maũndũ macio mathenge maũndũ macio mariganĩre na ithuĩ tũkwĩrathĩra atĩrĩrĩ o tũgwaka rũratwĩrire ũhoro wa tũnua twitũ ũhoro wa rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya na tondũ tũrĩkĩtie kũmenya ũguo rĩ tũtigĩke ũrĩa gũkĩagĩrĩire ithuĩ tũrũgame tũkauga ithuĩ tũrĩ arĩa Ngai ethurĩire ithuĩ tũrĩ arĩa Ngai ecagũrĩire tũrĩ arĩa Ngai atakũreka magaconoka arĩa marĩrũgamaga mbere ya andũ na kweri makonaga ũyũ Ngai arĩ thĩinĩ wake Ngai nĩ akoretwo akĩruta wĩra igũrũ rĩa mũndũ ũyũ igũrũ rĩa mũciĩ wake atĩ mũciĩ wanyu warĩ wa kuonanagĩrĩrio nĩ nĩkenaga mũno rĩrĩa ũkuona mĩciĩ yonanagĩrĩrio tene mĩciĩ yaragĩrĩrio mũno tene no rĩu thaa ici mĩciĩ ĩno nĩ ĩgarũrũkĩte mĩciĩ ĩno nĩ ĩcenjetie andũ makoranagia kana mũciĩ ũyũ no mũciĩ ũrĩa tũrĩ anini mũciĩ ũyũ no ũrĩa nĩ ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ ma magegania thĩinĩ wa mũciĩ ũcio onawe kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai arorathima ministry yaku Ngai arorathima wĩra wa moko maku Ngai arorathima kĩu ũndũ ũcio wĩkaga na ũndũ ũcio ũrotuĩka wa kĩrathimo ona harĩ arĩa mũgĩikaranagia nao na arĩa ũkĩendete makarũra nĩ mathaa mega nĩ twagĩcererwo hanini kũingĩra thĩinĩ wa mahoya no wega tondũ nĩ twakorwo twaria maũndũ ma kũrathima ngoro ya mũthikĩrĩria na makĩria ma gũtũma ngoro yake ĩhorere na ngoro yake ĩmenye kwĩna kĩrĩgĩrĩro mũthenya wa rũciũ na ndathirĩte ndathirĩte nĩ akũrũgama rĩngĩ na ngigĩ iria cingĩkorwo ciũkire ikĩrĩa kiu endete kana kiu arutĩire wĩra na rĩu arona nĩ kĩarĩirwo ngigĩ ici ciokire ikĩrĩa nĩ ararĩkia gũkorwo akĩmenya atĩ onakorwo nĩ ciarĩire nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga ũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo gũthundũka rĩngĩ na nĩ agũtũma maũndũ macio makorwo marĩ ma gũthundũka rĩngĩ amen tũrathime ithuothe mwathani tũteithie ithuothe tukire na mabataro wa karura noguo na tũkũmatwarĩra Ngai witũ ũrĩa ũrauga rehei mĩrigo ĩrĩa mĩritũ na nĩ ngũkorwo ngĩmũhũmũra rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe ũkĩrĩ mũthikĩrĩria twĩtĩkie na tũkorwo tũkĩhoya Ngai mwega Ngai mũigua tha Ngai mũtugi we wĩkuo na we ũgũtũra wĩkuo tene tene Jehova Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku thengiũ Ngai nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũtũiguaga thengiũ mũthamaki mwega nĩ tondũ wĩ Ngai wanatwĩkĩra maũndũ manene kuma irathĩro Jehova Ngai nginya orogwata nginya ithũĩro rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo o we mũtũringaringi na watu
tugukiria na watuhe mihumu yaku amukira ngumo ngatho rina gitio ciothe ni ciaku ni tuwi ni kwina ingi muno mwathani makuite angi Jehova Ngai me thibitari-ini angitha wa kigongona githeru me njera-ini angitha wa kigongona githeru me kundu gutiganite no ithuĩ na muthikiria wako no gituiguĩrĩire tha muthamaki mwega ni twagutia muno ni tondu wa gitumi kiu Jehova Ngai ari othe marathikiria muthamaki mwega Jehova Ngai makinyite muico twamaneana na kuriwe vava muico witũ karogwo rikiambiriria giaku we ni uraiga turehe mirigo miritu Jehova Ngai nawe ni gutuhumukia itikira gutuhumukia vava kiuga gukiraiga atiriri ni uri rathi magari magariro na ihundukiro ritu muthamaki mwega kuona ni kwina maratuthikiria me barabara-ini Ngai makiumagara nigetha makamathe angi Jehova Ngai maratuthikiria makiharagire nigetha makaumagare itikira kurathima wira wa moko mao muthamaki ware mari muoyo na wona beka uguo ngumo ngathori na gitio ciothe ni ciaku Ngai ni tugukuririkania kiugo giaku kiria kiugite ringaringa ina ni mukuhingurirwo tuka kuringaringa rucini rwa muthenya wa umuthi tuka kuringaringa tuguthaithe tu ndu wa tha ciaku tuhe kirathimo giaku kiria gitari kiimu thutha-ini maithorio na kana kiha baba witu itikira Jehova Ngai gutuhingiria mabataro maitu mothe mwathani itikira ithe wa kigongona githeru guturathima muthamaki mwega itikira ithe wa kigongona githeru gutuhitha hariwe muthamaki mwega na wona weka uguo Ngai tugutura tugocaga ritwa riaku ni twagucokeria ngatho muno makiria vava we watwarahura twiguthaitha mwathani twarane hamwe na ithuĩ orogwata nginya hwaini twike wega na wona weka uguo yawe uguturogocagwo tene ona nginya tene tuhona macio manini tumenyete na matana hoya ni umwe na gutuhingiria oro wega-ini waku na murugu ya mesia tuhona twacokia ngatho amen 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 and amen Asante sana Wakarura thaa 11 riu yatigaria ndagika 14 tu na ndagika ici 14 muthikiriria witu guthie na mbere na gutuma ndumiriri yaku nguhi ya gutugeithia rucini ya gutuma ngeithi ciaku ya gwitia rwimbo ngenda guthikiriria rwimbo rurathimaga ngoro yaku ndugakiriganirwo SMS number itu no iraruta wira o wega tondu ni ndikitie gukorwo ngiona mundu ta Michael Njogu wa Kibirigwe ni nyonete mundu gwita Toni wa Tuktuk wa Karatina ona Solomon Kimani wa nyina wa Addition wa kuria Kinago mwena wa Rwanyabo. Thank you ni 22989. Thank you so much kure mwena wa Facebook Inoro FM kure mwena wa YouTube Inoro FM. Tutigokeria ciege Chrissy. Yes. Changamkia Chrissy. Ni kura turera muthikiriria witu thiini wa tabarira cito ciothe ni gukoretwo na hotani na no gurathie na mbere na kwihotanirwo mbeca kiumia kieru uhotani mweru muthenya mweru ahotani eru uhotani waku tokorwo ni wa muthenya wa umuthi akorwo ni atwirire tukerathagira uga umuthi kiuria kiria gucokio umuthi no kiheo hotani ni gikuheo hotani kiugo kiria gucokia muthenya wa umuthi no gitume nginyagia mwarimu mucwe ni gigutuma mwarimu mucwe ahurire thimo na nyamukira ciringi 500. Tukwira guku gwathererũka tukaga na ciringi 10,000 kuratira muthikiriria witu no kiuria kihutanitie na Changamkia Chrissy ugubatara gucokia na kiuria giki ngukiruta ku no uturio guo turie ni munagikiwa kwina cire turacokia antu yo horo wa Inoro kuko ithu ni turamenya cire ntugucokia ora kwagiriire no ciuria ici ri turaciamukira ku tukwata gucokia tia na ni undu mugienda kwira muthikiriria ri ciuria ikoragwo ciuria huthu muno makiria ciuria cirutagwo okuma kuri gututhikiriria tiru no urio atiriri no urio atiriri thiini wa tabarira tari kuriu tathereruka no ikorwo kiuria thereruka no ukaga makwire Wanjiru wa Fausto makwire B Mugikunjo riu ni ukira muni anja ndungire mu ni tundu tuhuthu muno makiria ni kuria gwa *236*2 ku ni kurahota gukorwo kiona ciuria ici no kahota gukorwo gicicokia ririkana uria wacokia kiuria giaku wega uria wacokia kiuria giaku ra kwagiriire noguo points ciaku irongerereka o kuongerereka *236*2 ugukia kugeria ni undu waki kwa gucokia ciuria ciaku ni undu waki we ukinyite miaka 18 guthie na iguru kuria turai kuririkania githaka no kiutha ukathaka na wigiriki na wakimenya tugithaka na wigiriki turia hetukine BCLB na wakimenya te mbeca icio ri ni ciaku mwana witu niguo Grace Mwai na Hira Maina
Ngai wa kihoto. Shesheni hakuhe nawe. Kuona ni agorire
Grace Mwaina Hira Maina Makina wega wa Ngai na makina horo wigi uhotani wa Ngai na uria Ngai akoragwo atarie uria Ngai ekaga kuri andu aria mamwendaga na aria mamwendete. Thank you so much riboretagwo Ngai kihoto. Ngai arogwika wega muthikiriria witu. Nĩ turamenya rucini rwega ngeithi ciaku nĩ ũrĩkĩtie gũcikinyia gũkũ nĩ tũracokia ngatho turerwo ati ihinda rĩrĩa rĩega na ihinda rĩrĩa rĩa Ngai no rĩo rĩega. Ihinda rĩu rĩakinya Ngai nĩ agũtũma ũndũ ũcio woneke. Ihinda rĩu rĩakinya Ngai nĩ agũtũma ũndũ ũcio wĩkĩke. Ĩni wĩhoke Mwathani. Twanageria no ihinda rĩtarĩ rĩa Ngai ũndũ ũcio ndũngĩoneka kana ũndũ ũcio ndũngĩyumĩria. No ihinda rĩake ũndũ ũcio nĩ wĩrehaga. Nĩguo. Gĩtawar Magogo na gaceri gake maratumenyithia me mitambo-inĩ. Family ya Jenga wa Ngotho marĩ kũrĩa Gatundu South nĩ mageithio nĩ Rachel Jenga. Thank you so much kuma kũrĩa Iraki Baghdad, our sister. Tumesalimika sana na nĩtũramenya nĩ ũgũtũtũmĩra kĩndũ gĩgwĩtwo register ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma wega ta wega. Ona mũrata wĩtagwo Ngũkũmenyagi nĩ atũgeithia kuma kũrĩa Nyakĩambi Elbagon. Mũrata witũ etagwo ati ũyũ Munyaka ekũrĩa Munyaka Eldoret chini ya mlima etagwo Disho Karaja retire OCS. Asante sana. Murata witũ gwĩtwo Peter Agithina no tũrathiĩ na mbere na gũkĩmũhoera. Peter Agithina tũrathiĩ na mbere na kũmũiga mahoya-inĩ. Ona nĩ ndĩrakena tondũ macambĩki nĩ makoretwo magĩũka hamwe nĩgetha mahote kũnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Peter Agithina na family yake. Ndakĩrĩ thibitarĩ. Pole sana. Nĩ arega gũkorwo agĩthĩnjwo. I think was it kwarĩ kwarĩrĩ. Na nĩtũrakĩhoya Peter Agithina agĩcoke akĩhote gũkĩhona na gũgĩcokereria wĩra-inĩ wake na makĩria nginya gũtũhũragĩra thimũ tondũ Peter Agithina nĩ ũmwe wa arĩa matũhũragĩra thimũ gũkũ kwa Inoro. Ngai aromũiguĩra tha. Na arĩa othe maranyitanĩra nake Ngai amwĩke wega. Matongoretio nĩ mwarimũ Jagon. Asanteni sana. Na Ndirago wa Famco wa Sagana. Asante. Na wagĩthĩ nĩ maino wa magũrũ. Thengi mũno wakora mwĩki. Mheshimiwa. Na wagĩthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Mugane mũtungatĩri. Na wagĩthio nĩ Elder Jane onake no mũtungatĩri. Andũ aingĩ mũno matũgeithĩtie. Mũrimũ Kĩmĩti wa Mũrĩu nĩ ngũmonete Mũgwa Bidani. Nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo hamwe mũno rũthe rwa Catholic etagwo Helen Ignatius. Serafina Kenya Julia gũkũgeithĩtie. Ndageithĩka. Nĩ ndaciamũkĩra icio ngeithi. Thank you so much. Asante. Na Rachel Jenga. Rachel Jenga. Ndakĩrĩ kũrĩa Iraki. Na nĩ atũtũmĩire register. Agagĩkiuga nyina wa Brian Sua Kuriako Mo Lucy Watwana wa Magana Baba Njau Heho Shopping Center. Olivia Kefas na Marceline Njoroge na Mrs. Germany Mam Leon Bath. Odumwe na Kimotho left wako kwa mitambo. Wasalimike sana. Nĩtwageithio nĩ rĩrĩ nĩ Ngigĩ wa Solai wa kwa Nyakinyua na Pastor Isaac Mwangi Mwarangu wa KAG Tayari Church Molo. Tũraingĩ mũno nginya harĩa Zimmerman One Can Stage ya nduthirĩ hena mũrata witũ wĩtagwo Philip Kama tũgakĩmwĩra akĩgeithie arĩa othe marakĩrutithania wĩra nao. Asalimike sana. Na mũrĩithi Shemaguka Digital wake Mutiro nake nĩ agĩtũgeithia. Mageithĩke mũno othe. Kwenda gacukari? Wĩna hiccup? No kamwe. No kamwe. No kamwe ga gũconfirm ndũkĩrĩ o mũndũ. Rĩu rĩ wĩra kwega cukari tondũ tigatiwa nĩ gateithagia. Nĩ gateithagia? Na namba kasukari kidogo hiccup inaenda kwao. No kamwe. No kamwe. Toka tũtatũ rĩ tũtikwaga gwĩka atĩrĩrĩ kũhe gacukari kanini. Ngwĩra mwarimũ mũcio agũrĩre. Tuoka tũtatũ no rĩu no kamwe. No kamwe tu. Twĩri
wa thitima ni akugeithia kuria mucii wa Molo Mselimika na kanyingi wa 100 kuria Timao nake ni arahoera Peter Githina quick recovery na Shiro wa Makuyu thank you so much ni ndagukoro mitambo-ini hamwe na ithue asante na riu tukimenyithia muthikiriria witu mathaa wa karura itheti wega 11 ni na urakimenyithio mathaa ni changamkia Krisi kuria turaikuririkania namba tiege namba ni *236*2# cokia ciuria ciaku nyingi ta uria ngihota meke ya kwihotanira ikorwo iri ya gukiongerereka oh yes twina 10,000 mwarimu na nuthu milioni muthikiriria witu ni kiwetereire na tokorwo muthi icio day akarira yes tacokereria ri tukwaranĩria na muthikiriria na tumoera thimu nitugukorwo na kiugo ihinda ria kiugo twacokereria tugukorwo na ihinda ria kwamukira request ya muthikiriria witu na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ri beto break hanini tu uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro Aikaria Gakoe nginya Gĩkoe Gatito o nginya Gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro
Shesheni hakuhe nawe. Umatimboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, Ayameitaga, The Champions. No wathikiriria guothe ni gemishia Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Dera ikarita thio handu ngitarania. Dera igwaro-ini wakwa ngithinika. Ndeciria oroko nĩ ũtũũro wakwa, ndĩrona nĩ bataire kwĩrĩo Ngai. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Nĩngeragia mũno mũno ũtũũro-inĩ ũyũ, ona ngerutanĩrio tungata-inĩ. Nĩnjĩraga andũ ũhoro wa ũtugi waku, no harĩ na ũndũ ndindĩkanaga naguo. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Ndakuhĩrĩria irathimo, ona ngona ida nĩkinyugwĩkanie. Ao rĩrĩ ndeharĩria kwĩgwatĩra, ũndũ ũgoka ũgathararĩria irathimo. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ ndanona, ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka. No hena ũndũ araũka goka ngũtha, muoroto wakwa wothe ũkaringaiga. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Mushi watu binotana. Gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩ na ũhoti, guoko gwaku Jehova nĩ kũrĩ hinya. Kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio, tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga, ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurare. Thĩnagia, amu ngona nĩ wĩcokerire mũno. Arauga ati kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga Ngai. Yes. Nĩ thĩnĩkĩte mũno, nĩ ndĩcũranĩtie mũno, nĩ ndĩyũrĩtie ciũria nyingĩ mũno, nĩ nyonete ngĩtiganĩrio
muno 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 mwathani undu uyu ungiite o undu uyu tumite njagage toro undu uyu urarehe oruo muturire-ini wakwa na ugatuma ngoro yakwa yure ngoro yakwa ikorwo ihinyiririkite undu uyu mwathani ukinyie mwisho na nduchu ungi wanjiru utuma mundu ahoye na agirike muno rĩrĩa Ngai kinyie mwisho undu uyu ri ni kuona pattern ino ni icokeririe muno makiria ati gaka to kaundu turo uguo uyu ni utwikite mutugo. Yes. Taru ni ndona ni ndiraigua kwira Ngai tugire ni kwiyaririe wega ni no nyende mutugo wako ukoro wa kunyita mbeca nyingi itarathira tondu maita maingi ni tunyita bia no tukanyita season koguo wakora ati season giki wina bia kiu gigitire ge pattern kiu ni githire geikinye mwisho maundu macio reke okoro ni kuge tugie kwa wingi biu makiria thini wa ritwa Jesu Kristo toihoya riega na kwirathira maundu mega. Ngai akinye mwisho maundu maria matuthinagia akinye mwisho maundu maria matukuragira maitho matuhahuraga thini wa ritwa ria Kristo Jesu. Ameni ameni. He mutumia waina rwimbo ruru rucini ruru ni ahikite 10 years mahoete muno mwana indu ucio ni umagiite muno Ngai mwisho tahana uri wamukinyirie undu ucio mwisho Ngai arorugama na mutumia uyu arorugama na muthuri uyu. Amen. He mundu ugeretie biashara ni ageririe biashara hindi ya mwaka wa 2010 no ndiarugamire akiuga ndagukua ngoro akigeria ringi 2023 akigeria ringi 2024 ndinahota gukorwo ikirugama riu arakirigwa riu ni mwaka wa 2026 undu ni ungiite muno okorwo mwathani ndi wa biashara kinyo undu ucio mwisho wa gutuma biashara ciakwa ihuke maundu ni maingi wakarura na mothe tukumehokera Ngai na mothe tukumehokera Ngai witu uyu witagwo Alpha na Omega kiambiriria na kirikiriro. Ngai arokinyia mwisho mathina maku Ngai arokinyia mwisho maundu macio magutangaga Ngai arokinyia mwisho maundu maria matumite ku mundu ukirite cirutha ici tiwira arathi ni torwagire maundu macio matumaga ndukone toro Ngai aromakinyia mwisho thini wa Kristo Jesu. Amen amen amen. Tukahoya favor yake wina favor ya Ngai. Yes. Wina favor ya mwathani maundu mothe ni makinyaga mwisho niguo wina favor ya Ngai wakarura ona twakurorogwo ni turona wina favor yake ni turamiona kogo ithu tukuhoya favor ya Ngai na mwathani akaigua gukaya gwitu gukaya gwa ciana citu niguo gukaya kwa andu a family Ngai akaiguaga. Yes. Tondu aingi ni mararugama makauga nie Ngai ni aginyeirie mwisho ndwari ngoretwo nayo kwa ihinda ndwari yon andu monaga ona ni mwene ni ndonaga te kundwara irima-ini no Ngai ni okire agikinyia ndwari yo mwisho na akindua kiumbe kiu ona kwi kundu ciru Ngai akinyire maundu mwisho kundu kuria kwariri tene amuitu tutiabatara kuria maita matatu muthenya na tigukorwo ati ni wii turarora ni ati tutingiabondire no Ngai ni akinyirie mwisho horo ucio riu uriaga hindi ria wenda niguo ni Ngai ukinyagie mwisho maundu tene hi mundu ni angiumire haha thina matatu na igwe wega no Ngai agakinyia mwisho maundu macio Ngai arogukinyiria mwisho maundu maria makoragwo mehandite magakugia mutwe na ngoro na meciria Ngai arogukinyiria mwisho thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rwimbo ruru wakorwo ugithaka ri gucirwa ndambire kuruthikiria uri thaa 8 na ndo cio tuku ndatinda ngiruthikiriria na niguthitha Ngai muno akinyie mwisho maundu matiganite thini wa muturire wakwa koguo we kuruthaka ri to kunjira ya kunyonia ati Ngai ni aiguite. Yes. Amen. Ni aiguite he undu arakinyia mwisho. Amen amen amen. Teterego tukauga ati ona maria ndiragerera no mata maikarite atia kana mahana atia nie ni njui Ngai ari wira-ini niguo ni njui Ngai ni araruta wira na ni njui kiria Ngai arabangira kiria Ngai arahariria iguru riakwa nikio kiega na ni kindu kiega na kindu kia magegania na muthenya umwe wa karurare Ngai ni aritigirira kiama giake maui nikioneka. Amen. He muthirimo-ini takiuga ati muthenya wakwa wakinya na ndina mani ugakinya Ngai akinye muthenya witu agatuhereria kieha atuhererie maundu maria matuthitangaga mbere yake akinyie mwisho maundu maria moru mothe.
Amen, amen, amen. Thank you so much. Muthikiriria rucini rwega ngwataniro yaku ni kirathimo hari ithue ngwataniro yaku muthikiriria ni kagira ngoro citu gikeno we gututhikiriria reke tuge undu uyu naguo tutiwoyaga o uguo aca ni tuwoyaga na njira ya magegania tugakena tondu we wa mvata muthikiriria witu we wi mundu wa vata na we niwe tuhoyagira ngai witu agakuhea matuko maingi matuko mena thayo matuko mega matuko mena wendo na gikeno Simon Maina baba koi we tuned sana we gatito nyere thank you Gige wa Solai kwanya Kenyua na ciana ciake asanteni sana mudogo wetu wode kwa Wanyandarua Nyama Tamu Products and Butchery we kora mwena wa Membli Roiro Felix Kiarie wa Korea gakoe kadara netu agaitheka Wanjiru na Wakarura mko vipi? Tuko salama. Oisho ni gumo kuma Korea Kabathi. Onae wa Beni wa Matara, mudogo wetu wa Theuri wa engineer na family yako asanteni sana. John Gare wa Hema tuko pamoja we kora mwena wa Kahawa West. Thank you so much ndio wakunyitana na ithuĩ rucini rwa umuthe. Niturona murata witu wetagwo Mama Michelle akoragwo Korea Texas. Arakiuga ni aragĩtũthikĩrĩria na Steven Kago Amani Estate Cairo onake agatugeithia. Thank you muno makiria mwena-inĩ wakwa kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM ngona mũndũ gwĩtwo Sheriff wa haha Kĩnũngi mũndũ gwĩtwo Mũirũrĩ wa Steve Benjamin Maragwa asante sana Mũtwenyi wa Ndonyi kũrĩa mwena wa Gathabaiki na Ngobu ngona mũndũ ũgwĩtwo Kĩmotho Left asante sana ngona mũndũ ũgwĩtwo atia ngona mũndũ ũgwĩtwo ndiũ nĩkĩ mũndũ gwĩtwo Charles Wanyu Kindamona na mũndũ ũgwĩtwo Mũtwenyi wa Ndonyi kũrĩa mwena wa Kinangofu. Yes, asante. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria kũrĩa mwena wa Facebook na nginya kũrĩa Kawaru-rĩ to magĩũkĩte Ciru itũ mokĩte biũ na mũrurumo ndikana nĩ ingĩtambũra aya marĩkĩtie gwĩkinya Kawaru. Wakarura ona niĩ he maũndũ Ngai ingĩenda akinye mũico nĩ mũkũrinũ wa Bobo kũrĩa mwena wa Kĩgara-rĩ ta makandu mangĩkwĩra maũndũ mangĩenda Ngai akinye mũico maingĩ mũno rumena rwa family patterns ũgakora atĩ family cianyu nĩ mũmenaganaga rumena rwa biacara yaku gũthiĩ mĩeri ĩrĩ wega mĩeri 10 ũru kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ ngĩera ũkinye mũico maũndũ macio kĩndũ gĩtagwo kwandĩkwo na ũgacoka ũgabutwo gũtarĩ na gĩtũmi ngĩera ũkinye mũico o mũndũ kũrĩa kũriku ngoro-inĩ yake nĩ kũrĩ maũndũ mamũremaga na neraga Ngai akinye mũico Ngai witũ aragũkinyĩria mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua. Good morning. Yes, good morning Jeshia Rubis Flyover asalimikeni sana Githire Reverend Patrick ACK Kamba Parish kũrĩa mwena wa Arari nĩ Kamba Kamba mothe makĩgeithĩke na aikaria kũu asalimike sana kũu nĩ kwa Kawanjikũ Wanjikũ nĩ Kĩamba okay. Thank you so much. Acio nĩ amwe arĩa manyandĩkire amũgo wa Bidan na arĩa angĩ othe manyandĩkire Ngai amarathime na meke wega. Amen, amen. Atadoi na dakika 14 thaa 11 no tuoe thimũ 2-3 tondũ nĩtũragĩkwĩrĩire mũthenya wa ira tũragĩkwĩrĩire tũtinahota kwaranĩria nawe wega mũthikĩrĩria witũ nĩ ũndũ wa mathaa Ngai nĩ atũhete mathaa namba citũ nĩ 0722-200-720 na 0735-989-989 kũrĩa Kariamu Gacara wa Kĩrita na Jane Gacara nĩ twageithĩka na Ben wa Nyahururu nĩ ũrahoera mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna kũhona kwa naihenya. Peter Gĩthĩna rĩ nĩ shabiki witũ wa tene mũno makĩria ndiuga na Ciru warĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo Karibu kaina gwa atĩrĩrĩ mashabiki mainoro nĩ twacokia ngatho hĩndĩ ĩyo ndagĩkoragwo kũrĩa gĩcagi ngĩthikĩria Inoro ũkaigua na Peter Gĩthĩna nĩ twacokia ngatho kana tie wainagĩrwo nĩo nĩtiguo Karibu kau no karirikane gĩgathire kũ karĩ kega nĩngũkwĩra kũrĩa ũngĩkaruta no ndigathikagĩrĩrie nĩngũgũtũma thiĩ mona Simon uko mwena ũyũ wa production mena Maureen magũkũrutĩra Karibu kau karĩ niĩ ngagũciria mũndũ ũrĩa ndirikanaga mabiũ gũtirĩ handũ hangĩ ndirikanaga nĩ nginyagia hau ndingĩkũra nĩ angĩ magwetagwo no ndaiguaga na Peter Gĩthĩna nĩ twacokia ngatho
ndingĩkwĩra nĩ yangi nĩ yangi magwetagwo Ndirango Ndirango farm kũrĩa gwetagwo eni ai Ndirango nĩ wa thutha nĩ agwetagwo ta mũrie maheni eni ĩkarĩ warĩ Ndirango nĩ agwetagwo we nĩ ũratũhenia we Shiro na nĩ rũcinĩ mũno kwaria maheni thaa 11 ndiraririkana ngiugo Ndirango ithe twajĩra ũraririkana nginya hau ha Peter wamenya atĩa ha Ndirango nĩrarega kũingĩra Ndirango wa Famco nĩrarega reke nĩrarega tatereke nĩmenye akorwo he mũthikĩrĩria warĩ kuma tiku macio agwetagwo rĩ nĩ atwĩre ma niĩ ndĩraririkana na Peter agĩthĩna o hau nĩtacokia ngatho thank you John Kihiti kuma kũrĩa Rongai Naikuru onawe mũrata witũ wĩ haha wĩtagwo Mary akoragwo kũrĩa Kĩaragana kaunti ya Kirinyaga JM Menge wakora mũciĩ wa Mlima Totari onake ndaa kũnyitanĩra na ithuĩ every morning mena mũthuri twendete wĩtagwo Mzee Mwangi Njogo wakora Icagaciro tetu kũrĩ kwa macani Mzee Mwangi Njogo no akorwo nĩ alikuuma tuko macio no ndiukanĩinĩirwo mena mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Njoroge wa Kĩhuyo na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mũkũrinũ wa Mbombo asalimike sana good morning Inoro. Good morning madam. Nĩ kwega tũgĩthererũka wakinya kũruka mũgo wa Bidani. Yes wewe wanyotoka kali titagete na lei ni agweta wa job ga farm koi ni magweta na mũgo wa Bidani tu bashabiki matega Inoro riokire rĩu mũndũ wĩtagwo nyeke makanika na Paulo ngana na mũkrima mũrũngana mũrĩtagwo wĩtagwo Gaceri acio na mũndũ wĩtagwo Mwangi Njogo rĩ no ũcio watwara Paulo Ngũgĩ ndĩkĩrĩria mũndũ wĩtagwo Maina wa Magũrũ. Thank you. Asante. Atĩa atĩa auga atĩa akwĩra atĩ ũhoro wa Famco Ndirango wa Famco nĩ agwetagwo ndigwetauga na ũcio ũngĩ agweta nũ nĩ agweta ũngĩ ndigwetauga andũ atatũ okay nĩ magwetagwo nĩ ahĩtũka ayego Ndirango nĩ agwetagwo big up ndiĩ nĩ kĩndona hana gũkorwo wa thutha no niĩ nĩ tararirikana wega to nĩ ndathikagĩria tu o Peter agĩthĩna ũcio nĩ ingĩkwĩra ndaiguaga akĩgwetwo acio angĩ rĩ no njae kũmaithĩrania wega to ndakĩrĩ o mũnini nĩwe ona to gũkĩgeria wĩna memory ĩtagwo photogenic ona ndiũĩ kana nĩ ndathiĩte high school. Good morning ũrĩega mũno tũrĩega we wĩ mwega mũrata ũcio rĩ ndaraiguĩka yake nĩ yakĩrengeka. Good morning Inoro. Good morning mami my sister. Good morning. Good morning. Mugirisi. Ndio na karu Mugirisi rije Facebook hana eza na kuma kumona wanyire tanseji agatate tarokire gatawega. Na reka ngora cio ndaigo kari ho amacabe kidathi kana atiriri. Nĩcio ndathi gũthikĩrĩria ndĩ na mĩaka ĩtano no kũhe kĩndũ arĩa andũ matũmire ndenda ũcambĩki na ndaigua makĩria ũrĩa mahũra thimũ na makangenia mũno ĩ no rikara cambĩki wetagwo Kamau wa Thigara Kamau wa Thigara rĩ ndigwĩciria nĩ ahurũkire gũkorwo ndahĩtwo ndarika hĩndĩ Jeff ũrĩ ha kũihũria na ngiuga kiuga ndeto ta icio ũcio nĩ mũndũ wangucĩirie wa Njai wa Kĩgũ-inĩ Baũ wa Mwangi Baũ-inĩ mũndũ gwĩtoro Ndirango hena gĩta hĩndĩ arokongire gũtara jambe gĩtagwo rĩrĩ nĩ maekazi ni njũgũna wa macina no mũririkane akaitwo nĩ amũririkana na njũgũna wa macina rĩ njũgũna wa macina rĩ makangucĩria kĩnda ũcambĩki mũno no mũndũ ũyũ ndakũrĩkia kũhũra thimũ kanya kũgweta redio-inĩ nĩnyona he kaũndũ ndigĩtie kaũndũ ndigatigatanga mũno igĩrũ kĩa kaũndũ ta kau na ũcambĩki wĩca mũngĩ ũmenyera rĩu nĩ ndikĩona kaũndũ njerokire gatawega eke ngũhutirie mĩnjethi ĩrĩa tatwĩkaga mũtambo njambe na mũthuri njerete mũno wa gũtĩka na akaruta gũbĩ gwĩtagwo Njiri wa Generation Furniture kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Skuta njambe gwĩtwo Den One Factories na mũndũ wĩtwo Peter Gĩthĩna wote wasalamike na warauke. Asante.
Mukristi eni kuna kwena ungidalika na wagwetagwo ni atuikire shifu miharati Wangari etagwo Wangari wa etagwo Wangari wa methuka etagwo ati ndikana ndikwe mundu ta ucio Wangari wa methu na gucie ni ndirikani shifu wa miharati etagwo ati tondu ni raigua akigwetwo muno Shinera daigua mu makigwetwo no waigua ucambiki wi cama yes niguo Mukristi aratwira ni kwitukania na Mukristi ndi kuregana na uhoro ucio waja tari gukoragwo nginyagia na meetings parties kwa wikwega muno turia muno na turia wega na turia wega biyo ni nyumo kuruga kana ni nyumo kuruga tono ekigwa no kure wega ni nyumo kana muthi mugure ci tuthi tuheane order ni Wangari wa methu ari riri ndatigite ngucire ecifo ni mwandu aria magithagio muno Inoro ati ni gukora micemanio ni na mukaria ni nyumo kuruga asa mukuheana order mbia cigumako hey natukiage muri andu mena indo ihani kari nari no mutimike mbikagira Januari nigukuhe mukari ka Januari ndu makenyerekia Januari ginya February ri ni meri ya kwenyerekia na gwetha Ngai kumagia hau runo no manjie kuria Good morning okari na Ndirango wa famu kuma sana Kirinyaga era wakarura hau ne ndagwetagwo tondu ni ndambiriirie gukorwo ndi cambeki wa Inoro 2006 2006 ndaragwitikia na rwimbo ruru ngicokero hau ni hindi angitikia ndagitikia ta maka ni wagwetagwo before kumukira netikie tondu mundu agetikira uria kuri miaka igana jarahure patwo ndagitari muriithi wa Kang'ara maina wa maguru ekura mwena wa Mwiki na gavana witu ani Mumbuiru na mama Jubilee na mungiona kahinda wa Njiru witu rwimbo ruru rwarathima mundu rathira mundu maundu mega rwa Joyce wa Njiru ngukigua ngenete muno na mugena Tuesday ndathime asante thank you Ndirango wa Famco kari wari 20 years agikorwo ni miaka 20 mithiru ri kawari na miaka iga we love you ni tumwendete macambiki ma Inoro muno ucio ti wendo wa riri wa wa maigirira na ti wa gwitua ti wa gwitua ucio miaka 20 Egi muno Haithaka chairman boda Donyo Jero on our 19 General Shop Spring Valley na fans all the other Ruka customers all the good morning ani Ndirango no agukindeka to ndakirio munini githe now ona ni riri Ndirango wa Famco ni twacokia ngatho riu ko thaici ko ni thaici ri wakamanu wa Kirere ni twacokia ngatho ucio ngetagwo atia wa mathina wa Njororoko ni twacokia ngatho ona Godi wa Bisha wa Gicugu Mukristi original ni twacokia ngatho Simon Gatemi mutungatiri thank you ni tumwendete muno makiria na kama wa baba dogo eturi moro thaici ni ngi muno thaici ni ngi muno mwarimu Kimiti wa Murihu mugo wa Biden ni twacokia ngatho Jathiman wa Rubis ginya patroni Bete Ivoni na mundu gwitwo mukera wa Kihoto Kabathi Amwagi wa kuma kure mwana wa KG tayari na John Njoroge wa Kibeberi ni twacokia ngatho rekosa ni ndigwa mundu wa Kibeberi agwetwo na Rito Jega areto amora wa Manchester ajaba wa makutano amwaro wa Gitero mwarimu Njagoni na shoba wa kuria Kimunye muno mwarimu Njagoni no igirane na mwarimu Njagoni ni twacokia ngatho na Dr. Hook Dr. Hook ari okuo ucio ndamuiguaga ona wakiri Paul Kibijo asanteni Dr. Kamau Alanet
na kama wala net dagitari asanteni sana. Thank you. Aguma Korea Kabathi, thank you so much MC Bro Ebeneza. Onawe na wabiti wa bishawe kura mathio ya kiori wa Ruben wa na Pastor Gatifa onake ni twashokia gatho na wagithio ni kairitu getagwo tawe etagwo Shirutani tagwo Shiro Steve aranjira wena ciko gake ri maratwamukira wega ta wega mekure muno wa Naikuru Banita na tugeithina mamu wao na baba wao Mr. Njoroge mekure muno wa miti mingi ni twashokia gatho Wajiro wa Steve ni twashokia gatho Jeff ni egubatara amenye karibu kagore ya gucoka ringi na twekirwo back na tuko the backup Jeff ni egubatara amenye atiriri karibu ka mashabiki okoro he station ya koragwo na tu nyimbo twega nginya kuka Inoro FM mugene mutare urakigwo wega ukigwo he station urathikiriria nima na kaina gwatiriri ndigirikana kana kuinuka ina ukane kuga kaugaga kauga ati kukungi ni gutuhitie tuhiu heka ruta kaugago ona no gwethere haha orori ndikango kona orori igutika kaugago guo ati kukungi ni gutuhitie no ko Inoro those days wacoka ukaingira ukaigua riri Wanjiro ona korwo muthe TBT wacoka ukaingira ukaigua Msiriri kaigua ndu magwetwo maritwa ugacoka ukaigua kindu getwo kanyakanya anda kanyakanyire I used to do that wainukire na ki ona ki ngai agitigwo ngai It was not your portion. It was not my portion. Yari portion yari nu ngai ni akirora mena mathina maingi muno niguo no matuko macio ri kwa didio kana ni matuko macenjirie kana niki kana ithu turagituika ihinda ritu ria gutuika aciari no tuicie na ngama maundu mari mega muno arafu ni gucoka menyete matuko macio gutie na radio nyingi na gutie na social media koguo mundu aikaraga radio-ini niguo hindi ni gudirikana mundu ngiririkana wega muno ni muturi wa Muiru Jeff Okatha 8 no riu hindi yo matuko no mathiathiite piu Tago kijana mjanja rifari ni aria muno ihinda iraya i Jeremiah Kimani tigwetagwo yes those were the damn days Reverend Johnson kama umaina wa APC mukuru-ini ni agitugeithia na arauga ndakiri na uru ona Zakayo Wasubuki arauga ati we na kwi muthuri wetagwo atiriri ukiririkana uria araiga ona Zakayo Wasubuki ni wa 06 guciarwo kana gukorwo radio-ini ota Ndirango wa Famco he muthuri uga atiriri ni kuri miario yaragio imwe ya gwaka itigo nice muthuri ucio ndigo ikora thwa hema muthiki yake mui toguo ni riu kutwira atia horo ucio memory njega na tukaririkana andu aria makiriho aria makiriho tukamahe ngobie ciao aria matutigite tukamera mageke atia na ngai agagitigwo eri ngai yes thank you ati hindi mundu uranjira hindi mundu uria wathoma mohoro etagwo George Waweru George Waweru ari guku Inoro George Waweru ari guku itu wacokire gituka Jabez acokire kianjikuya video cia Jabez wasalimike wote na tunawapenda sana, we appreciate you all. Asante. Amatuku macio na amatuku maya tukiri ona silent listeners ni otukoragwo ona silent listeners aingĩ mũno nitumendete mathikagĩrĩria matekwaria nĩguo moya meka wega nĩma nitũgwĩtĩtio request haha he mũthikĩrĩria ũgũtwĩtĩtie request nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndirango Afam ko nĩ agũtwĩtĩtie tiguo rwa Joyce Wairimu
Rwa Joyce wa Jiro. Rathima mundu. Thank you. Tuko tugiguthakira ithaa riri muthikiriria witu na ndugakiriganirwo o tugithiaga na mbere na gukinyitana nawe thiini wa Thereruka umuthi Thereruka Tuesday. Nitukwenda gukuririkania uingire gwa Changamkia Krisi. Mwarimu mushwe ni atwira ena shiringi 500 na ni atwira atiriri o mundu ena uhoro wigie kuhota kwihotanira ici mbeca. O mundu ena mweke wa kuhota kwihotanira ici mbeca. Ona 10,000 turi nacio, ona mbeca iria ciri kura thiini wa Thiririka, ona showa ici mbeca ni cia muthikiriria witu wa Inoro uria uracokia kiuria giake kwagiriire, uria urahihinya namba ya *236 *2# we amukira hotani waku umuthi. Ataunia atwira horo wa mutumia uri hotanire muthenya wa ira na agitira mutumia ucio hari arakinyite mena ndota yake marakinyite muico no mutumia uyu ni aramenyete atiriri ni kuri Inoro ni kuri Changamkia Krisi na marekora kwagiriire na nginde kareke tukinye muico na areka tukinye muico gatuhe solution ni ta mutumia ucio na mwana wake ri na mathie cukuru okone cia cukuru marethaga gaida na reka maconoke ona ke gaida kureka maconoke muthikiriria Ngai no agerere njira o yothe akienda gukurathima Ngai akienda gukurathima no agerere njira o yothe gutire njira atangigera na no agere no ya Changamkia Krisi tukimuhe kanya *236 *2#. Oh yes ukinyetie miaka 18 Princess Joyce Wanjiro dinashara yatigare dakika 24.
rathima mundu hoyagira mundu ucio ngi murata hoera nani ngakuhoyagira ni na iyo niyo dini area ya ma dini ya kwendana dini dini ya kuiguanira tha ya gucayanagira ya kwendagira mundu uria ungi wega gukenagirira uhotani wa mundu uria ungi kuheaga mundu congratulations ciake iriria kwagiriire rathima mundu rubura kamuno makiria mutumia ucio niangenagia muno tondu ni kuri hindi nite akiuga mbu muno kiuga ni wega ni kuhe muthuri ngerigwo kae gutumagira mundu waku ni wega ni kuhe mutumia na mandiko mugiete ati mundu uria wigwateire mutumia atumia ni mabati gukorwo magikuo na uritu igwa wakarura thikiriria tinie njugite ni mandiko ni maragia horo wa mundu uria wonete muthuri Proverbs 18:22 ni maragia horo waigie mundu wonete muthuri ona asa no riri no ndonaga nginya tugitwi kuria mena ya counseling kuria andu magigitarwo andu makiaririo muno ucemanagia na uhoro wigie mutumia uria gutungata muthuri gutungatira muthuri uria guiga mucii uria guikara thikiriria unjire no bati gukora gitungata ungi mundu uria ugite na mutumia ni agite na kindu kiega nima na ni gutuwa tugitwo ni mwathani iwe ucoke ukiugia ati hau ndu twekire oguo nitwahimbiirie muno riri mwana wa kahi mwena uyu ungi riu wa nduru wana kura social media ini maingĩ ucemanagia namo ni mauria mutumia ni wage ukorwo maundu maingĩ ni worerwo uria age ukorwo agika karora noti tariu tondu kunjira ati akendige horo ucio kuri mutumia ucio ni andutaga kaundu kega no ningi ni atumaga rimwe ndakare ndaimagine ati ehingire thiku ithatũ athii akaire muthuri wake gweka utaraigua mutumia uria mukenu we mutumia uyu ri mutumia uyu igwa akenete we ni ubatara muthuri umwe akenete uguo ati ni ona ithuĩ atumia ni ubatara muthuri umwe nake aine akenete uguo na akauga mbuku gatagata-inĩ haleluya nwageithe nĩ mbũgua kamaja asante ekuria njororoko ni aragĩtũthikĩrĩria na kaingĩ mbũgua kamaja akoragwo kũra mwena wa UK no kwa ihinda rĩrĩ ako gũkũ gwa +254 Nancy asante sana Esther Karaja wa gwa Cairo Panuel Wainaina nĩ twageithĩka na Jane Muthoni na Helen Ignatius asanteni sana wote wasalimike sana yes na leo giothe memitambo-inĩ mũtongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Miga Steve magacoko nĩ mũndũ gwĩtwo Samithua Kande wa Kivishoi mũndũ gwĩtwo Jedene kũrĩa mwena wa Kĩrĩma mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Jagoni mũndũ gwĩtwo Esther Karaja wa gwa Cairo acio therĩ mageithĩke ni ni ndona mũrata ũngĩ wĩ haha arakiuga etagwo Anthony Mũriũki wa Gathigia kũrĩa Karatina ona Njuguna wa Rachel ni akũgeithia muno makiria mũrata witũ Karuki Mũcubi wa Gathambi ndikane kũmonete mwena ũcio mwena wa Kĩboro Kĩrĩnyaga ona John Muthoga wa Kĩamathĩri na Patrick makanika wa Nyahururu we aragĩtwĩra we nĩ wa 203 2003 iria tũgũkĩaragia mũndũ gwĩtwo Gĩthaiga wa Cira wa Thome Mwea onake nĩ aragĩtũthikĩrĩria thank you so much ngwatanĩro yaku hĩndĩ ciothe tũkwĩraga ĩkoragwo ĩrĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ Mwaginda wa Subukia ni MCM Tarajiwa onake arakiuga ndakĩrĩ na ũru okay nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Disho wa Kabathi
ona kerauga o mitambo-ini na banirire na Inoro ona atari na kibandi. Good. Thank Atena you. kibandi. Ndakinyetia 18 na bado wako na sisi. Salimike sana. Ni agaithike. Salimike sana. Ndirona murata wi haha ni agutwirite Wanjiru geithia imurata wakwa ugwitwo Maina, geithia murata wakwa ugwitwo ate ko dumiri kai yuri Francis Gashira ona su wa kuria akomo. Barikiweni sana Wanyeke makani kare ona kerauga dakiri na urumena Dedan wa Mekogi na wakura kina gofu ona Jackie Mhambo, asanteni sana. Jathiman no athite na bire na gukinyitana na ithwe jebo wa makutano onene wa Yesu uroka royoka na njira ya Maria ni mwarimu Jagon ekora mwena wa Kagira Kadara ni atugeithia mena murata ungi witagwo Fauro Ngugi wa Kibaũ-ini onake. Good morning. Asante, tumesalimika sana. Na Mungu awazidishie. Ameni baraka. Baraka tele. Netinganga Catholic Choir ihinda-ini riri rwimbo nginyoketie na ndirarigwo atiriri wa Karura. Niki thauti imepotea ikaenda wapi? Ni wamekuwa wa Karura? Tatezea kurugamia guni. Ni wamekuwa? Ikuruki shigi. Kuo ni kaundu wikite. Hali. Ati practical kumbe na Karura. Oh my goodness. Ya gwitikia ringi. Though kigeya practical hana haria. Reke tukionekana ni riri ritinganga Catholic ni ruru na thina ni rwatinganga. Matitinganga. Ni rwathi ona dakika ni 5. Dakika ni 5. Hapana, kuna kitu mahali na sijui ni wapi na ni undu wa undu ucio ri na ni undu wa undu ucio ri wa Karura. Yes. Ndugukia ukijire dakika 5 ri. What is not happening? Dakika 5 ni muno Wanjiru. Tigana na tutikwendaga riri baria gukua thire wa baria Maria matigamake. Mwarimu Jagon mashini niyo yakararia. Mashini niyo yakararia ndeteyo. Tibi. Kireke naye muthikiria tukiigwe kuma kuri we basi. Ithuĩ wendi witũ uma tũhũre igĩrĩ back to back mwarimu. No rĩu mashini nayo rĩ na igĩthondeketwo na moko ma andũ rĩ yagĩkararia. Reke tumĩke atirĩrĩ tũrore na ihenya mbere ya mwarimu okĩte nĩ ũndũ wa nginya gũkĩrũgia ithaa thinacara nĩgetha tũgĩthomerwo matemo ma mohoro. Ni Muhia wa Maina 0722-200-720. Baba Vini amekusalimia. Nimesalimika sana. Na 0735989989. Tuhorera thimo araniria na ithuĩ muthikiriria witu na ngatho muno makiria. Turakiuga muthi is a Tuesday. Mweri wa tikaria Tuesday cigana? Mweri na ngaigire. Let me check. Ya next week ya mweri 27. Ya mweri 20 just one. Ya next week ya mweri 27. Actually kuma hau. Ni mwe. Wednesday imwe, Thursday imwe, Friday imwe, Saturday imwe. Saturday wako kwa mweri umwe. Wow. Koguo Saturday ya mweri 25 niyo ya muthia ya mweri uyu. Bagirika idakote mwehokeku. Muno. Mundu ranjira atiriri mitambo kure muno wa flyover ri ni yakira. Ni yakira? Hatuski? Na he mundu ranjira 97.8 imepotea pia. Riu ngoro he mundu ungi gutwira ni nakuna kutaraiguo no njiguega muno makiria. Mitambo ni yora kumwe na kumwe. Dika ona mzee Mwangi Jogo ni atwira mzee Mwangi ni akwira mitambo ni yora ni ndaona ni ndaona yake. Tareke tuone riri wa Karushi. Tareke mitambo ri mashini imeaga hii. Tathakira mwena ucio tuone wa Karura kana ni guthaka.
Aha, thank you muno. Nĩ ndĩrona mũrata wĩ haha arauga we ndakĩrĩ na ũru, arathiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ, tũmwĩtaga Felix Kĩarie ekũra mwena wa Gakũĩ Kandara. Reke tũigue. Good morning Inoro. Hello. Hello. Nĩ kwega mũno wa Njohi. Nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyerĩ. Wa Kĩgogo-inĩ ũhoro waku? Geithia wa Karura hau. Ndageithĩka mũno. Tũtirĩ na ũru gũkũ reke ndĩmarahũre. Gĩkĩambĩrĩrio na HSC OGW party nĩ mũraithi wa Kang'ara. Mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ arĩ o harĩa Mweki. Othe nginya Michael Njogu ndĩmere atĩrĩrĩ. Twarahũke na tũikare haha Inoro thimũ mũno. Asante sana. Thank you muno. Mũndũ gwĩtwo Njohi wa Karura. Nĩtwona mũrata ũngĩ nake haha aragĩtwĩrwo nake ndakĩrĩ na ũru, wathiĩte na mbere na gũgĩtũthikĩrĩria, na Wanjohi nĩ achangamcirie andũ mũno over the holiday period. Ino sawa. Kati. Aha. Tigana ndito yake ha. Tuheane kiugo kĩrĩa tũtũmĩrwo nĩ patron witũ. Mathaa maitũ matiagĩkorwo makinikĩrĩria. Tuheane kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa twĩkĩrwo nĩ patron witũ. Na Reverend Arithi ekũra Meru arauga we mĩtambo nĩ arahota gũtwamũkĩra na Bishop Peterson Njenga wa IPC Kiambu Diocese onake mĩtambo kũu ndĩũrĩte. Alright, Dr. Patron Mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW egũtũhete kiugo kuma thimũ 13 mũhari wa 20. Thimũ 13 mũhari wa 20. Mũnene wa andũ-rĩ, mũcera na andũ ogĩ-rĩ nĩ ohigaga, ĩndĩ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga o take. Mũcera na andũ ogĩ-rĩ nĩ ohigaga, ĩndĩ mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. Bas, tugete Wanjirũ. Tuge atĩrĩrĩ, tuge thaa icio na mwarimũ agĩũka hanyũkĩte kũrĩa gwa tekniko. Mbere ĩyo tũtikĩgeithie mwarimũ. Mitambo ya 97.8 yanga nĩyo yora. 97.8 ĩyo nĩ ya kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Laikipia, matũra macio mothe. Ĩyo ndĩramenyithio nĩ yora. In fact ndĩramenyithio nĩ wakirio gwĩtwo Wahome wa Gĩkonyo arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Kirinyaga ĩrĩ kũu. Kirinyaga nĩ part yayo, no wega wa Kirinyaga nĩ receivaga 96.1. Koguo Kirinyaga part ya kenda no receive 96.1, no ino yatuĩka nĩ yora nĩ 97.8. Na 95.1 na 96.1. Ona no yora. Kũrĩa Kidaruma. Ngodia mũndũ gwĩtwo Sir Nixon Mburu arandĩka haha. 96.1. Koguo ngwĩcia yothe nĩ tekĩrĩ thĩ mahinda-inĩ maya. Rĩu tiga hihi ya gũkũ Nairobi, no mainjinia maitũ nĩ magũkorwo makĩrora nĩ atĩ hangĩkorwo hagĩthiĩ. Ndagĩka. Yes. Karibu sana mwarimũ. Nĩ hega mũno. Nĩtwakũgeithia. Nĩ ndageithĩka mũno. Na ningĩ okuo anyway. Na maũndũ makĩrĩ oro mega. Rĩu ndĩrona andũ aingĩ nĩ mũno nĩ magĩte bithi kũringana na ũrĩa ndĩrona nginya magathĩti-inĩ. Na ira mũtumia ũrĩa ndĩreteire mbia ciringi $500,000. Kĩu nĩ kĩama kĩrahanĩkire harĩ we. We ona ndararĩ na hope, mwana wake ona ndararĩ athiĩ thukuru. Na mũtumia ũyũ aratuĩka arutaga wĩra wa kũhũra nguo. Rĩu akĩruta wĩra wa kũhũra nguo nĩguo maũndũ marakĩgarũrũkire. Na mwana wake rĩu nĩ agũkorwo agĩthiĩ thukuru. Rĩu nĩ kĩũndũ kĩa mwanya mũno, tondũ mwana ũcio wake etĩtwo kũrĩa Makoyo Girls. Na nĩ ndĩraririe na principal wa OLC Mogoiri Girls, Madam Susan, na mũndũ ũngĩmuona ma nĩ amũcokerie ngatho mũno. Nyina rĩu ndagĩka ici tũraria ngwĩciria arorete Mogoiri kũgĩra marũa, tondũ kana kĩu kararĩ na 59. Wow. No imagine mũirĩtu arĩ na 59 na ndarĩ na mwĩhoko, na wake nĩ mũthiru. Tondũ gũtirĩ na mbeca. Bũrũri nĩ mwagu thendi.
no ngirora ri ungiko macani matiarehire mbeca ri iria ritirarehe mbia ri ogo ni arimia kindu ta mucere ri ni mongereirwo ngiukiuma na nja wa ori okuo ri riu ungikiuga twatigarira ha o moko-ini ma Jehova no tweneanire riu kuri moko-ini ma na nikio ndirakwira tiga hihi ndwire ngihiwe haha ni ukikona kamusara na mundu wina kamusara mundu utari tha ici ndari akinya hari akinyite reke njitikire na ndigwisi tari ungira mundu utari na wira ri umwithie 50 angiruta ku kundagiruta ene ni ngai na tugi atiriri umuthi ndamenyithio mitambo negoire mwena wa Nyeri noguo ndirathi na mbere ngimenyithagio umuthi ndikire na mbia ni nuthu milioni ni tukumenya uria igukorwo ikigayo tondu ringi hihi ira ndaugire ndigũcigaya na by the way ndaugite nguheana mbere ndiracoka ndirona ringi ndioni atia ndironire na mutumia ucio aranjirire arageririe ndagika itigaire 21 nigetha cihande tha 4 koguo yandi na njira nguhiri ni wahota kugeria riu ukorwo niguo ndiramenya kana ni nguigaya no maundu ni ma Ngai niguo fata no woe thimu riu ire Ngai riu ni uguo *236 *2 uhoro ni wathira igira kiama igira by the way ri tondu nyu muri akanitha muno ri ona ringi hihi tari mutumia uyu aranjirire atiriri ni arerete kairitu gake gutiri kindu kingi giatigara tiga inoro na kahoe muno na nona marahinga ndio kuria thia kanitha no ni njirigite guthie handu Nyandarua ngoria mundu uyu thia kanitha ku akinjira gutangikorwo nyina hihi ni amutwarite kanitha-ini ari munini we gutangikorwo we ndari atonya kanitha oguo na akiria milioni 2 ari ndereba wa kirori na kirori kiari giake no wathikiriria ciiko iriekaga gutiri mundu atigaga barabara andu ni mamuhete gitio muno no no aigua kanitha ndararirikana wega agitwarwo ni nyina ari munini no kiundu ta kiu ni kihanikaga koguo bata ni kugeria ona hari mundu ngindakorete handu hetagwo Mathuke-ini Elubagoni ngimuria thia kanitha ku mutumia wake akihika kunjira ndagakwire athiete rita rimwe mwanake witu agika uhiki no wanyita riu ni gugithia maundu ma mithemba iyo ini wina ni thinacara ni thinacara na heriri ona tugikiugaga uhoro tu wa mitambo kura ona machini iriku ndiraruta out ndirakati reke tugwitire andu a technical koguo we ni wokuga mathaa nigetha ulink muhia karibu mwalimu. Bye bye, God bless you. Mwalimu yokuga mathaa sawa ati mazindraria. Good morning, cihandite wega thinacara ya rucini na riu ni hindi mundu gwitwo Muhia wa Maina akiri haha nigetha akorwo agituthomera mohoro kuringana uria makinyeire metha itu ya mohoro tora ndakumenyithia ndina ciringi nuthu milioni muthenya wa umuthi gutiramakania wi mwena uriku gutiramakania andu magwitaga atia ona macio mothe matiramakania nginya irora ikaire atia kiugo ni atiriri ni ugeretie *236 *2 macio magi utigire Ngai. Good morning. Inoro Oroshine. Roshine rwega uri mushine wotugi notana Inoro FM maya ni mohoro ma ithaa riri ria thinacara na njira nguhi tukwambiriria kuria mwana wa Girigiri kuria aikari a Kikope maroria thirikari ya aramia barabara nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru itanya-ini ria kuhurana na ugwati wa mitino maingi iria ikoretwo ikihanika mahinda kwa mahinda.
na ritana rĩao rĩũkĩte thutha wa andũ mũgwanja gũkua mũthenya wa ira mutino-inĩ ũrĩa ũrakuruhanirie turera ĩkĩgũtha ngari igĩrĩ cia matatũ. Nĩ Robert wa Maina mwandĩkĩte na Ikuru ũrahinyia ũhoro ũyũ. Karia yana hũthĩria ya barabara mokĩte mathaa manini thutha wa andũ mũgwanja gũkuĩra itũra-inĩ rĩa St Mary's Kikope rĩrĩa rĩrĩ barabara-inĩ ya kuma Naikuru kwambata mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũgwanja makĩingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano kũrĩ bũrũri na kĩeha kũrĩ bamĩrĩ na arata ao. Marĩtwa njĩtagwo Robert Thuo. Barĩ ĩno nĩ tũragĩire andũ aingĩ biũ kuma last year mwaka ũcio ũrathirire nginya tarĩki 3 January harĩ mũtino harĩ andũ makuire andũ 13 a bamĩrĩ ĩmwe. Mĩtino ĩno ĩrahanĩka nĩ ũndũ wa barabara gũcekeha na thirikari nĩrokire kuga nĩ rarami bara harĩa Nyamachoma tarĩki 3 rũcinĩ rwa thaa 3 hagĩkua andũ angĩ 6. Tũmakĩte mũno nĩ mĩtino kũhanĩka o mũthenya kuma mweri wa 11 na Dithemba na Januari no mĩtino ĩrahanĩka. Januari ngari ĩroragire andũ 6 nĩ ũndũ wa barabara ĩno gũcekeha. Kũringana na mũnene wa mbũtũ ya borithi Girigiri nĩwe Winfred Mwakio augĩte ũtereba ũtarĩ na kĩharĩro nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa mĩtino barabara-inĩ ĩno, kũrĩa mũtino wa mũthenya wa ira ũracũngĩrĩirio nĩ rori mũthemba wa turera gũte bureki na kũgũtha ngari cia matatũ. Ndeto ĩrĩa noyo yahanĩkire tarĩki 3 mweri ũyũ wa Januari kambĩ-inĩ ya kĩwonjoria ya Kikope thutha wa rori ya turera gũte bureki na ĩkĩgũtha matatũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 6. Rori ici ciũkaga gũpaki gũkũ mĩena mageri gũciethera gwa gũikara tondũ nĩ iracekehi bara biũ nginya ciana igĩthiĩ cukuru itirahota gũkĩra nĩ ũndũ wa mũhatĩkano wa bara. Kĩndũ kĩa mbere kũrĩ na andũ maraka barabara ĩno na andũ aya maraka barabara ĩno no kũhurahuria marahurahuria no gũtirĩ na road sign ona ĩmwe ĩigĩtwo barabara-inĩ. Ndereba a rori nĩ marakoma mũno onao makaheagwo mathaa time ya gũkoma makahota gũkoma tondũ maratwara ngari mena toro. Ndereba aigua gũkoma nĩ kaba angĩiga rori yake handũ kando handũ wa gũka kũraga andũ aingĩ. Maya marahanĩka aikari na ahũthĩri a barabara ĩno magĩtigwo mahũrĩte thĩa ciao njeki nĩ kĩeha kĩa wĩitangĩki wa thakame barabara-inĩ. Ikayarĩ thirikari ĩhĩke waki wa barabara na ĩnyitanyitie mawatho ma barabara. Tũrahoya thirikari ĩtwaramĩri barabara tondũ tũrĩ andũ a nduthi nĩ tũretigĩra nginya kũgerera barabara ici ona ngari imwe itiraiganĩra barabara ĩno. Tũrĩ aikari a Gĩkobe mari tũramakio nĩ ikuũ cia andũ kuona gĩkuũ o mũthenya tũramaka nĩ ũndũ wa bara ĩno nĩ ũndũ ikuũ ũrĩa ciongererekete. Tũrahoya thirikari yaramie bara ĩno ũrĩa kũhotekeka bara ĩno yaramio nĩguo marori maya matie gũte bureki magoka kũraga na meherio bara-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tukiuma kũu mwena ũcio wa Naikuru tuthiĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ Rware na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mathĩra Eric Wamũmbi rĩu nĩanĩrĩire atĩ arutwo othe arĩa marathoma mathukuru ma secondary ma kũinũka matigũcoka kũrĩha mbeca cia bithi. Aheanĩte ũhoro ũyũ akĩrugũria mũtaratara wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo makĩria ma 12,168 kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Mwandĩkĩtwo kũrĩa Rware nĩ Thauri wa Mbogo. Thutha wa mũmbunge wa Kĩarũ Ndĩndĩ Nyoro kuga arutwo a thukuru cia ndĩ kuma Kĩarũ marĩrĩhaga ciringi 500 o tamu, rĩu ndaũ ĩno nĩ ĩgũithĩtio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra, kũrĩa mũmbunge wa gũkũ Eric Wamũmbi augĩte gĩthomo nĩ gĩa tũhũ kũrĩ arutwo 12,168 kumania rĩu Januari ĩno cukuru ciothe cia ndĩ cia Mathĩra itirĩhagwo ona ciringi. Gĩthomo kĩrĩkoragwo free of charge. Twarĩkanĩire na stakeholders othe, principals, teachers, parents, twarĩkanĩra mbeca iria ngũrĩha kũhetũkĩra CDF ya Mathĩra na nĩgetha ciana citũ cikare cukuru throughout ũteithia. Akĩaria thutha wa kũrugũria mũbango ũyũ thukuru-inĩ wa Kangũco, Wamũmbi augĩte oho arutwo aya marĩheagwo irio thukuru-inĩ nĩguo kũgacĩria gĩthomo na akũhũthĩra gatagatĩ ga ciringi mirioni 48 nginyagia ciringi mirioni 52 nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mũbango ũyũ ũgũteithia ciana 12,100 rĩa 68 ciana iria gũkorwo ngĩrĩhĩra bithi kũhetũkĩra mbeca cia NGCDF ya Mathĩra iria bangĩte na nĩ cikũigana na njoke oho thutha wa kũmarĩhĩra mbeca iria tũrarĩkanĩire supply cukuru icio na irio cia kũigana na nĩgetha ciana citũ cikarĩaga gĩtheri thikũ 2, mũcere thikũ 2 na makarĩa ngima.
aciari kuma Mathira makiuga nĩ maũrĩtwo mũrigo mũritũ kuona makoretwo makĩhoya ngombo cia kahũa na ingĩ nyingĩ nĩguo mone bithi, no rĩu mũrigo nĩ wahũtha na Mathira nĩ acokia riri wayo wa Mathira ma gĩthomo. Tũmatwageragĩra nĩguo gĩkinya ihinda rĩa gũcoka cukuru tau twacokagia ciana Januari nĩ twaraga raini mũno kwa tũgĩthaithana gwa kahũa tũkomberwo mbia netha tũrehe cukuru. Mathira nĩ ya gĩthomo kuma tene na nĩ gũcoka harĩa yarĩ tondũ twĩna mũhecimwa ũreciria warora andũ othe me gũkũ mokete nĩ tondũ wa mũmbi nĩgetha atuĩke wa kũmateithia. Ũgakĩona kĩndũ gĩa kũrĩaga tondũ rĩu no igwa tũgĩteithĩtio kũrĩha bithi. Koguo nĩtũkenete mũno nĩ mũbango ũcio wa gũtuĩka tũtirĩhaga na mũciari akaigua iganĩire. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Riboti yo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thinacara rũcinĩ, amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe, na rĩu tũgũthiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.